Theophilus TV, MURATA wa NGAI. Nyombi yakonengera ngoro iyo irone maruo wina mulengoro eno tare na thayo mushayo ni jayaga maithori ni njitaga mureiri wa ngoro eno niehererie maruo eheragia ruo Ebeneza torora ruothe okera ngoro eno ruongoro agethie kigongonaine ena ruo rwa ngoro ukimotirira gethithi kimwehereria ruo okera ngoro eno ojererie ruo. Oh hallelujah, Jehovah no hota nene meto
munene waita niwe ndehokera nigeretie ninemetwo nigeretie ninemetwo nigeretie ninemetwo munene waita niwe ndehokera kiugo kiroiga gutire muti wambara uthondeketwo iguru riakwa ukahotana muruimbara nduira mbareno Njira imwe ugasihurunja na njira mugwanja munene waita niwe ndehokera nigeretie Ngai ugaruranagia metha ciatho ugacihura igacikimanĩrwo nĩ nduma nene munene waita niwe ndehokera nigeretie
Tũgetana gĩtĩ-inĩ gĩake gĩtheru, hĩndĩ ĩyo Jesũ araũkie umbĩte ũthingu ta tuo. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene, tondũ nĩguo akaingĩrio gwĩtwo na irĩkanĩro. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Agakorwo athiũrũrũkĩirio nĩ ũhoti, na rũhiũ rumĩte kanua rwakanage ta kĩmũrĩ. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nĩakoya kĩyo twĩoe gĩtuĩke mũcibi wake, ningĩ nyitio ũhoro wa makanjũgũ maya ũthamaki. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa fire. We declare this fire upon this altar today. We declare this fire upon this altar today. We declare this fire upon the service of today. We declare this fire, oh God, in the name of Jesus, katika madhabahu haya siku ya leo, in the name of Jesus Christ, I declare the name of the Lord. Moto wa Mungu mfalme ushuke kwa madhabahu haya. Moto wa Mungu ushuke na kufungua in the name of Jesus, na kuharibu kazi zote za shetani, na kuharibu territory zote za shetani katika jina la Yesu Kristo. I declare today, my Father, I declare today, my Father, that we are more than conqueror. We are the more than conqueror. I declare in the name of Jesus, we are victorious katika jina la Yesu Kristo. Natangaza victory, natangaza victory upon this altar today. Natangaza victory in the name of Jesus Christ. Scatter our enemies by your fire. Scatter our enemy by your fire in the name of Jesus. Haribu maadui wetu kwa damu ya Yesu Kristo na kwa moto wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo. Wa maadui wetu mfalme ambao wanainukia madhabahu haya, natangaza moto juu yao, natangaza moto juu yao katika jina la Yesu Kristo. Na I declare today, my Father, you are people to gain victory. You are people to gain victory katika jina la Yesu Kristo. I declare breakthrough. I declare expansion of territories in the name of Jesus Christ, our Father. I declare Theophilus
Theophilus. Theophilus Church, oh God, the King of Glory is victorious, oh God. Katika jina la Yesu Kristo natangaza mfalme wa mfalme, nguvu za Mungu mfalme, nguvu za Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo. My Father, oh God, in the name of Jesus, to come upon everyone today katika jina la Yesu Kristo. Nguvu za Roho Mtakatifu natangaza asubuhi ya leo iweze kuja juu ya watu wote in the name of Jesus Christ our Father, kwa sababu wao ni washindi, kwa sababu wao ni washindi in the name of Jesus, kwa sababu wao ni washindi katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu ule ambaye ako ndani yetu ni mkuu kuliko wale watu wengi wa dunia in the name of Jesus Christ our Father. You says, oh God, the King of Glory, in the book of Leviticus, oh God, you said, oh God, the King of Glory, the 10, oh God, the King of Glory, such is 100, and 100 such is 1,000. We declare the name of Jesus that we are more than conqueror. We shall chase 100, we shall chase 1,000 in the name of Jesus Christ our Father. Kwa hivyo mfalme wa mfalme, hata wae wengi, oh God, the King of Glory, wainukia watu wako Jehovah Father. We declare we are still more than conqueror. We are still more than conquerors because we believe in the King. We believe in the mighty God katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo siku ya leo, oh God, we declare the victory of the Lord. We declare the victory of the Lord. We declare the victory of the Lord. We declare the victory of the Lord katika jina la Yesu Kristo. Tunatangaza ushindi, ushindi wa Mungu mfalme, ushindi wa Mungu mfalme. Ndio ambao natangaza, ndio ambao natangaza siku ya leo. Natangaza ushindi sasa in the name of Jesus Christ, in the name of Jesus Christ. Ushindi juu ya magonjwa yote, ushindi juu ya umaskini wote, ushindi juu ya vifungu zote katika jina la Yesu Kristo. Ndio ambao natangaza siku ya leo, ndio ambao natangaza asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo, in the name of Jesus Christ our Father. Yote ambaye atakuja kwako, natangaza ushindi wako katika jina la Yesu, because you says, oh God, the King of Glory, oh my Father, my God, anyone who comes, oh God, the King of Glory, comes to you, oh God, and anyone who calls upon you, God, the King of Glory, shall be saved in the name of Jesus Christ our Father. Natangaza yote, oh God, the King of Glory, ambaye ataliita jina lako asubuhi ya leo, natangaza ataokolewa katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu ni neno lako ambalo linasema ya kwamba yeyote ambaye ataliita jina lako ataokolewa katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo mfalme wa mfalme, asubuhi ya leo, yeyote ambaye ataliita jina hii la Yesu Kristo, jina hili na mamlaka na nguvu, yeyote ambaye ataliita hili jina, natangaza ushindi, natangaza wokovu katika jina la Yesu Kristo, in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of the Lord. You says, oh God, the King of Glory, by your stripes we were healed. Oh God, the King of Glory, we declare today, Jehovah Father, your healing is our portion in the name of Jesus Christ our Father. Oh God, in the name of the Lord, that's why we proclaim, my God, victory over every sickness, victory over every infirmities katika jina la Yesu Kristo, because of our Father, my God, it is your will, oh God, that we live in health. It is your will, my Father, that we live whole katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo siku ya leo natangaza kupitia mapigo yako Yesu Kristo, sisi tumeshinda magonjwa yote katika jina la Yesu Kristo. Sisi tumeshinda magonjwa yote katika jina la Yesu Kristo. Today, my
my Father, I declare the power of healing upon this altar today, katika jina la Yesu Kristo. Yeyote ambaye atakuja mfalme kuliita jina lako Yesu Kristo akiwa mgonjwa, my Father, siku ya leo, in the name of Jesus, na apokea uponyaji wake, oh God, in the name of Jesus, katika jina la Yesu Kristo, because you are faithful, God, and you are faithful, O Lord, the King of glory. Whatever you have speak, oh God, the King of glory, shall come to pass, katika jina la Yesu Kristo. You says, oh God, the King of glory, everything that is written in this book of life, in this book of law, shall come to pass, and I declare in the name of Jesus, it is written, oh God, the King of glory, by your stripes you are healed. Let you release your healing today, katika jina la Yesu Kristo. Achilia uponyaji wako in the name of Jesus Christ, my Father. It is also written, oh God, the King of glory, my Father, that you became poor so that we shall be rich. In the name of Jesus Christ, our Father, you became poor so that we shall be rich. In the name of Jesus Christ, our Father, I declare and decree victory over every poverty, katika jina la Yesu Kristo. I declare victory over every poverty, katika jina la Yesu Kristo. Na inukia maroho yote ya umaskini, maroho yote, oh God, the King of glory, of borrowing, in the name of Jesus Christ, our Father, maroho yote ya madeni, katika jina la Yesu Kristo, because this is your word, oh God, that you became poor so that we shall be rich. In the name of Jesus Christ, our Father, I proclaim it today, katika jina la Yesu Kristo. Oh God, in the name of Jesus, I proclaim it today, katika jina la Yesu Kristo, for it is your word, for it is your word, katika jina la Yesu Kristo. My Father and my God, my Father, I declare your victory, I declare your victory in the name of Jesus Christ, our Father, even in our families, in our marriage, in the name of Jesus, katika jina la Yesu Kristo. Oh my Father, I also declare victory, katika jina la Yesu Kristo. I declare peace and joy in the name of Jesus, katika jina la Yesu Kristo, because you are faithful God, because you are glorious God, because you are faithful God. My Father, the kingdom of God, it is not a matter of eating and drinking, but living in joy and peace in the Holy Spirit of God. This is what we declare, this is what we speak, katika jina la Yesu Kristo, ya kwamba kwa ufalme wa Mungu ni kuishi na furaha, oh God, na amani katika Roho Mtakatifu. Natangaza katika jina la Yesu Kristo, in your families, oh God, in the families of our people, in the marriage of our people, I declare this peace and joy, katika jina la Yesu Kristo. I declare blessing, oh God, the King of glory, in abundant, katika jina la Yesu Kristo, because you are glorious God, because you are faithful, oh Father. The Bible says, oh God, the King of glory, in John 10:10, oh God, the King of glory, the thief come to our Father to destroy, to kill, oh God, the King of glory, oh my Father, and to steal. But Jesus Christ, our Father, you have come to give us life, and life in abundant, katika jina la Yesu Kristo. I declare this morning life in abundant upon your people, katika jina la Yesu Kristo. Blessings in abundant, katika jina la Yesu Kristo. Oh my Father, because our Father is Jesus Christ, our Father God, the King of glory, is the creator of heaven and the earth. Oh God, the King of glory, we don't belong to the Father of the world in the name of Jesus, but we belong to the Father of heaven, katika jina la Yesu Kristo. My Father, this, oh God, the King
of glory. We pray this morning, oh God, the King of glory, that our life, oh Jehovah Father, shall be full in abundant. Katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu wewe ni Mungu mkuu na wewe ni mfalme wa mfalme. Ibada ya siku ya leo, I declare your victory. I declare your victory katika jina la Yesu Kristo, because you are faithful and you are glorious King. You are loving Father and you are King of glory. You are mighty and you are worthy, Jehovah Father, to be praised. You are worthy, Jehovah Father, to be glorified. We worship you and we honor your name. Asante Yesu Kristo. Na asante Roho Mtakatifu, na kutukuza na nasema ni asante. Pokea sifa na utukufu katika kiti chako cha enzi. We worship and honor your name. Oh Father, you are worthy and you are worthy, Jesus. You are worthy and you are worthy, glorious God. We worship and honor your name. Na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Amen, amen, amen. Hallelujah. Mwathani agocwo. Praise the name of the Lord. Tukuigura na mahoya. Na Ngai witu ni munene, na Ngai witu ni mutugi. Koguo ni tuguthoma kiugo kia Ngai ndagika imwe kiria gigutongoria nigetha tuingire thiini wa mahoya. Na Ngai witu ni munene, na Ngai witu ni mutugi. Tuguthi thiini wa Act of Apostle chapter 1 and verses 8. Act of Apostle chapter 1 and verses 8. Matendo ya Mitume mlango ni wa kwanza mstari ni wa 8. Na Gikuyu act. Praise the name of Jesus. Ndarigana na Gikuyu etago thiini wa atumwo imwe muhari wa 8 ndika ni ukinyite hau. Kigo kia Ngai kirauga o thiini wa muhari wa 8 na Githungu irauga, but you shall receive power when the Holy Spirit comes on you, and you'll be my witness in Jerusalem and in all Judea and Samaria and to the end of the earth. Praise the name of Jesus. Na Gikuyu irauga atiriri ati ni mukamukira hinya ria Roho Mutheru agoka iguru rianyu. Praise the name of Jesus. Na inyuĩ nĩ mũgathiĩ Jerusalem, mũthiĩ Samaria, na mũthiĩ thĩ yothe mũrĩ aira atĩ Jesu nĩ ahonokanagia. Praise the name of Jesus. Koguo kwĩna hinya kũrĩ Roho Mutheru. Hallelujah. Na rĩrĩa twamũkĩra Roho Mutheru, kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩ nĩ twamũkĩra hinya wa Ngai. Praise the name of Jesus. Hallelujah. Na thiini wa Act chapter 2, ndathoma na hinya tondũ ndenda tũcoke mahoya-inĩ. Act of chapter 2 kwanjĩrĩria verses 1 irauga atiriri, when the day of Pentecost came, they were all together in one place. Suddenly a sound like a blowing of violent wind came from heaven. Koguo rĩrĩa mahoyaga thĩinĩ wa upper room kana handũ harĩ igũrũ, rumu ya igũrũ, praise the name of Jesus, kiugo kia Ngai kikauga atĩ hinya wa Ngai ũgĩũka wita rũhuho runene mũno, na rũgũka rũkĩihũra nyũmba ĩyo yothe. Praise the name of Jesus. Koguo rĩrĩa mahoya kĩndũ kĩa mbere gĩokire nĩ hinya wa Ngai. Praise the name of Jesus. Na kĩndũ gĩa kerĩ kiugo gĩa Ngai gĩkauga atĩrĩrĩ, and filled the whole house where they were sitting. They saw what seemed to be tongues of fire that separate and came to rest on each of them. Hallelujah. Koguo kĩndũ gĩa kerĩ kĩrĩa maonire nĩ mwaki wokire ũgĩika igũrũ rĩao. Praise the name of Jesus. Koguo andũ aya matiahunjirie rĩngĩ ta kawaida, matiahoire rĩngĩ ta kawaida, mũhoyo wao no gũcenjia wacenjirie. Praise the name of Jesus. Tondũ hinya wa Ngai nĩ woka igũrũ rĩao, na mwaki wa Roho Mutheru nĩ woka igũrũ rĩao. Praise the name of Jesus. Koguo makiona nĩnĩmbĩ cia mwaki cioka igũrũ rĩao. Praise the name of Jesus. Koguo rũcinĩ rwa mũthĩ tũkĩhoya nĩ tũkwĩra Ngai, tondũ Ngai nĩ wauga atĩ nĩ tũkamũkĩra hinya, Roho wa Ngai oka igũrũ ritũ. Koguo mũthenya wa mũthĩ twoka mbere yaku twetie hinya ume matu-inĩ. Praise the name of Jesus. Wita rũhuho wĩihũre nyũmba ĩno yothe, nigetha ũrĩa wothe ekũingĩra thĩinĩ wa nyũmba ĩno no kuohoro ekuohoro. Praise the name of Jesus.
Na soka twetia mwaki. Twetia mwaki kuma iguru utuharurukire. Praise the name of Jesus. Witane nĩ mbĩ cia mwaki ũke iguru witũ na ũke iguru kũrĩ andũ othe. Hallelujah. Koguo nĩ tũgwĩtia mwaki ũke iguru ritũ. Na kĩndũ gĩa gatatũ kĩrĩa tũgwĩtia thĩinĩ wa verses 4 thĩinĩ wa Acts chapter 2 tũgũthoma verses 1, 2, 3 and 4 na twĩ thĩinĩ wa kamũhari ga kana. Kiugo kĩa Ngai gĩkauga atĩrĩrĩ, all of them were filled with the Holy Spirit and began to speak in other tongues and the Spirit enabled them. Hallelujah. Koguo andũ aya makĩihũrio ningĩ na roho. Koguo mahoya kĩndũ kĩa mbere monire nĩ hinya wa Ngai ũkĩihũra nyũmba ĩyo yothe. Praise the name of Jesus. Kĩndũ kĩa ngere makĩhoya makĩona nĩ mbĩ cia mwaki cigoka igũrũ rĩao. Na kĩndũ gĩa gatatũ kĩrĩa makĩhoya nĩmĩ njerũ cigĩũka igũrũ rĩao. Praise the name of Jesus. Koguo na ithuĩ tũkĩhoya rũciinĩ rwa ũmũthĩ twaria nĩmĩ njerũ thĩinĩ wa kanua gaitũ. Praise the name of Jesus. Nĩmĩ cia matu-inĩ iria ciaragio kũrĩa igũrũ. Hallelujah. Ona language njerũ ona ĩrĩa yaragio gũkũ thĩ. Praise the name of Jesus. Koguo nĩ ũrĩtaũragĩra mũcaina tondũ nĩ ũkũmenya gĩcaina. Praise the name of Jesus. Nĩ ũrĩinterpretaga gĩthũngũ tondũ nĩ ũkũmenya gĩthũngũ. Hallelujah. Nĩ ũrĩinterpretaga ũkinya kĩ-German tondũ ana gĩ-French tondũ roho wa Ngai oka igũrũ rĩaku nĩmĩ njerũ no gwĩkĩrwo cigwĩkĩrwo thĩinĩ wa kanua gaku. Praise the name of Jesus. Na no tũrĩaragia ũkinya nĩmĩ cia kũrĩa matu-inĩ. Hallelujah. Language ĩrĩa yaragia nĩ yaraika kũrĩa igũrũ ona ithuĩ no tũkũharũrũkĩrio rũciinĩ rwa ũmũthĩ na twarie nĩmĩ icio njerũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Hallelujah. Koguo tũgũkĩra na igũrũ tũkũhoya maũndũ macio matatũ thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai rũciinĩ rwa ũmũthĩ na Ngai witũ nĩ agũtũrathima. Kana praise and worship nĩ meharĩrie matũhekere worship ĩmwe na tũgũthiĩ mbere ya Ngai wĩre Ngai ndetia hinya kuma igũrũ ũharũrũke wĩihũre nyũmba ĩno yothe. Ndetia mwaki ume igũrũ ũharũrũke ũihũre nyũmba ĩno yothe. Na ndatia nĩmĩ njerũ citũharũrũkĩre na cihũre nyũmba ĩno yothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Are you ready?
Bwana
Mungu katika jina la Yesu Kristo. Ambia Mungu aweze kutawala katika madhabahu haya. Itisha nguvu za Mungu katika jina la Yesu Kristo. Itisha moto wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo. Itisha new tongues in the name of Jesus katika jina la Yesu Kristo. Asubuhi ya leo, oh God the King of Glory, tunaitisha nguvu ya Roho Mtakatifu iweze kujaa katika hii nyumba katika jina la Yesu Kristo. We ask of your power, oh God. We ask of your power katika jina la Yesu Kristo. Tunaitisha nguvu za Roho Mtakatifu kutoka mbinguni katika jina la Yesu Kristo. Nguvu za Roho Mtakatifu ziweze kushuka na kujaa katika hili nyumba in the name of Jesus Christ our Father. Nguvu za Roho Mtakatifu ndizo ambazo tunaitisha katika jina la Yesu Kristo, na kujaa katika madhabahu haya na kujaa katika hii nyumba, oh God, in the name of Jesus, katika jina la Yesu Kristo. Let your power, my Father, overflow in this altar today. Let your power overflow in this altar this morning katika jina la Yesu Kristo. Nguvu za Roho Mtakatifu ndizo ambao tunaitisha kutoka kwa kiti cha enzi katika jina la Yesu Kristo. Nguvu za Roho Mtakatifu, nguvu za ambazo mfalme zilifufua Yesu kutoka kwa wafu, ndizo ambazo tunaitisha katika jina la Yesu Kristo. Nguvu za ufufuo, nguvu ya uponyaji katika jina la Yesu Kristo. We ask of your power, oh God, katika jina la Yesu Kristo. Tunaitisha moto kutoka mbinguni mfalme, moto wa Roho Mtakatifu ndio ambao naitisha katika jina la Yesu Kristo, in the name of Jesus Christ our Father. Kama vile mfalme wa wafalme ulishukia wana wa Israeli, in the name of Jesus, na ushiku mfalme wa wafalme, you cover them, oh God the King of Glory, with the cloud of fire. I declare katika jina la Yesu Kristo, my Father, siku ya leo in the name of Jesus, moto wa Mungu tushukie, moto wa Roho Mtakatifu, my Father, ndio ambao tunaitisha katika jina la Yesu Kristo. Moto wa Roho Mtakatifu ndio ambao naitisha katika madhabahu haya asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo. Moto wa Mungu mfalme ndio ambao naitisha katika jina la Yesu Kristo. Kama vile Elijah aliitisha moto kutoka mbinguni na ukashuka na kuteketeza dhabihu mfalme wa wafalme, siku ya leo in the name of Jesus, I ask your fire, my God. Naitisha moto, naitisha moto, naitisha moto, naitisha moto katika jina la Yesu. Deti ya mwaki mfalme, deti ya mwaki Jehovah Gai, deti ya mwaki the King of Glory, deti ya mwaki Jehovah Gai kumagetini gia kukiaonana, deti ya mwaki Jehovah Gai otweke wa kuharoroka, otweke wa gutwarorokera thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, otweke wa kuharorokera o ũmwe witũ, my Father, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo mũthenya wa ũmũthĩ, oh God, in the name of Jesus. Reke mwaki waku, oh God the King of Glory, otweke wa gwakana, otweke wa kuharoroka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, my Father, no tweke wa kũihũra thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, the King of Glory, the name of Jesus, nĩgetha igongona rĩrĩa tũkũruta rĩtuĩke rĩa gwĩtĩkĩrĩka in the name of Jesus Christ. Naguo mwaki wa Roho Mũtheru ũtuĩke wa gũcina Jehovah Ngai, the King of Glory, sacrifices ciothe iria tũkũruta mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twetie mwaki mũthenya wa ũmũthĩ, mwaki wa Roho Mũtheru ũtuĩke wa kũharũrũka na kũihũra gĩikaro-inĩ gĩkĩ in the name of Jesus. Ũkinya mĩrango-inĩ itũ, mwaki wa Roho Mũtheru nĩguo twetia ũtuĩke wa kũharũrũka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. My Father, my God, in the name
name of Jesus, in the name of the Lord. Dakoya Jehova Ngai, nemejaro Jehova Ngai, sweke cia kwarorokera andu aku, sweke cia gutwarorokera, nemejaro cia matu-ini, thiini wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, nyĩmbo njerũ cia matu-ini, thiini wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, ona nemejaro Jehova Ngai, rũthiomi rwitũ mũthamaki, tuĩka wa kũrũtua Jehova Ngai, rũthiomi rwa igũrũ, thiini wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. My Father, my Father, my God, muthenya wa ũmũthĩ Jehova Ngai, rekwa andũ aku Jehova Ngai maihũkũrũkĩrwo Jehova Ngai, nĩ nĩmĩ njerũ Jehova Ngai, nĩ rũthiomi rwerũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tondũ nĩguo twetia Ngai, ũguo nĩguo twetia Ngai mũthenya wa ũmũthĩ, ũguo nĩguo twetia Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, ũguo nĩguo twatangatha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. My Father and my God, oh God the King of glory, katika jina la Yesu Kristo. My Father, you says, oh God, where God the King of glory, where 2 or 3, oh God the King of glory, that shall gather on my name, I shall be there with them, katika jina la Yesu Kristo. Na rĩrĩa mũkongana Jehova Ngai the King of glory, and you agree Jehovah Father on something, oh God, it shall happen in heaven, and whatever you shall abide here on earth shall be abide in heaven, and whatever you shall loose here on earth shall be loosened in heaven, katika jina la Yesu Kristo. Natangaza moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, na uweze kufungua in the name of Jesus, uweze kufungua in the name of Jesus, uweze kufungua katika jina la Yesu. Ufungue maombi yetu, ufungue praises zetu, ufungue Jehovah Father, even the God the King of glory, the word of God, katika jina la Yesu Kristo, na baraka za Mungu katika jina la Yesu Kristo, because you are faithful God and you are worthy Jehovah Father. You are worthy, O God, to be praised. You are worthy, O God, to be glorified katika jina la Yesu Kristo. My Father, my Father, my God, my God, my Father, my Father. So God, give us your victory, give us your victory, give us your victory, give us your victory, give us your victory in the name of Jesus. Give us your victory in the name of the Lord, katika jina la Yesu Kristo. Let your holy victory, let your victory, my Father, oh God the King of glory, Jehovah Father, be upon us katika jina la Yesu Kristo. Otani wa Ngai nĩguo twatangatha rũcinĩ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Bara citũ mũthamaki wa thamaki, Jehova Ngai, ndakuoya tuĩka wa gũcirũĩrĩra na mwaki wa Roho Mũtheru na gũtũhotanĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, nĩgetha Ngai tũine rwĩmbo rwerũ, tũgoce rwĩmbo rwerũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Because you are faithful God, because you are glorious King, we love you and honor your name. You are worthy, O God, to be praised. You are worthy, O God, to be glorified. We honor you, Jesus. We glorify your name. You are faithful, Jesus. Oh God, in the name of Jesus. Oh God, the King of glory, let your victory, oh God, your Jehovah Father, to take place upon us today, upon us today, upon this altar, katika jina la Yesu, upon the altar of Theophilus, katika jina la Yesu Kristo, in the whole world, katika jina la Yesu Kristo, because you are faithful Father and you are glorious God. Hakuna mwingine aliye kama wewe. Wewe ni Mungu mkuu Jehovah Father, haufananishwi na kitu chochote. Tunakutukuza, tunasema ni asante. Pokea sifa, pokea utukufu katika jina la Yesu Kristo. Thank you Father and thank you Jesus. Oh Lord, you are holy, you are holy, you are holy. We love you Jesus, we love you God. Hakuna mwingine aliye kama wewe. Hota utareria, ige hota utareria, ige hota utareria, emekete magania, ige hota
gutareria newekete magegania wekete magegania igehota gutareria igehota gutareria igehota gutareria newekete magegania igehota gutareria newekete magegania newekete magegania igehota gutareria igehota gutareria igehota gutareria newekete magegania igehota gutareria newekete magegania waiyire miaka ya thina yathira niugaturora murori wa Isiraeli uri waitwo ni toro twagukaio gituigua tugigitwikoro wega amukira ngatho citu nĩwĩkĩte magegania ingĩhota gũtarĩria ingĩhota gũtarĩria ingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania ingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania waigire mĩaka ya thĩna yathira nĩũgatũrora mũrori wa Isiraeli ndũrĩ waĩtwo nĩ toro twagũkairio gĩtũigua ũgĩgĩtwĩkoro wega amũkĩra ngatho citũ waire mĩaka ya thĩna yathira nĩũgatũrora mũrori wa Isiraeli ndũrĩ waĩtwo nĩ toro twagũkairio gĩtũigua ũgĩgĩtwĩkoro wega amũkĩra ngatho citũ nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria ndingĩhota gũtarĩria ndingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria ndingĩhota gũtarĩria ndingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania tha ciaku itire mĩhaka kuona mũthĩ tũrĩ o muoyo hinya wa gĩcoka gĩaku nĩguo tũkinyĩtie haha titherũ Ebeneza
Umuthi turi muoyo Hinya wa gicoka giaku Niguo tukinyetie Tithiru wimbeneza Ngai niwe mũndũ we hinya amũkĩra ngatho ciitũ nekĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria ndingĩhota gũtarĩria nekĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria nekĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria gũtarĩria mwathi ndingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria ndingĩhota gũtarĩria Ngai nĩwĩkĩte magegania Ngai ndingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania. Thank you, Jesus. We worship you and we honor your name. Thĩinĩ wa gũthathaiya tuone handũ nĩgetha tũthiĩ na mbere na rwĩmbo rũu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo thĩinĩ wa Leviticus chapter 26 tũsapoti rwĩmbo rũu twahota kũina nĩgetha tũthiĩ na mbere na mahoya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo thĩinĩ wa maũndũ ma Walawi kana Leviticus chapter 26 gũthoma verse 2 tondũ tũtikĩ na mathaa nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũthathaiya Ngai. Leviticus chapter 26 kwanjĩria kamũhari ka 8 na 9 ikauga atĩrĩ, 5 of you will chase 100 and 100 of you will chase 10,000 and your enemies will fall by the sword before you. I will look on you with favor and make you fruitful and increase your numbers, and I will keep my covenant with you. You will still be eating last year's harvest when you will have to move it out to make room for a new. Thĩinĩ wa Leviticus kana thĩinĩ wa maũndũ ma Walawi 26 kwanjĩria kamũhari ka 8 kiugo kĩa gĩkauga atĩ andũ anyu 5 nĩ magateng'eria kana nĩ makarũa na andũ 100. Praise the name of Jesus. Nao andũ anyu 100 nĩ makarũa na andũ 10,000. Praise the name of Jesus. Now enemies anyu kana andũ arĩa marũaga na inyuĩ kana andũ arĩa mamwendagĩra maũndũ moru kiugo kĩake gĩkauga atĩ nĩ makagwa thĩ nĩ ũndũ wa rũhiũ rwa njora rũrĩa rwĩ mbere yanyu. Praise the name of Jesus. Na kiugo kĩake gĩkauga atĩ nayo favor ya Ngai kana gwĩtĩkĩrĩka kana riri wa Ngai nĩ ũkorwo hamwe na inyuĩ. Na kiugo kĩake gĩgathiĩ na mbere na kuuga atĩ matunda manyu nĩ mekuongerereka. Praise the name of Jesus. Na gĩgathiĩ na mbere na kuuga atĩ Ngai nĩ ekũiga kĩrĩkanĩro hamwe na inyuĩ. Praise the name of Jesus. Na kamũhari ga 11 kiugo kĩa Ngai gĩgathiĩ na mbere kamũhari ga 10 kiugo kĩake gĩkauga atĩ nĩ mũrĩrĩaga irio mwaka mũgima. Praise the name of Jesus. Na nĩ mũrĩgĩaga na matigari ukinya matigari macio nĩ kũmate mũrĩ mateaga. Praise the name of Jesus. To mũkũrĩa mũrĩ mwaka ũyũ ũthire na mũico wa mwaka mũgĩe na maciaro mangĩ, na after maciaro macio
maundu maria makuru mumate mwikire makimero. Praise the name of Jesus. Na kiu nikio kirikaniro kia Ngai, na kio rwimbo rwa Ngai roga ni wikite maundu manene, ni wikite maundu maegania, ati miaka ya thina. Praise the name of Jesus. No kire guturora. Praise the name of Jesus. Ria twagukaire we no atuiguire. Hallelujah. Kuoguo miaka ya thina. Praise the name of Jesus. Ngai no aroka guturora ana mwaka uyu wa economy iguru. Praise the name of Jesus. Ngai no aroka guturora tukuria mwaka uyu ana twage tukiria. Praise the name of Jesus. Ukinya kimera kiu kiki ni tugakorwo bado na irio ukinya tuheane. Praise the name of Jesus. Ni uria Ngai eguthi na mbere na gutwongera, nayo favor ya Ngai igikorwo hamwe na ithu. Praise the name of Jesus. Na cio thu citu no kuharagana cikuharagana ciororere uhotani wa Ngai. Praise the name of Jesus. Koguo tugucokera rwimbo ruru rauga ni wikite maundu manene na uthi na mbere na kwi Ngai uthirikane maundu maria Ngai agwikire. Praise the name of Jesus. Irathimo iria Ngai akuhete, irio iria Ngai akuhete, matunda maria akuhete kinya manda yaku, wira Ngai ni wikite maegania na ucokerie Ngai ngatho rucini rwa muthi. Utareria niwikite magegania ndingihota gutareria niwikite magegania niwikite magegania ndingihota gutareria ndingihota gutareria ndingihota gutareria niwikite magegania ndingihota gutareria niwikite magegania ciakwitire mihaka kuona muthi turi muoyo inya wagicoka giaku igutukinyitie titherũ wimbeneza niwe mũtũ wa ihinya amũkĩra ngatho citũ naciakwitire mĩaka kuona mũthĩ tũrĩ o muoyo inya wagicoka giaku nĩguo tũkinyĩtie itherũ wĩmbeneza niwe mũtũ wa ihinya amũkĩra ngatho citũ naciakwitire mĩaka kuona mũthĩ tũrĩ o muoyo inya wagicoka giake nĩguo tũkinyĩtie wĩmbeneza niwe mũtũ wa ihinya amũkĩra ngatho citũ tũmwĩra naciakwitire mĩaka kuona mũthĩ tũrĩ o muoyo inya wagicoka giaku Ngai nĩguo tũkinyĩtie titherũ wĩmbeneza niwe mũtũ wa ihinya amũkĩra ngatho citũ niwikite magegania ndingihota gutareria ndingihota gutareria ndingihota gutareria niwikite magegania ndingihota gutareria niwikite magegania
ndingĩhota gũtarĩria ndingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria mawĩko maku Mwathani ndingĩhota gũtarĩria mawĩko marĩa twĩkĩire ndingĩhota gũtarĩria mawĩko marĩa twĩkĩire nĩwĩkĩte magegania no twĩkĩire magegania Mwathani ndingĩhota gũtarĩria no twĩkĩire magegania Ngai nĩwĩkĩte magegania nĩwĩkĩte magegania Jehova Ngai tũgũcokeria Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo ĩra Ngai nĩekĩte magegania thĩinĩ wa mũtũrĩre waku ĩra Ngai nĩ wega nĩ ũndũ wa gũkũhengera irio cia kũrĩa ĩra Ngai nĩ wega nĩ ũndũ wa gũkũhengera matunda ma muoyo matunda ma nda yaku matunda ma mũgũnda matunda ma mahiũ ĩra Ngai nĩ wega nĩ ũndũ wa gũkũgitĩra ĩra Ngai nĩ wega nĩ ũndũ wa gũkũrũĩra kũrĩ thũ ciaku ĩra Ngai nĩ wega nĩ ũndũ wa gũkũhotanĩra ĩra Ngai nĩ wega nĩ ũndũ wa maũndũ mothe ĩra Ngai nĩekĩte magegania thĩinĩ wa mũtũrĩre waku rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ wega gũcokeria Ngai ngatho nĩ wega kũmwambararia nĩ wega kuga nĩekĩte tondũ nĩekĩte thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩwĩkĩte magegania Jehova Ngai twagũcokeria ngatho twakwambararia rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ũtwĩkĩire magegania Jehova nĩ ũtwĩkĩire maũndũ manene we nĩwe Ngai wĩkĩte ũũ ũgatwengera irio cia kũrĩa ũgatwengera nguo cia kwĩhumba ũgatwengera nyũmba cia gũikara ũgatwengera mbeca Jehova Ngai ũgatwengera ũtonga wothe ũgatwengera ũgima wa mwĩrĩ ũgatwengera matunda ma nda itũ ũgatwengera matunda ma mĩgũnda itũ ũgatwengera matunda ma mahiũ twagũcokeria ngatho irathimo ciothe nĩ watũhete ũtonga ũrĩa twĩnaguo nĩ watũhete kĩrĩa twĩnakĩo nĩ watũhete Jehova Ngai twagũcokeria ngatho tauga nĩ wĩkĩte magegania rũcinĩ rwa ũmũthĩ tauga nĩ wĩkĩte magegania tauga nĩ wĩkĩte magegania twakwambararia nĩ wĩkĩte magegania Jehova Ngai nĩ ũkoretwo wĩ mũrori witũ twagũcokeria ngatho twakwambararia Jehova Ngai gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe amũkĩra ngumo na ũgooci thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo tondũ nĩ wĩkĩte magegania tondũ nĩ wĩkĩte maũndũ manene ũratwĩra Jehova Ngai atĩ atano aitũ Jehova Ngai nĩ makaingatithia thũ citũ 100 Jehova Ngai nao andũ 100 nĩ makaingatithia thũ citũ Jehova Ngai 10,000 no atĩra Jehova Ngai atĩ nĩ ũkũiga kĩrĩkanĩro hamwe na ithuĩ Jehova Ngai we nĩ watwĩkĩire ũũ Jehova Ngai we nĩ watũhumbĩte riri ũyũ we nĩ watũrathimĩte ũũ twagũcokeria ngatho we nĩ watũhete Jehova Ngai kĩrĩa gĩothe twĩnakĩo ciana iria ciothe twĩnacio ũkothe King of Glory anaciari arĩa twĩnao Ngai we nĩwe wĩkĩte ũguo Jehova Ngai twagũcokeria ngatho tauga nĩ wagĩrĩire Jehova Ngai rima yanda rima kuria rima yando shalagadia ridia kantiri rima yanda rabo shekete taraba yando Jehova Ngai nĩ wĩkĩte Ngai nĩ wĩkĩte Jehova Ngai twagũcokeria ngatho twakwambararia mũnene wa ita twagũtũgĩria Jehova Ngai we nĩ wĩkĩte magegania we nĩ wĩkĩte maũndũ manene we nĩ wĩkĩte maũndũ ma ũtugi we nĩ ũtũrathimĩte Jehova Ngai nĩ ũtũhonoketie nĩ ũtũkomborete twagũcokeria ngatho nĩ ũtũrũĩrĩire gwĩ thũ citũ na ũgatwengera ũhotani twagũcokeria ngatho tauga nĩ wagĩire Jehova Ngai amũkĩra ngumo na ũgooci wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene thank you Jesus thank you Father thank you Jesus
yoko Ndingĩhota gũtarĩria Ndingĩhota gũtarĩria Nĩwĩkĩte magegania Ndingĩhota gũtarĩria Nĩwĩkĩte magegania Waigire mĩaka ya thĩna Yathira nĩ ũgatũrora Mũrori wa Isiraeli Ndũrĩ waĩtwo nĩ toro Twagũkaĩra gĩtũigua Ũgĩgĩtwĩkoro wega Amũkĩra ngatho citũ Waire mĩaka ya thĩna Yathira nĩ ũgatũrora Mũrori wa Isiraeli Ndũrĩ waĩtwo nĩ toro Mwathani Twagũkaĩra gĩtũigua Ũgĩgĩtwĩkoro wega Amũkĩra ngatho citũ Waigire mĩaka ya thĩna Yathira nĩ ũgatũrora Mũrori wa Isiraeli Ndũrĩ waĩtwo nĩ toro Mwathi Twagũkaĩra gĩtũigua Rĩrĩa twabatarĩte nĩ ũthiũ waku Ngai Amũkĩra ngatho citũ Sauti ya utulivu Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo korwo na ndagĩka ĩmwe ya moment of silence thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo na wĩ thĩinĩ wa silent ririkana mbara ciothe iria Ngai anakũrũĩrĩra ririkana kũrĩa Ngai anakũruta ririkana kũrĩa Ngai anagũkombora ririkana mathirĩ marĩa Ngai anakũrĩhĩra ririkana kũrĩa Ngai anakũruta wanarutwo kinya irima-inĩ rĩa gĩkuũ korwo na ndagĩka ĩmwe ya kũririkana kũrĩa Ngai akũrutĩte na ũcokerie Ngai ngatho thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo ndagĩka ĩmwe ya moment of silence thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Worship you, Jesus. We glorify your name. Ĩra Ngai nĩ wega nĩ ũndũ wa maũndũ macio mothe wona. Ĩra Ngai nĩ wega nĩ ũndũ wa matarania mau watarania wona kũrĩa Ngai akũrutĩte. Wona mbara iria anakũrũĩrĩra, wona gũkũhonokia kũrĩa anakũhonokia, wona kũrĩa anakũruta, wona kũrĩa anagũkũra, wanabangirwo kinya maũndũ moru, no Ngai agakũhonokia. Wanabangirwo kinya gĩkuũ, no Ngai agakũhonokia. Wanabangirwo maũndũ manene, no Ngai agakũhonokia. Wanabangirwo mbara nditũ, no Ngai agakũhonokia. Wanaigirwo mĩigua bara-inĩ, no Ngai agakũhonokia. Wanenjirwo marima bara-inĩ, no Ngai agagũkũra. Wanacirĩrwo meciria moru, no Ngai agakũhonokia. Ĩra Ngai nĩ wega, ĩra Ngai nĩ ekĩte maũndũ macio mothe. Ĩra Ngai nĩ wega, ĩra Ngai nĩ wega, tondũ nĩwe wikĩte Jehova, we nĩwe wikĩte Ngai, tũtingĩhota tũtarĩ nawe Ngai. Oh God, in the name of Jesus, tondũ mbara ciothe we nĩwe ũtwĩrĩrĩire, we nĩwe ũtũrũĩrĩire
tuhotanĩire mbara ciothe, we nĩwe tuhotanĩire mbara ciothe, we nĩwe Ngai ũtũrũĩrĩire mbara ciothe, we nĩwe twĩkĩire maũndũ maya mothe. Twagũcokeria ngatho, twagũcokeria ngatho, twagũcokeria ngatho, tondũ Ngai nĩ ũtũkũrĩte ũgatũrũĩrĩra mbara nditũ, ũgatũrũĩrĩra mbara nditũ. Ikĩnga cingĩana tũnina, ikĩnga cingĩana tũtũma tũthira, ikĩcianagia tũtũma Jehova Ngai. Oh my Father, my Father, twenjera gaburi, nawe Ngai nĩ ũtũrũĩrĩire, we Ngai nĩ ũtũhotanĩire, we Ngai nĩ ũtũrũĩire Jehova. Twagũcokeria ngatho, twagũcokeria ngatho, twagũcokeria ngatho, twagũcokeria ngatho. Amũkĩra ngumo na ũgooci, amũkĩra ngumo na ũgooci nĩ ũndũ wa mbara ciothe wanarũa, nĩ ũndũ wa mbara ciothe wanarũa, nĩ ũndũ wa ũhotani ũrĩa wothe wanatũhotanĩra. Twagũcokeria ngatho, twagũcokeria ngatho, twagũcokeria ngatho, twagũcokeria ngatho, twagũcokeria ngatho Jehova. Nĩ Ngai nĩ ũndũ wa mahonokania maku, tondũ nĩ maingĩ Mwathani, tondũ nĩ maingĩ Jehova, tondũ nĩ manene Jehova Ngai. Mahonokania maku Jehova Ngai, marĩa Ngai wanatũhonokia nĩ maingĩ Jehova Ngai. Twagũcokeria ngatho, tauga nĩ wagĩrĩire, nĩ wagĩrĩire Jehova Ngai. My Father, my Father, aingĩ Ngai Jehova, aingĩ aitũ Ngai tuoneka tũtarĩ kĩene, tũkoneka Jehova Ngai tũrĩ athiru, tũgathikwo Jehova Ngai na tũkariganĩra Ngai. Nawe Jehova Ngai nĩ ũtũhumbĩte riri, ũgatũhonokia Jehova Ngai, ũgatũma tũcangarare, ũgatũtũma tũrũgame. Twagũcokeria ngatho, twagũcokeria ngatho, twagũcokeria ngatho. My Father, my Father, magongona manarutwo magũtũnina, magũtũharagania Jehova Ngai ti hinya witũ, no nĩ hinya waku ũrĩa Ngai ũtũhonoketie. Twagũcokeria ngatho, amũkĩra ngumo na ũgooci, amũkĩra ngumo na ũgooci, amũkĩra ngumo na ũgooci. Thakame ya mbũri na ng'ombe yanaitwo nĩgetha tũthire, yanaitwo nĩgetha tuohwo, yanaitwo nĩgetha tũtigathereme. No Jehova Ngai we nĩ wĩkĩte, nĩ ũtũhotanĩire, nĩ ũgatũrũĩrĩra. Jehova Ngai ti hinya witũ, no nĩ hinya waku, ti hinya witũ Jehova, no nĩ hinya waku ũrĩa Ngai ũtũhonoketie. Twagũcokeria ngatho, twakwambararia Jehova, twakwambararia Jehova Ngai. Twanakinya mũico tũkwaga njĩra Ngai, twarora thutha tũkona thũ citũ, twarora mbere tũkona thũ citũ, harĩa tũrĩ tũkona nĩ mũthiro witũ. No Jehova Ngai ndũrĩ wareka tũthire, ndũrĩ wareka Jehova Ngai tũconoke, ndũrĩ wareka Jehova Ngai twagĩrwo kĩene, ndũrĩ wareka tũthekererwo nĩ thũ citũ. We nĩ ũkoretwo ũgĩtũhonokia, ũgatũrũĩrĩra mbara ciothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ wega Ngai, nĩ wega Ngai, nĩ ũtũninĩire ruo ruothe, nĩ ũtũninĩire kĩeha gĩothe, ũgatũninĩra maithori mothe, ũgatwĩkĩra gĩkeno na ũgatwĩkĩra rwĩmbo rwerũ. Twagũcokeria ngatho, twauga nĩwe Jehova, twauga nĩwe Jehova, twauga nĩwe Ngai, twauga nĩwe Ngai, na gũtũũra ũrĩ o Ngai, ũgũtũũra ũrĩ o Ngai, ũgũtũũra ũrĩ o Ngai. Twauga nĩwe Jehova, na gũtũũra ũrĩ o Ngai tene na tene Jehova. Twakwambararia, twakwambararia, twakwambararia. Twanarwara mĩrimũ ĩkĩenda gũtũnina, twanakoma thibitarĩ. Jehova Ngai, Jehova Ngai, ndũrĩ wareka tũthire, ndũrĩ wareka Jehova tũthinĩkanio, nawe Ngai nĩ ũtũhonoketie. Twagũcokeria ngatho, twauga nĩ wagĩrĩire, amũkĩra ngumo na ũgooci. Aingĩ aitũ Ngai, Jehova Ngai mũthamaki wa thamaki, manakoma thibitarĩ.
ndagitare makaihũrwo nĩ mbiru makarigwo nĩ wa gwĩka nawe Ngai nĩ ũtũhonoketie na ũgekĩra rwĩmbo rwerũ na ũgekĩra ũhotani twagũcokeria ngatho tauga nĩ wambararĩte tauga wĩ Ngai witũ tauga wĩ mũthamaki tauga wĩ Jehova Elohim Jehovah God the King of Glory our banner Jehovah Ngai nĩ ũtũrũĩrĩire mbara ciothe na ũgatũnyita guoko twagũcokeria ngatho twagwambararia Jehovah Ngai tauga nĩ wega tauga nĩ wega tauga nĩ wega reku ũhotani Jehovah Ngai ũkinyĩre andũ othe the King of Glory na matuĩke a ũgwĩtĩkia nĩ ũndũ wa ũhotani Jehovah Ngai ũrĩa ũtũrũĩrĩire my Father nĩ ũndũ wa rũgano Jehovah Ngai rũrĩa Ngai wĩkĩrĩte mũtũrĩre witũ Jehovah Ngai rũgano Jehovah Ngai the King of Glory ũkĩwana kũrũa na ruo ũkĩwana kũrũa kĩeha no rĩu Jehovah Ngai nĩ ũtũtũmĩte tũcangarare reku ũhotani ũyũ Jehovah Ngai ũtuĩke wa kuonia ngoro nyingĩ ũtuĩke wa kuonokia andũ aingĩ ũtuĩke wa kuonia andũ aingĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo my Father tũgũtũra tũganĩte ũrĩa Ngai wanatwĩkĩra tũgũtũra tugĩte ũrĩa Ngai wanatwĩkĩra tũgũtũra tũinĩte rwĩmbo rwa Jehovah Ngai tũgũtũra tũinĩte ũhotani tũgũtũra tugĩte Ngai Jehovah Ngai na tũganĩte ũrĩa Ngai mũthamaki kũrĩa Ngai wanatũruta kũrĩa Ngai wanatũruta kũrĩa Ngai wanatũruta twanatigwo Jehovah nja tũtarĩ ũkinya gwa gũkoma my Father tũtarĩ mbere ona thutha God the King of Glory nawe ndwarekire tũthire wokire Jehovah Ngai ũgĩtũmana mũthamaki wa thamaki no ũgĩtũhonokia Jehovah Ngai twagũcokeria ngatho ndwarekire tũthekerwo nĩ thũ citũ ndwarekire tũninwo nĩ thũ citũ ndwarekire mũthiro ũkinye Jehovah Ngai ndwarekire mũico witũ ũkinye no nĩ wokire Jehovah Ngai we nĩ wokire Jehovah Ngai na ũgĩtũhonokia we nĩ wokire Jehovah Ngai ũgĩtũhengera mũhũmo rĩngĩ we nĩ wokire Jehovah Ngai ũgĩtũhengera muoyo rĩngĩ twagũcokeria ngatho twagũcokeria ngatho twagũcokeria ngatho twagũcokeria ngatho twagũcokeria ngatho amũkĩra ciothe nĩ ciaku tondũ we wĩ mũthamaki tondũ we wĩ Ngai witũ tondũ we wĩ Ngai witũ we wĩ mũhonokia witũ twagũcokeria Jehovah Ngai tũteithie tũkũrũmĩrĩre Ngai tũteithie Ngai tũgũbuate matukũ maitũ mothe thank you Jesus thank you Lord my Father you are great God you are mighty and you are glorious you are great warrior you are mighty man of battle we worship you Jesus we glorify your holy name asante Mungu asante Roho wa Mungu asante Roho wa Mungu asante Yesu oh God in the name of Jesus rimayanda ririakutariande remakusheketerereriande riamakururubuzia I love you Jesus we love you God we love your name Jehovah we love your name Jehovah tono ikreta musamo ugekira musamo kanwa-inĩ gaitũ ugekira musamo ngoro-inĩ citũ twagũcokeria ngatho taga wĩ Ngai wĩ Ngai wĩ Ngai wĩ mũthamaki wĩ mũthamaki wĩ mũthamaki wĩ Jehova Jireh wĩ Ngai witũ Ngai wĩ mũhotani witũ twagũcokeria ngatho amũkĩra ngumo na ũgooci amũkĩra ngumo na ũgooci reku arĩa othe Ngai matũigua na matwĩrorera Ngai arĩa mona mũtũrĩre witũ Jehova Ngai makaihũrwo na gĩkeno o ta kĩrĩa Ngai wĩkĩrĩte thĩinĩ witũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo reku arĩa othe Ngai matwĩrorera reku arĩa othe mona mũtũrĩre witũ arĩa othe manaigua arĩa othe marĩiguaga ũhoro witũ Jehova Ngai makaihũrwo nĩ thayũ na makahonio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo tondũ we wĩ mũthamaki we wĩ Ngai we wĩ Ngai we wĩ Ngai
Jehova Ngai twagucokeria ngatho. Thank you Jesus and thank you Father. We worship you, we give you glory. Thank you Jesus. Remanawa Okido Verera Dosha Goro Yakoa Nishikia Hotira Tigawa Jaragerio Kadira Katere Mode Mekekaga Igunyo Remanawa Kokido Verera Dosha Goro Yako Nishikia Hotire Tigawa Jarage Kajera Gatere Ode Nekikaga
Jehova Ngai tuganu wega Ngai tondu wi Ngai munene na thiini wa ritwa ria Jesu Kristo tuheanike twacokia ngatho. Haleluya. Mwathani witu arogocwo. Urira Ngai ruhi. Haleluya. Amen. Amen. Ndenda kuheana microphone riu na kiheana kuthoma thiini wa Genesis chapter 21 thiini wa verses 8 turakira hinya uhoro ucio Ngai atuke wa gutungata muthenya wa muthi na rucini rwa muthi thiini wa Genesis chapter 21 kamuhariga ithathatu ndiguthoma gothe tuti na mathaa nguthoma ithathatu tu nawe ni ugwithomera kwanjiria verses 1 ihinda riaku. Kiugo kia Ngai gikauga atiriri thiini wa Genesis chapter 21 kana kiambiriria 21 kwanjiria ithathatu. Sarah said, God has brought me laughter, and everyone who hears about this will laugh with me. As she added, who would have said to Abraham that Sarah would nurse children, yet I have borne him a son in his old age. Praise the name of the Lord. Kiugo kia Ngai gikauga atiriri, ni Hana ogaga after agia mwana uria amwitire Isaac na akauga atiriri ati Ngai niekirite gikeno thiini wakwa. Praise the name of the Lord. No uria wothe arigua horo wa gikeno kiu, praise the name of Jesus, onake arithekaga hamwe nani. Praise the name of Jesus. Tondu na akauga atiriri tondu no ungiuga ati mutumia mukuru tani, mutumia wa miaka 10 no age nda na age mwana ena ukoroyo. Praise the name of Jesus. Koguo muthenya wa muthi Ngai ari ogwikira gikeno thiini wa muturire waku. Praise the name of Jesus.
maundu maria moneka ta matangĩhotekeka reku mahotekane thĩinĩ waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Hallelujah. Rĩrĩa ndĩrarikana kiugo gĩkĩ ndĩraririkanaga rĩu ta ithuĩ tũtarĩ na mbeca nyingĩ ũguo. Praise the name of the Lord. Na ithuĩ tarĩ na V8 no twĩnamo marĩa me thĩinĩ wa kĩroho. Praise the name of Jesus. Rĩu mũthenya ũmwe tũgũtũceraga na Apostle Kama na tũgacera na Minister Lea na ndungata ya Ngai Pastor Paul. Praise the name of the Lord. Rĩrĩa tũceraga ũguo tũgathiĩ ũguo rĩngĩ twathiĩ ũguo tua magũrũ. Praise the name of the Lord. Tũtarĩ na ngari. Hallelujah. Rĩrĩa tũracera ũguo rĩrĩa Ngai akarathima ũmwe witũ. Hallelujah. Kana rĩu Ngai arathime Apostle Kama. Hallelujah. Tondu Apostle Kama nĩ ekiro kĩrathimo thĩinĩ wake na nĩ ekiro gĩkeno thĩinĩ wake. Arĩa othe maraceraga nake kĩrathi kĩu aragĩceraga nao. Praise the name of the Lord. Nao mekiro gĩkeno. Hallelujah. Nao mambarario hamwe nao. Praise the name of the Lord. Koguo rĩu twacemania to tũrĩcemanagia gakundi rĩu nĩ gakundi ga Apostle Kama, Minister Lea na Pastor Paul macemania ũguo. Praise the name of the Lord. Mapakĩte kaviĩti ka history karĩa marĩaragia nĩ ũrĩa twakinyangaga magũrũ. Praise the name of the Lord. Nĩ ũrĩa twararaga nja, nĩ ũrĩa twahingagĩrwo nyũmba, nĩ ũrĩa twagaga gĩa kũrĩa. Praise the name of the Lord. Koguo Ngai agwĩkire gĩkeno na arĩa othe mũracera nao Ngai amambararia hamwe. Praise the name of the Lord. Akũhenge gĩkundi kĩa igũrũ. Hallelujah. Koguo rathimo na andũ arĩa mũtũraga nao marathimanĩrio hamwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na kĩu nĩkĩo Ngai arekereria mũthenya wa ũmũthĩ tondũ nĩekĩte magegania. Toni atira miaka ya thina nĩ okaga gũtũrora. Praise the name of the Lord. Atira atĩ nĩ arĩtũrathimaga, atira nĩ arĩtũrũagĩrĩra. Andũ atano tu marĩũragaga andũ 100. Praise the name of the Lord. Koguo na thũ cioka 100 ciothe cirĩninagwo ndagĩka. Hallelujah. Ona cioka 10,000 kiugo kĩa Ngai kĩratũra 100 rĩrĩũraga 10,000. Koguo kanitha ũyũ nĩ tũiganĩte akũraga 10,000. Praise the name of Jesus. Koguo Ngai witũ nĩ mũnene. Na nĩkũheana microphone kwĩ Pastor Ruci na nĩgetha oke nĩgetha hea arĩa megũtongoria mũthenya wa mũthĩ. Tũrĩre Pastor Ruci makofi agĩũka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Welcome very much. We love you so much. Katika jina la Yesu. Ania woyore tenya na nekio koro yangu no ne come ya de nave imudu bereri igoro ya maudu all the way vegai vekara magane oyore tenya nane kyo goro yako eyo yekano nekome dada nawe emudu bere twatea rĩtwa rĩaku we kĩgongona gĩtheru kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ twakwambararia mũno we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũkaiyũrwo nĩ ũhoti na ũkaiyũrwo nĩ ũtugi. Twanenehia rĩtwa rĩaku Mwathani nĩ tondũ igũrũ rĩa maũndũ mothe we wĩ Ngai wĩkaga magegania ũrĩkĩtie kũiyũrwo nĩ hinya na nĩkĩo ngoro yakwa na ngoro cia arĩa tũrĩ nao kĩgongona-inĩ gĩaku ciũrĩtwo nĩ hinya nĩ kũmenya we nĩwe ũtũrũagĩrĩra mũthamaki wa thamaki. Twagũtĩĩa nĩ harĩa wambanĩrĩirie na ithuĩ rũci-inĩ Mwathani kiugo tũhetwo mũthamaki wa thamaki. Jehova Ngai ona rwĩmbo tũinĩte twĩ nyũmba-inĩ yaku Mwathani ihoya tũkũhoete kĩgongona kĩa matu-inĩ twaiga igũrũ rĩa maũndũ mothe we wĩ Ngai nĩ tondũ ũiyũrĩtwo nĩ hinya kĩgongona kĩa matu-inĩ. Twagũcokeria ngatho tũgĩkwambararagia mũthamaki wa thamaki tũgĩkũhoya ithe witũ o rĩngĩ mũthamaki ũrĩ tha ũkorwo hamwe na ithuĩ mũthamaki wa thamaki mũthenya wa ũmũthĩ kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku mũthamaki ũtũiyũrĩrĩrie wega na ũhoti waku na hinya waku Baba. Wega nĩ thengio tũragũcokeria ngatho nĩ tondũ wa harĩa watũkinyia Mwathani. Thengio nĩ ũhoti waheana kĩgongona-inĩ, thengio nĩ roho waharũrũkia kĩgongona-inĩ, thengio nĩ mwaki waharũrũkia kĩgongona-inĩ,
thengio nĩ mothe monekana mũthenya wa ũmũthĩ twambararia rĩtwa rĩaku na twagũcokeria ngatho ithaa rĩrĩ na ihinda rĩrĩ baba nĩ rĩakinya mũthamaki wa thamaki nĩgetha arĩa maratũtungata mũthenya wa ũmũthĩ mũthamaki mathiĩ na mbere kĩgongona twambararia rĩtwa rĩaku na twagũtĩĩa nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ tha baba aba mũthingu ithe witũ wa matu-inĩ tũratongorio nĩ single mothers mũthamaki wa thamaki ithuĩ nĩ ithuĩ tũrameta single mothers mũthĩnjĩri mũnene no we nĩ ũĩ nĩkĩ mbere-inĩ yaku mũthamaki twagũthaitha tu twĩgwatanĩro Jehova na athuri na atumia na anake na airĩtu mwathani wĩtĩkĩre kũgĩa hamwe na ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ theria ngoro ciao theria meciria mao theria maroho mao mariganĩrithie marĩa matuĩkanagĩria na marĩa mahĩtũkagĩra mũthamaki wega waku ũmarĩre ũtheri waku ũmarĩre ũhoti waku ũmarĩre njĩra ciao itherio nĩwe kĩgongona gĩtheru kĩa mũciĩ wa matu-inĩ makĩrũgama kĩgongona-inĩ gĩaku Jehova kĩgongona kĩa riri gũtikae kũgĩa thitango na ĩmwe mũthamaki wa thamaki ĩkĩrũgamio nĩ mũcukani kĩgongona kĩa matu-inĩ twakũhoya baba tũthererie gĩthomo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti mahũthĩre ũrĩa ũkwenda kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ ithe tiwe ũraririe na ndungata yaku Musa mũthamaki ũrauga atĩ ũcaga kũrĩa ũkwenda na ũrathimaga kũrĩa ũkwenda nĩkĩo Ngai ithe witũ wa matu-inĩ ndagũthaitha rũcinĩ rũrũ nĩnyihĩtie mũno niĩ ndungata yaku ya mũndũ wa nja Jehova Ngai korwo ndetĩkĩrĩka nĩwe mũthamaki wa thamaki nĩ ũngĩmaguna na ũguni wa matu-inĩ nĩ ũngĩmeka magegania mũthamaki nĩ ũngĩmahũthĩra na magegania mũthamaki we wonekane na ũiguĩkane kĩgongona tondũ ũtungata mũthamaki nĩguo gũtungata nyũmba-inĩ yaku baba ũhote kuohora athuri ũhote kuohora atumia anake na airĩtu ona ciana nyinyi ona ciana cia ngenge mũthamaki iria irĩ thĩinĩ wa nyũmba yaku na iria irĩ nda-inĩ cia manyina twagũthaitha tu kĩgongona kĩa matu-inĩ ũtũme twĩtĩkĩrĩke maitho-inĩ maku wa mũthingu nĩgetha kĩrĩa gĩothe ũkũrekereria mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kana nĩ ũhonio wa maroho maitũ nĩ kana nĩ ũhonio wa ngoro citũ nĩ kana nĩ ũhonio wa mĩĩrĩ itũ nĩ kana nĩ ũhonio wa matua marĩa tũtuaga mũthamaki wa thamaki ũkorwo hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazareti ndaneana Teresia Jehia mbere-inĩ yaku mũthamaki agĩũka nĩgetha baba witũ atũtware mbere-inĩ yaku mũthamaki agĩũka nĩgetha atuonererie Ngai wakwa kũringana na ũrĩa ũkũmuonereria mwĩtĩkĩre tu Jehova nĩ tondũ nĩ waku mwathani nĩwe wamũra mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha atũtungatĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazareti na ithuĩ baba witũ Jehova thagathage maroho maitũ na ngoro citũ nĩgetha ithe witũ kĩrĩa kĩkũrekererio kuma igũrũ gĩtũgune na gĩtũtũrie muoyo ũraigire kiugo kĩmwe nĩ gĩtũragia mũndũ muoyo ndahoya ũguo njĩtĩkĩtie na ngerĩgĩrĩra atĩ baba nĩ waigua na nĩ ũkũhingia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazareti twahoya ona twacokia ngatho amen haleluya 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 karibu Teresia na Mungu akubariki pigieni Yesu makofi kwa maana ni mwema ni mwaminifu na ni mtakatifu. Praise God. Mwathani agocwo njĩtagwo Teresia Jehia ndĩ mũhonoku na Jesu nĩ mwathani na mũkũri wa ngoro yakwa Jesu akumio Ngai tũcokie ngatho Ngai mwega na mũtugi twĩ mbere yaku Jesu tũgĩkwambararia tũgĩgũkumia na tũgĩgũtĩĩa wĩkĩte magegania thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ mũthamaki wa thamaki kiumia kĩgima baba tũmenyereire ũgatũgitĩra baba no ũgatũhe muoyo ndũrekete thũ citũ mũthamaki wa thamaki ciĩgangare na ithuĩ ndũrekete thũ citũ cituorote ndũrekete thũ citũ itũthekerere Jehova thengio nĩ gũtũhitha hitho-inĩ waku Jehova twambararia mĩciĩ itũ moko-inĩ maku Jehova nĩ ũndũ nĩ matitherũ nĩ ũmĩmenyereire Jehova ũkamenyerera athuri ũkamenyerera atumia ũmenyereire anake na airĩtu ona ciana citũ cia tũhĩĩ na tũirĩtu thengio mũthamaki mwega ũrĩ tha twathengerera kĩgongona gĩaku mũthamaki wa thamaki gĩa tha Jehova tũgĩkũhoya baba Ngai wakwa tũrĩithie na ũtũtongorie ithuĩ nĩ ithuĩ tũratongoria kĩgongona-inĩ gĩkĩ mũthamaki twĩ singles mũthamaki twahoya baba gũtherithio nĩwe Jehova tũrekere mehia na maganu maitũ mothe Jehova therithia meciria maitũ mũthamaki therithia ngoro citũ baba Ngai wakwa tũrekere mehia maitũ na maganu mothe Jehova reke twĩtĩkĩrĩke mbere ya kĩgongona Jehova Ngai tũkĩrũgama mũthamaki wa thamaki twakũmithia roho wothe wa guoya twakũmithia roho wothe waithagathago Jehova
Ngai wakwa na mwathani wakwa twagwita tondu wi Ngai ikira hinya maguru maitu Jehova Ngai wakwa reke roho mutheru ataware thiini witu Jehova twetia presence yaku muthamaki mwega uritha Ngai wakwa na mwathani wakwa rurumukia kiria gi thiini witu Jehova ni tondu ni twiririire gutungatira Jehova roho wa guoya kana roho wa ithagathaga ukaingira thiini witu Jehova twaure mothe muthamaki mwega uritha Ngai wakwa na mwathani wakwa tuhote gutungata muthamaki wa thamaki tweneana moko-ini maku Jehova wothe ukurugama kigongo-ini muthamaki wa thamaki tharithia meciria make tharithia ni mecito Jehova Ngai Ngai wakwa wothe ukurugama na kiugo giaku reke baba Ngai wakwa arie kiria mwathani Ngai wakwa kiumite na kuriwe no ndakarie ndeto ciake wothe ukurugama baba haha na rwimbo Jehova Ngai wakwa na mwathani wakwa reke rwimbo rũu rũtuĩke ũguni thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ nĩ twagũkumia na nĩ twagũtĩĩa nĩ twakwambararia gatũrũme ka riri tũkĩmenya atĩ ti itherũ tũtarĩ nawe tũtingĩhota baba na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi twahoya ona twacokia ngatho. Mwathani akumio agocwo Jesũ Ngai tũigue kiugo kĩnini thĩinĩ wa Joshua 2. Akumio mwathani kiugo kirauga atĩ ndĩ na ibuku rĩa gĩthũngũ gũkũnjĩtĩkĩria. Then Joshua son of Nun secretary sent 2 spies from Shittim. Go look over the land, he said, especially in Jericho. So they went and entered the house of a prostitute named Rahab and stayed there. The king of Jericho was told, look, some of the Israelites have come here tonight to spy our land. So the king of Jericho sent the message to Rahab, bring out the men who came to you and entered your house, because they have come to spy out the whole land. Mwathani akumio ate Joshua mũrũ wa Nuni agĩtũma anake erĩ mathiĩ magathigane bũrũri wa Israeli na makĩria Jericho. No rĩrĩa mathire magĩtonya thĩinĩ wa nyũmba ya mũtumia mũmaraya wetagwo Rahabu. Mwathani akumio na rĩrĩa matonyire kũu mũthamaki wa itũra rĩu akĩmenya atĩ nĩma kwĩna athigani moka thĩinĩ wa bũrũri wake agĩtũmanĩra Rahabu akĩmwĩra ruta arũme arĩa moka gũkũ tondũ nĩ Aisiraeli na mokĩte gũtũthigana. Mwathani akumio Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mũtugi. Ngona Ngai ti ũndũ ũngĩ agĩte ona ti mũndũ ũngĩ agĩte wa gũtũmĩra nĩgetha atũme ndungata ici kwa mũmaraya. Mwathani agocwo. No nĩ rĩrĩ ngona Ngai ambirie akĩingĩra thĩinĩ wa Rahabu akĩamba akĩhũrũra ũmaraya wothe ũrĩa warĩ thĩinĩ wake agĩtherithia meciria make na nĩgetha ndungata ciake cituĩke cia gwĩtĩkĩrĩka mbere yake. Mwathani akumio nĩ ũndũ ndangĩatũmire andũ aya kwĩ Rahabu akĩmenyaga Rahabu mĩtugo ĩrĩa arĩ nayo, tondũ rĩrĩa Rahabu onire andũ acio angĩarĩ mũndũ-inĩ angĩamenyete nĩma nĩ ndona customer. Mwathani akumio no nĩ rĩrĩ Ngai akĩamba akĩhũrũra ũmaraya ũrĩa warĩ thĩinĩ wake akĩingĩra nyũmba ya Rahabu akĩruta kĩhera kĩrĩa kĩa ũmaraya kĩarĩ thĩinĩ wake nĩgetha ndungata ciake cione wĩikaro. Mwathani akumio Ngai witũ nĩ mũtugi na mũigua tha ambararagia ũrĩa kwenda na atũgagĩria ũrĩa kwenda. Ihinda rĩgĩkinya rĩa Rahabu rĩa kwambarario na rĩa gũkũrwo waganu-inĩ wa ũmaraya. Mwathani akumio ngakĩona nĩma tũtiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩjaji, tondũ Ngai konionete ũndũ ũcio ndwagĩrĩire arĩ na hinya wa kũhũra andũ othe no tumumu thĩinĩ wa Jericho etĩkĩrie ndungata ciake cingĩre na cihote gũthigana itarĩ mũndũ ũkũmoria. Mwathani akumio no rĩu rĩ tondũ nĩendete akũre Rahabu kuma waganu-inĩ wake, nĩendete kũmũtherithia, nĩendete Rahabu aikare ta kwenda gwake, akĩona gũtũmĩra mũmaraya ũcio ambe athengie ũmaraya ambe amũtherithie na agĩtuĩka wa gwĩtĩkĩrĩka. Ngai agocwo nĩgetha mũthamaki atuĩke atĩ nĩ ekũmenya Rahabu nĩ mũmaraya rĩ, ithe ndũkuona akĩrĩ international, ndũkuona arĩ mũndũ wamenyekete. Ngona ũyũ Rahabu ona atari ũguo atariĩ ti mũndũ ũngĩendire gwĩtanio na andũ, tondũ ũguo atariĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩendire gwĩtanio na Rahabu, gũtirĩ mũndũ ũngĩendire atuĩke atĩ ena associate na Rahabu nĩ ũndũ wa gĩko gĩake. Mwathani akumio Ngai tũthiĩ na mbere.
But the woman had taken the 2 men and hidden them. She said, yes, the men came to me, but I did not know where they had come from. At dusk, when it was time to cross the city gate, the men left. I did not know which way they went. Go after them quickly. You may catch up with them. But she had taken them up to the roof and hidden them under the stalks of flowers she had laid out on the roof. So the men set out in pursuit of the spies on the road and led to the forts of Jerusalem. And as soon as the pursuers had gone out, the gate was shut. Mwathani akumio. Ate Rahabu akioya arume aria eri akimahambia iguru rumu-ini yake agithie akimahitha agicoka agiuka arume aria matumitwo moke mamurie kuria ahithite andu acio akimera nima ni mauma guku no ni ndimarekereirie na mathie koguo mafuateni na kuria marorete ni mukumanyita uyu ni Ngai ati thu ciaku cioka na njira imwe acihurujaga na njira mugwanja. Mwathani akumio agituma agikira roho wa hotani wa ciugo cia hotani thiini wa Rahabu akihota ku confuse andu aya makigera njira iria makiona nima uyu ni atwira ugu na tondu Rahabu ari mumaraya ri gutire mundu ngiamukararirie koguo we ni ugire haregire matinoka ni mauma kuo yes no ni njokire ndamaingata na murango wa hingwo koguo gutengerania inao mumakinyire matanathie muno Ngai Mwathani Ngai witu akwagocwo uyu ni Ngai uturuagirira ni Ngai wa mageganio toria rwimbo rwaina tondu korwo ti roho wa Ngai waingirire thiini wa Rahabu andu acio ni maingirire hihi methe ndungata ici cia Ngai na cituike cia kumananga. Mwathani agocwo ni Ngai aturuagirira kinya hitho-ini ona kuria tubangiirwo bara tutekwimenya Ngai witu ni eka maundu mega na motugi agaturuira na agatuhotanira. Mwathani akumio. Then they answered Joshua, no. Before the spies lay down for the night, she went up on the roof and said to them, I know that the Lord has given this land to you, and that a great fear of you had fallen on us, so that all who live in this country are melting in fear because of you. We have heard how the Lord dried up the water of the Red Sea for you when you came out of Egypt, and what you did to Sihon and Og, the 2 kings of Amorites, east of the Jordan, whom you completely destroyed. When we heard of it, our hearts sank, and everyone's courage failed because of you. For the Lord your God is God in heaven, above and on the earth below. Ngai witu agocwo. Rahabu akiambata kuria ahithite anake aya agithia akimera ni njui uria mukite gwika na riu ri nituiguite Ngai wanyu uria ekaga magegania nituiguite Ngai wanyu ni Ngai wi hinya na ni Ngai wikaga maundu manene akimera ona ria mumire Egypt ria mumire Misiri nituiguire uria ekire ati agayanirie iria itune mukigera gatagati koguo ngoro citu ni kuinaina irainaina ciaigua uhoro wa Ngai wanyu. Mwathani akumio ni tondu andu aya ona mena waganu andu aya no mariehia ni mamenyete Israeli kwi Ngai wika maundu manene na motugi ni mamenyete Ngai wa Israeli ti mundu wa guthakwo nake agithi na mbere akimera ni tuiguite uria mwikite athamaki a Sihoni a Amorite koguo ni turamenya inyue mutiri andu a guthakwo nao. Mwathani akumio rekei andu matwitigagira ni Ngai witu uria turakumia reke Ngai andu makuona makamenya na ni maruci Ngai uria hoyaga ni Ngai wika magegania Ngai uria hoyaga ti Ngai wa guthakwo nake. Mwathani agocwo. Na when we heard of it, our hearts sank and everyone's courage failed because of you. For the Lord your God is God in heaven above and on the earth below. Now then, please swear to me by the Lord that you will show kindness to my family, because I have shown kindness to you.
give me a sign that you will spare the lives of my father and mother, my brothers and sisters, and all who belong to them, and that you will you save us from death, our lives from your lives. The men assured her, if you don't tell us what we are doing, we will treat you kindly and faithfully when the Lord gives us this rod. Praise the name of the Lord. Ate Rahabu akimera, to nituiguite hinya wa Ngai wanyu, na ni mamukite guku guthigana twikuiga mwihitwa, ati nituiga mwihitwa, ati muona mwarikia kuhotana undu uyu wa guthigana nimokahonokeria ciari akwa, mami itu, baba witu na andu aria othe matukonie. Mwathani akumio. Nao athigania makimwira, mungirega kuga kana mungirega kumbura uria ithuĩ tureka, ungirega kuga ithuĩ tutuike ahotani nitukahota kuhonokia mioyo yanu. Muthamaki Mwathani akumio. Na nima marikia kumake kuria giathi kumake othi no Rahabu akimenya nima aya uguo twaria to ni ndungata cia Ngai nimegutwika kuhingia ciiraniro. Mwathani akumio. Nao anake aya makimwira muturire witu naguo tungikarega kumuhonokia thakame yanyu ni ithuĩ tukorio. Mwathani akumio. Angikorwo ni monawe ni ugutumia kanua no kuga uria tukite gwika thiini wa bururi uyu. So she let them down by a rope through the window, for the house she lived in was part of a city walk. Now she had said to them, go to the hills, so the pursuers will not find you. Hide yourselves there 3 days until they return, and go on your way. Mwathani akumio. Koguo Rahabu akimareke agikira rurigi rwari runene thiini wa dirisha yake, akimaharurukiria hau, akimera thiei muthiire njira ya irima-ini na muthie muikare kuu thiku ithatu nigetha andu aya makorwo mamwetha kuria ndamwira na kuu mamwaga inyuĩ ni mukuhota guthie. Mwathani akumwo. Koguo dirisha yake Biblia igatwira nyumba yake yari hakuhi na ruthingo, na ngona nima tondu no nginya gate yo ni arangagirwo ri Ngai akimahinga maitho aria mari hau arangeri, akimahinga maitho nigetha ndungata cia Ngai cihote kuharuruka na ndungata cia Ngai igihota kupasuna ikiura. Mwathani agocwo. The men said to her, this oath you made us swear will not be binding on us unless we enter the rod. You have tied this scarlet cord in the window through which you let us down, and unless you have brought your father, your father and mother, your brothers and all your family into your house. If anyone goes outside your house into the street, this blood will be on his own head. We will not be responsible. As for anyone who is in the house with you, his blood will be on us, on our head, if a hand is laid on him. But if you tell what we are doing, we will be released from the oath you made us swear. Mwathani akumio. Ate ndungata cia Ngai kimwira atiriri, ate nona mukanda uyu woherera haha ndirica-ini, ate ndungata ate gutire ino niyo igatuika kionereria gia gutuonereria riria tugoka kwananga mucii wa Jericho. Koguo kinya baba wanyu, kinya andu anyu othe, kinya maundu mothe, kinya maria andu anyu othe aria megukwenda makaingira haha, gutire mundu ugatuika wi thiini wa nyumba yaku ugatuika wa kwanangwo. No aria othe magakorwo menja wa nyumba yaku ri manangwo ndugaturie iyo thakame ndikatucokerera igakorwo i mwena wanyu. Angikorwo ti theru ni ugutumia na ndukae kwiranira uria tureka. Mwathani agocwo. Agreed, she replied, let it be as you say. So she sent them away, and they departed.
and she tied the scarlet cord in the window. When they left, they went into the hills and stayed there 3 days, until the pursuers had searched all along the road and returned without finding them. And the two men started back. They went down out of the hills, forded the river, and came to Joshua son of Nun, and told him everything that has happened. Mwathani akumio ati Rahabu akioherera karurigi, akioherera rurigi ruria ohereire, akioherera gitambaya kia gitune thiini wa nyumba yake. Mwathani agocwo gitambaya giki gigitwika gigisymbolize ati giki nikio giguteithio uhonokio wao kuma Jordan igioka kumomorwo. Uhoro uradirikania hindi ya Israeli ria makwari Passover ati merirwo thijai tuburi muhake mirango-ini yangu nigetha muraika oka ariroraga tu mirango akahituka. Koguo Muisiraeli uria utekirire thakame murango-ini ni kuoneka ni anini ni kuninwo aninirwo naguo ha gitambaya giki mundu wothe utaingirite kuu, mundu wothe utaingirite nyumba ya Rahabu gutiri hindi angiacebirwo tondu gitambaya giki nikio kiamaheaga direction ati kanyumba karia ni karia twarikanire na Rahabu. Gitambaya kiria gitune nikio kiratuonia njira ati gatuonia ati karia kanyumba uria wahonokirie muturire witu niwe nani ithu turathie kuhonokia. Mwathani akumio ngagicokia ngatho ni Ngai tondu nima ambararagia uria kwenda na honokagia uria kwenda. Ni nyonaga Rahabu ngithoma kiugo giki ri ndirona ni mari nyina Rahabu ari na mathina maingi tondu ni mucii watengetwo ngona kinyona anake na kuja ni meragwo mutigacere na anake akuria nikuo kumite umaraya ora munene mutikanagurane kuria nikuo kumite maraya maria manene no mu maraya ucio ni wa mahonokirie andu othe makirorera guking'auranio itura ria Jeriko no mu maraya ucio metaga mu maraya mucii ucio wathinikanitio mucii ucio oneka totari kiene ugitwika gukorwo ni mu maraya ucio. Mwathani akumio rekei tutigage kujaji, tiga kunyona ukanyona mahitia makwa, tiga kunyona ukona past yakwa ni tondu gutire mundu utari karugano gake. Mwathani akumio ingirugama haha hihi ndimwire karugano gakwa kana hau mbere murionaga Tirisia rugama haha mukauga na kiria kihana kiria gitari kiria kihana no ni undu wa kuri Jehova Ngai agikura Rahabu waganu wake ukiriganira umara yake ukiriganira nyumba yake igitwika thabina ndogo ya kuhonokia mioyo ya andu ao. Nguona arugamite murango-ini akira andu wetonya amwe makiona ni urimu makiona riu uyu ni kina ni mumaraya aya maingira nyumba ya guthahio no kwi Jehova Ngai agutherie ni agutheria. Mwathani akumio atugagirio ria kwenda na baragio ria kwenda. Nyumba ya Rahabu onena mumaraya arata Ngai umaraya ucio ni wathirire o tore ithu tukoragwo tuthambitio giko gitu gutire mundu ari mwagiriru ni gutunganite haha tuthambitio na tutheretio. Mwathani akumio gutire mundu ona uriku ibuku ria Ngai riugaga gutire mundu mutheru no ni riri ria thakame ya Jesu Kristo yaitikire mutharabaini agitutheria agituthambia tugitwika gwitikirika maitho-ini make. Ngai wakwa na Mwathani wakwa andeithie nie ndigage kuona mahitia maku, ndigage kuona wonje waku. Twititwo haha tu nigetha tuthie rugendo twi hamwe, wona mahitia makwa nunga ununge no horeri. Mwathani akumio nigetha tuhote guthie tuhote gutungana tukwena kiungano kiega gia gukumia Jesu Kristo wa Nazarethi. Mwathani witu ndakira murathime na mwike maundu mega. Tuheo kora sigire nigetha muhunjia witu wa mbere aingire. Mwanadamu hawezi kufanya, unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi na kitu kingine. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya, unatoa faraja ambayo
mwanadamu hawezi kutoa. Haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi na kitu kingine. Wewe ni Mungu pasua bahari, haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi na kitu kingine. Unafanya mambo ambayo wanadamu hawezi kufanya, unatoa faraja ambayo wanadamu hawezi kutoa. Oh, haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi na kitu kingine. Oh, unatoa mambo ambayo wanadamu hawezi kufanya, unatoa faraja ambayo wanadamu hawezi kutoa. Haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi na kitu kingine. Oh, tiga kuga ore mwega, tiga kuga Ngai, mare mothe ujikire Baba, tikariganirwo nawe. Tiga kuga ore mwega, tiga kuga Ngai, mare mothe ujikire Baba, tikariganirwo nawe. Oh, tiga kuga ore mwega, tiga kuga Ngai, mare mothe ujikire Baba, tikariganirwo nawe. Ikugana mawiko maku, nyanirira njuge uri mwega, gutire Ngai ungi tawe, niukumaga iguru na thi. Wendo waku ni umakitie, ukaheria ngoro yakwa, nikio nigukuinira. Mwira tiga kuga uri mwega, tiga kuga Ngai, mare mothe utikire Baba, tikariganirwo niwe. Tiga kuga uri mwega, tiga kuga Ngai, mare mothe utikire Baba, tikariganirwo niwe. Tiga kuga uri mwega, tiga kuga Ngai, mare mothe utikire Baba, tikariganirwo niwe. Tiga kuga uri mwega, tiga kuga Ngai, mare mothe utikire Baba, tikariganirwo niwe. Ngwana mawiko maku, nyanirira njuge uri mwega, gutire Ngai ungi tawe, niukumaga iguru na thi. Wendo waku ni umakitie, ukageria ngoro yakwa, na nikio nigukuinira. Tiga kuga uri mwega, tiga kuga Ngai, mare mothe utikire Baba, tikariganirwo niwe. Tiga kuga uri mwega, tiga kuga Ngai, mare mothe utikire Baba, tikariganirwo nawe. Haleluya. Mwathani witũ agocwo. Ngai twĩte mũhunjia witũ wa kerĩ, oke atwĩre kĩrĩa Ngai witũ ekĩrĩte thĩinĩ wake. Tiga kuga Ngai, mare mothe utikire Baba, tikariganirwo. Mwera tiga kuga uri mwega, tiga kuga Ngai, mare mothe utikire Baba,
Mwathani agocwo. Hamarĩtwo njĩtagwo Elizabeth wa Njiko, ndĩ mũhonoku, nyenda Ngai nĩ tondũ wa kũhonokia. Nĩ ndĩragoca Ngai nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, gũkorwo hete kĩheo kĩa muoyo, ona akahe ũgima wa mwĩrĩ, ngakorwo ndĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, nĩ tondũ ti kawaida. Nĩ njũĩ nĩ aingĩ makwendete gũkorwo makĩona mũthenya wa ũmũthĩ, no matinahota kuona. Niĩ ndirĩ kĩndũ ndĩmũheire, o tiga tha ciake. Nĩkĩo ndĩ na ũndũ wa kũmũgoca. Ngwendaga ũnjĩkĩre rwĩmbo rũrĩa rũinagwo nĩwe ũnjĩkĩte o Mwathani, nĩ tondũ nĩ njiguaga rũkĩndathima. Na ithuĩ ta single mothers, Ngai nĩ atwĩkagĩra na nĩ atwĩkĩire, nĩ tondũ nĩwe mũthuri witũ. Niĩ ndamũhoya kana ithuĩ twamũhoya, gũtirĩ kĩndũ atũimaga. Kwenda muno we ujikite o Mwathani wa iguru niĩ nĩngũkwambararia niwe ũndũte ũniĩ ndariĩ na niĩ nĩngũkwenda muno rorira kĩrĩa gĩakwa ũgĩgĩtua gĩkeno gĩakwa na niĩ nĩngũkwenda muno rorira ruo gĩakwa na nekio hana oguo hana. Nekio pastor Tesia wahunjia kiugo kiega ndaigua nginya kiahutia. Mwathani agocwo na nĩ aratucenjeria nĩ tondũ twaheirwo kĩambĩrĩria kĩerũ. Niĩ ndĩna ngatho ndĩ mbere ya Ngai ona mbere yanyu nĩ tondũ wa our Archbishop gũkorwo agĩtĩkĩria single mothers makoma kĩrũgama thĩinĩ wa madhabahu. Twanakorwo igongona-inĩ tũtikoragwo tũgĩtĩkĩrĩka. Mwathani agocwo no nĩ tondũ wa tha cia Ngai nĩ twĩtĩkĩrĩkĩte thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ.
Undu ucio nie ndio irio ro uguo tuhu no ni ndonire Ngai. Mwathani agocwo. Twanakorwo nginya kanitha-ini tukaga gwitikirika ni undu ni atimia aria tukoragwo twi nao. Mwathani agocwo. Ni wa guku ni matwitikirite. Mwathani agocwo. Ngai wa moya murathime na mwike wega. Ngwendaga tuingire o mundu ahumburie Nehemia 4 namba cia gutara ni 579 tuigue uria Ngai witu arenda kuga. Nehemia 4 kwambiriria hau imwe namba cia gutara 579 na nĩ ngũthoma. No nĩ gwakinyire atĩrĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa Sanibalati aiguire atĩ nĩ tũraka rũthingo rwa Jerusalem, agĩtũkũyana, agĩthũgũta mũno, agĩthekerera Ayahudi nĩ kũmamena. Nake agĩkĩaria ariũ a ithe meho ona athigari a ita a Samaria, akĩũria atĩrĩ, Ayahudi aya ahinyaru ũũ mareka atĩa hihi? Anga marenda kwĩĩkĩra hinya megitĩre, kana hihi nĩ magongona mekũruta? Anga nĩ megũkĩrĩkia wĩra ũyũ mũthenya oro ũmwe? Anga nĩ magakĩriũkia mahiga marĩa mateirwo hĩba-inĩ cia mahuti, kuona atĩ nĩ macinĩtwo? Na rĩrĩ, Tobia Mũamoni akĩrĩ hakuhĩ nake, nake agĩkiuga atĩrĩ, ona ruo rũthingo rũu mũraka rwa mahiga-rĩ, ona mbwe ingĩrũhaica ya rũmomora. Atĩrĩrĩ we Ngai witũ, ta thikĩrĩria, nĩ ũndũ nĩ kũmenwo tũramenwo, na ruo rũmena rũrĩa tũramenwo ũtũme rũmacokerere, na ũmaneane magatunyĩrwo indo ciao kũrĩa magatwarwo matahwo. Naguo ũru wao ndũkanaũhithĩrĩre, ona kana mehia mao ndũkanamahurithie, atĩ nĩguo matige kuonwo nĩwe. Nĩ ũndũ nĩ magũthirĩkĩtie, magatũma ũrakare me harĩ aki aya. Ũguo nĩguo twagĩakire rũthingo rũu, na ruo rũthingo rũu ruothe rũkĩnyitithanio rũgĩkinya gatagatĩ ka harĩa rwendagwo rũkinye na igũrũ, nĩ gũkorwo andũ acio marutire wĩra ũcio mena ngoro ĩkwenda kũnina narua. Mwathani agocwo. Rekei tũhoe. Thengiũ Ngai wa matu-inĩ, nĩ ngatho ngũgũcokeria rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ ndatĩa rĩtwa rĩaku na nĩ ndambararia rĩtwa rĩaku. Nĩ ndauga nĩ wagĩrĩire nĩ tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Thengiũ Baba nĩ tondũ wa kũhe ihinda rĩngĩ ngakorwo ndũgamĩte thĩinĩ wa mathabahu Mwathani. Baba ndahoya gũtherio nĩwe na kwamũrwo nĩwe. Baba kĩrĩa gĩothe ngwaria Mwathani reke gĩkorwo kiumanĩte na kũrwe, ona ndeto iria ciothe ngũheana Baba reke ikorwo ciumanĩte na kũrwe, na nĩ wega-inĩ waku na mũrũ ũcio Jesu Kristo ndahona ndacokia ngatho. Mwathani agocwo. Haha tũrona nĩ Nehemia rĩrĩa makorire rũthingo rwa rũmomoretwo, nĩ gwaka makaga, nao nĩ kwarĩ na thũ cia mathekagĩrĩra kana citamendaga. Mwathani agocwo. Tondũ haha nĩho harambĩra hakauga atĩ nĩ gwakinyire atĩrĩ atĩ hĩndĩ ya Sanibalati aiguire atĩ nĩ tũraka rũthingo rwa Jerusalem, agĩtũkoyana, agĩthũgũta mũno, agĩthekera Ayahudi nĩ kũmamena. Mwathani agocwo. We harĩ ũrĩ wĩra-inĩ waku wĩna Sanibalati, na nĩ njũĩ gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũtarĩ Sanibalati harĩa wĩra-inĩ akoragwo, ona kana mwena wa gĩthomo gĩa ciana ciake gũtirĩ mũndũ ũtakoragwo na thũ. No nĩ kũhoya tũhoyaga. Niĩ rũgano rũrũ ngĩrũthoma kana ũrĩa rũndutaga, nyonaga Nehemia rĩrĩa akaga anyitĩte nyundo na guoko gũkũ kũngĩ nĩ matharaita arĩ namo. Mwathani agocwo. Koguo mũndũ nĩ kũhoya hoyaga nĩgetha ahote gwaka rũthingo rũrũ. Mwathani agocwo. Na nĩgetha mahote kũrwaka. Na niĩ rĩrĩa ngũthoma ndionaga handũ marerũĩrĩra, ona ndirĩ handũ nyonaga mecokagia. Mwathani agocwo. Nĩ kuona nyonaga we nĩ kũhoya ahoyaga nĩgetha matoranie mahote gwaka rũthingo rũrũ. Mwathani agocwo. Na
nĩ mamenetwo mũno, nĩ mamenagwo na magathekererwo. Ona mũthenya wa ũmũthĩ andũ aingĩ mangĩigua atĩ nĩ matitherũ Ngai nĩ akwambararia, kana hihi nĩ wahingũra kĩwĩra, no hagĩaga mũndũ ũgũgũthekerera. Nĩ tũgũkĩona ũrĩa gũgĩka, nĩ tũkuona wĩra ũcio wake kana nĩ ũgũtobora. Mwathani agocwo. No nĩ tondũ wĩna Ngai, na Ngai ũcio ũrahoya, Ngai nĩ arĩgũtoranagĩria. Mwathani agocwo. Rekei tũtuĩke andũ a kũhoyaga, no ti gũtuĩka andũ atĩ rĩrĩa waigua kana wona wĩna thũ hau, we wĩrũagĩrĩre. Ndũkerũagĩrĩre, reke ũgatuĩkaga mũndũ wa kũhoyaga, nĩgetha Ngai nake agakuonia njĩra. Mwathani agocwo. Igĩrĩ ĩkauga atĩrĩrĩ, nake agĩkĩaria ariũ a ithe meho, ona athigari a ita a Samaria, akĩũria atĩrĩ, Ayahudi aya nĩ ahinyaru mareka atĩa hihi? Mwathani agocwo. Nginya monagwo marĩ ahinyaru matirĩ na hinya, matingĩhota gwaka. Mwathani agocwo. Ona yoronwo kana ũronagwo ndũngĩhota kwĩigĩra kĩndũ, ndũngĩhota kwĩigĩra kawĩra kau gaku, ndũngĩhota kwĩrũgamia. We wĩ single mother, ndũronagwo tũngĩhota gũthomithia mwana ũcio waku. Mwathani agocwo. No nĩ tondũ wa hinya wa Ngai ũtahota gũthomithia mwana. B ĩkauga kana hihi nĩ magongona mekũruta, anga nĩ megũkĩrĩkia wĩra ũyũ mũthenya oro ũmwe. Mwathani agocwo. Wona wagĩa kawĩra gaku kagĩrĩra, ũkona tarĩ kwa Illuminati ũrathire. Mwathani agocwo. No matiramenya nĩ Ngai ũrĩa ũhoyaga wĩkĩte maũndũ mega. Ithuĩ tũrĩ a Ngai mũnene, na no tũrĩkaga maũndũ manene. Woneka torahinyĩrĩrĩka, Ngai agakuoya. Niĩ nĩ ndirikanaga rĩmwe, na ciko Cecilia arĩ haha nĩoĩ, niĩ ngoragwo wĩra wakwa nĩ wa nduka. Niĩ nduka yakwa nĩ yathirĩte, ĩgathira piũ. Mwathani agocwo. No niĩ ndiaheire ngoma kanya. Ndeoyaga mĩgate 3, ngoya tũria 5, ngeĩkĩra hinya ngoya katoni ya iria. Mwathani agocwo. Mandathi ngoya bagiti 3. No ndirĩ ndagĩa mũthenya ona ũmwe ndĩ ndahinga nduka ĩyo. Mwathani agocwo. Na nĩ tondũ wa wĩtĩkio ũrĩa ndarĩ naguo, mũthenya ũyũ ndĩrauga nĩ Ngai, nĩ nyonete Ngai. Kwoguo ro nawe ndũkone gũthira gwaku atĩ andũ nĩ magũgũthekerera. Mwathani agocwo. Ndũkahe ngoma kanya, ndũkamũhe. Tũraheirwo kĩambĩrĩria kĩerũ, na nĩ njũĩ maũndũ maitũ no makũgacĩra. Mwathani agocwo. Ta rĩu single mothers tũmenagwo, na njuge kahora ndikwanĩrĩra mũno, tũmenagwo mũno. Wona mwana waku athoma, ai noga mũndũ ũragũthomithĩria. Mwathani agocwo. Tũtirĩ ũguo, tondũ Ngai witũ nĩ mũnene. Ngai witũ nĩ atwĩkagĩra, Ngai witũ nĩ atũhotanagĩra, na nĩ tũmathomithĩtie, na no tũgũthiĩ na mbere na kũmathomithia, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ arĩ na hinya. Kwoguo twĩkĩre hinya, reke kawĩra kau gaku ũkagitĩre na mahoya, akarũthingo rũu nginya rũtuĩke rwa gũkinyanĩra. Mwathani agocwo. Ithatũ ĩkauga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ Tobia Mũamoni akĩrĩ hakuhĩ nake, nake agĩkiuga atĩrĩ, ona ruo rũthingo rũu maraka na mahiga-rĩ, ona mbwe ingĩrũhaica ya rũmomora. Mwathani agocwo. Ona kawĩra kau ũraigire rĩ, kĩrĩ o thikũ 2 gathire, ona kai mwana ũcio agũthoma. No Ngai witũ nĩ mũnene, tondũ nĩ magũtho. We nĩwe wake ũtagũthoma, ũcio ũrona waku ndagũthoma, waku nĩ agũthoma. Wakorwo nĩ ngari ũragũrire, ĩyo nayo nĩ ngari ya nakwa aragũrire, ndũmwĩre ũrĩthiĩ na V8. Niĩ kwanja ndĩ wa mbere. Ĩni tondũ Ngai witũ nĩ mũnene. Niĩ rekei ndĩmwe nĩ makaga na ngagega. Niĩ rĩrĩa twĩ thĩinĩ wa mathabahu tũkĩrekererio irathimo, our Archbishop arekagĩrĩria na ngoro yake yothe. Kwoguo mwĩgwatĩre irathimo icio, tondũ Ngai witũ nĩ agũtũrathima. Ketu thome 4. Atĩrĩrĩ we Ngai witũ, ta thikĩrĩria nĩ ũndũ wa kũmenwo
turamenwo na ruo rumena ruria turamenwo utume rumacokerere na umaneane magatunyirwo indo ciao kuria magatwarwo matahwo. Mwathani agocwo. Nehemia no kuhoya mahoyaga. Mwathani agocwo. Ona thie na mbere na kuhoya. Thie na mbere ukimacokagiria mauru macio marakuhoera. Mwathani agocwo. Ngai witu nigetha akuhotanire. Koguo handu haha ndikurona ni kurwa mbara. Ukorwo gikiriria maundu macio wahotana Ngai waku agakuonekanira. Mwathani agocwo. Ithana kauga naguo oru no. Naguo oru wao ndukana uhithirire ona mehia mao ndukana mahurithie ati niguo matige kuonwo niwe ni undu ni maguthirikitie magatuma urakare me hari akiaya. Mwathani agocwo. Ni tondu wa maundu maria we urigeragira kana mauru maria uragerera Ngai tu ni aritumaga ni aritwikaga thu wa thu ciaku. Mwathani agocwo. Koguo mauru macio mathi gukuhoera uru makamacokerera. Uguo niguo twagiakire ruthingo rwa ruu na ruthingo ruu ruothe rwikinyitithanio rugikinya gatagati ka haria rwendaga rukinye na iguru. Nigukorwo andu acio marutire wira ucio mena ngoro ikwenda kunina narua. Mwathani agocwo. Wira wa Ngai no nginya turute. Ukwenda kana utakwenda wira wa Ngai no nginya twike atia turute. Kuma muthenya wa umuthi reke Ngai amwikire roho mweru. Mwathani agocwo. Na nigetha tuhote kuruta wira wa Ngai uhoro-ini ucio wa gwaka ruthingo nie ni ungegagia muno tondu andu aya ni mamenirwo magathekererwo makonwo ti andu ona kunyararwo na kunyururio no undu ucio wothe ndwagiririe marikie gwaka ruthingo. Kwoguo we hari uri mbara irio winayo ambiriria kuhoya. Hoya nigetha Ngai witu akuhotanire. Twika mundu wa gukiririria. Mwathani agocwo. Na wira wa Ngai no nginya turute. Wona twaruta twina kio. Twaruta twina ngoro emwe Ngai witu ni arituonekanagira. Gukinya hau no ndina karugano gwenda kumuganira nigetha o mundu amenye uma nyumba ya Ngai kuria thiaga. Kana aragia maheni tondu Ngai witu no tuanagira cira. Mwathani agocwo. Hindi imwe ni kwari muthuri na muthuri ucio ari na ngui igiri no ni athiaga karugendo. Mwathani agocwo. Na riria athiaga karugendo na kari karaihu ngui imwe yari nemi ni agithiaga agithio na kou mutitu-ini thi uguo. Mwathani agocwo. Athie akinyota na haria stage ikaumirira igagitwarana nake hanini. Mwathani agocwo. Agagithio ringi agathie gehitha ringi agagithie akinyota stage iria nene ngui iria kaumirira. Mwathani agocwo. Agigithie rugendo rwake agithiaga atia. Nie ngwenda kumuria muthenya wa umuthi we wino ihamu he muthuri kana wina hau uguo. Mwathani agocwo. Ekei tuikare twi thiini wa Mwathani na nigetha Ngai tu aturathime. Ngai wa murathime na mwike wega. Kwa ene aku Mwathani thu ciakwa imenyaga kwi Ngai we muoyo undu wagirira ikira-ini ciothe mathaita mbarane eni mbara no ti yakwa ene aku Mwathani thu ciakwa imenyaga kwi Ngai we muoyo undu ikira-ini ciothe ruhotani ti mathaita mbarane mbara no ti itu ene aku Mwathani thu ciakwa imenyage kwi Ngai we muoyo undu wagirira ikira-ini ciothe tuge mbara no ti yakwa
ĩnĩ yaku Mwathani ciakwa imenyage kwĩ Ngai ĩni ũndũ wagĩrĩra ikĩro-inĩ ciothe ũhotani ti mathaita mbara-inĩ ya Jehova ũhotani yakwa ĩnĩ yaku Mwathani thũ ciakwa imenyage kwĩ Ngai ũndũ wagĩrĩra ikĩro-inĩ ciothe ũhotani ti mathaita mbara-inĩ ya Jehova mbara ĩno titũ ĩnĩ yaku Mwathani thũ citũ imenyage kwĩ Ngai wĩ muoyo ũndũ wagĩrĩra ikĩro-inĩ ciothe ũhotani ti mathaita mbara-inĩ ya Jehova mbara ĩno titũ ĩnĩ yaku Mwathani thũ citũ imenyage kwĩ Ngai wĩ muoyo ũndũ wagĩrĩra ikĩro-inĩ ciothe ũhotani ti mathaita mbara-inĩ ya Jehova mbara ĩno titũ ĩnĩ yaku Mwathani thũ citũ imenyage kwĩ Ngai wĩ muoyo ũndũ wagĩrĩra ikĩro-inĩ ciothe ũhotani ti mathaita mbara-inĩ ya Jehova. Praise God. Mwathani akumio itwerwo twake thingo citũ cia ũhonokio ũmenyerere ũhonokio waku ũgitĩre na ũmenyerere Mwathani akumio ke twĩte mũhunjia witũ wa kerĩ arĩwe Esther Wambui. Mwathani agocwo rĩngĩ hamarĩtwa nĩ Esther Wambui ndĩ mũhonoku kĩroko kĩa ũmũthĩ Jesũ nĩ Mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa ngũgũtha nyĩmbo ici mũhuri wa mbeũ nĩahurire mbeũ kĩrĩkia wĩra wa kũhura mbeũ ahura mbewa kĩinũka mũciĩ agĩeterera mbeũ icio imere mbeũ imwe ikĩgwa mũkĩra wa njĩra mbeũ icio ciothe ikĩrĩo nĩ nyoni iria ingĩ ikĩgwa rũnyanjara-inĩ ciarota ikĩũma nĩ kwaga gĩa kũrĩa nakuo mĩigua-inĩ nĩ kwagũire mbeũ ciamera ikĩaga gwa kũhuhĩria ciaga maciaro nĩ kũhatĩkwo mbeũ icio ikĩaga kĩndũ mũndũ angĩrĩa tĩri-inĩ mũnoru nĩ kwagũire mbeũ nĩ ciakenirie mũhuri wa mbeũ nĩ ciaciarire 30, 60 igana kwa igana mũndũ wa Ngai menyerera mbeũ ũhonokio ũcio wĩnaguo nĩ mbeũ Jesũ nĩokire akĩhura mbeũ menyerera mbeũ ndĩkahurio nĩ nyoni mũndũ wa Ngai menyerera mbeũ mũhonokio ũcio wĩnaguo nĩ mbeũ Jesũ nĩokire akĩhura mbeũ menyerera mbeũ ndĩkahurio nĩ nyoni mũromo mũceke nĩguo wa muoyo-inĩ na mũromo ũrĩa mwariĩ nĩ warĩ ũrĩro tonyera njĩra njeke tondũ njĩra njariĩ Jesũ atigire oiga nĩyarĩ ũrĩro Mwathani oimbũrĩire andũ magomaine
mũndũ wothe oyaga mwathani ũyũ na ndahingie watho wake ndagatonya igũrũ, no ũrĩa ũhingagia nĩakona muoyo mũthenya wa cira. Jesũ akorio nĩ andũ, ĩgithĩ tũtiarathaga na rĩĩtwa rĩaku, na tũkaingata ndaimono ningĩ tũkaruta mawĩra mahinya na rĩĩtwa rĩa inakĩa macokerie amerehinga ici ndirĩ hĩndĩ ndamũĩ marĩĩtwa manyu, mwandĩaga na mĩromo ngoro-inĩ kũraya, umai kũrĩ niĩ inyuothe aganu mathani ma Ngai na watho wa Jesũ, ningĩ ũira wa Roho na wanabii, nĩ ta nyũmba njake wega ya mũndũ ũrĩa mũũgĩ, kĩguũ na rũhuho itingĩmĩenye, ngoro ya kĩrimũ ĩikaraga mwago, ningĩ riragĩria kũgocwo nĩ andũ, kwagĩa thĩna kana ruo ngoro ĩkaringwo, ĩkarũndwo ta nyũmba ya mũthanga-inĩ. Amen. Aya mũrathime na mwĩke wega, wĩmenyerere tũtikanetwo hinga atĩ tũrĩaga Ngai witũ na mĩromo no ngoro ciĩ kũraya. Ũmenye kĩrĩa kĩrahandirwo thĩinĩ waku, mbeũ ĩrĩa Jesũ Kristo arahandire thĩinĩ waku, kana ĩragũire mũkĩra wa njĩra, kana ĩragũire rũnyanjara igũrũ, kana ĩragũire mĩigua-inĩ, kana ĩragũire tĩri mũnoru. O mũndũ ecũranie niĩ nawe harĩa mbeũ ĩyo ĩrahandwo thĩinĩ wake ĩragũire. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Haleluya, haleluya, pigieni Yesu makofi. Haleluya, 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 pigieni Yesu makofi mazuri. Haleluya, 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 haleluya. Tumũrakanua gaku ũcokerie Ngai ngatho nĩ tondũ wa ũtungata ũcio, mũcokerie ngatho rũcinĩ rũrũ nĩgetha twenderee na mbere na service ĩyo ĩngĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Awa mũthingu kĩgongona gĩtheru, kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ, niĩ ndĩ ndungata yaku ya mũndũ wa nja, nĩ ndatumũra kanua gakwa rũcinĩ rũrũ, ndagũcokeria ngatho mũthamaki nĩ tondũ wa ũtungata wa rũcinĩ. Gĩthomo kĩa mbere mũthamaki wa Isiraeli, na ndagũtĩĩa mũno we Ngai ithe, Ngai mũriũ, Ngai roho mũtheru. Ndakwambararia mũno we mũrĩithi mũnene na kĩgongona gĩtheru kĩa mũciĩ wa matu-inĩ, wĩiyũrĩtwo nĩ ũtugi na ũkaiyũrwo nĩ ũhoti kĩgongona. Ndũtĩagĩra andũ maũthĩ ona ndũroraga ithithi mũthamaki, ũcaga kũrĩa wendaga na ũrathimaga kũrĩa ũkwenda mũthamaki. Nĩkĩo ndakwambararia mũno kĩgongona kĩa matu-inĩ rũcinĩ rũrũ, twĩ hamwe na ndungata ciaku cia athuri, cia atumia, cianake, airĩtu ona ciana cia tũhĩ na cia tũirĩtu, tũkiuga nĩ wagĩrĩire mũthamaki wa Isiraeli nĩ tondũ wa gũkorwo hamwe na ithuĩ mũthamaki, watũruta na watũririkania mũrĩithi mwega kũrĩa mbeũ citũ cikũgwa mũthamaki wa Isiraeli, gĩtũhotithie awa mũthingu mbeũ citũ igwe tĩri-inĩ ũrĩa mũnoru mwathani, nĩgetha tũrute maciaro marĩa magĩrĩire mũrĩithi mwega. Twatĩĩa rĩĩtwa rĩaku nĩ tondũ wa gĩthomo kĩu Ngai, ambarara mũno mũthamaki na ũtũgĩre mũno Mũrungu, neneha mũno kĩgongona kĩa matu-inĩ na ũteithio mũno Ngai. Ndagũthaitha tu twĩ ngwatanĩro kĩgongona, ũhithe ndungata ciaku cia mũhĩrĩga wa Sara mwathani, arĩa matongorio mahithe na thakame ya Jesũ Kristo, meke maũndũ mega na ma ũtugi mũthamaki, rũirigo rwega rwa mwaki wa roho mũthamaki wa thamaki, othe ũmarĩithie hamwe na bamĩrĩ ciao Ngai, nĩ tondũ nĩ wegocithia na nĩ ũkwĩgocithia nao mũthamaki.
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Thengio nĩ tondũ nĩ ũmoneire kĩhoto nyũmba-inĩ yaku nĩgetha magũtungate mũthamaki arĩ we wiki. Twagũcokeria ngatho nĩ tondũ ithe witũ wa matu-inĩ wa service ya kerĩ mũthamaki wa Israeli. Tũkwendete na tũgakwenyiagĩria mũno mũthamaki tondũ tũrutaga baba witũ gatũhe mweke mũthamaki. Tũrutũrũre kĩrĩa gĩ thĩinĩ witũ mũthamaki, ũgacoka ũgatũingĩria ũthĩnjĩri-inĩ waku ithe witũ wa matu-inĩ. Ndaneana ndungata yaku moko-inĩ maku kĩgongona kĩa matu-inĩ. Bishop John Githiri mũthamaki wa Israeli akĩorera ũtungata ũyũ wa ũthĩnjĩri kĩgongona kĩa matu-inĩ. Etĩkĩrĩke maitho-inĩ maku kĩgongona kĩa riri, na ithuĩ twĩtĩkĩrĩke mũthamaki wa Israeli arĩa tũkinyĩte nyũmba-inĩ yaku na arĩa matakinyĩte baba. Mahiũhie tu marehe mũthamaki wa thamaki nĩgetha Jehova Ngai igongona rĩtikambĩrĩrie matakinyĩte mũthamaki. Nawe ũtĩo na ũgocwo kumio wa mbarario na ũnenehio mũthamaki, nĩ tondũ gũtirĩ na hinya ũngĩ ta waku, gũtirĩ na ũhoti ũngĩ ta waku Ngai, gũtirĩ na ũthingu ũngĩ ta waku, na gũtirĩ na ũtheru ũngĩ ta waku mũthamaki. Tũraneana na kũrĩ we ithe witũ wa matu-inĩ nĩ tondũ nĩ tũĩ ũthĩnjagĩrwo ũrĩa ũkwenda na ũtungatagwo ũrĩa ũkwenda baba. Wanarogama na ndungata ciaku cia thĩnjĩri mũthamaki wa Israeli. Ona rĩu tũragũthaitha mũthamaki wa matu-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ ithaa rĩrĩ na ndagĩka ĩno, wĩtĩkĩra igũrũ rĩmwĩtĩkĩra itu ithe witũ wa matu-inĩ, wĩtĩkĩra igũrũ rĩmũhingũkĩra tu ithe witũ wa matu-inĩ, wĩtĩkĩra tha ciaku tu imwarĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo, wĩtĩkĩra wega waku ũkorwo hamwe nake ithe witũ wa matu-inĩ, wĩtĩkĩra rũrĩmĩ rwaku Ngai wa matu-inĩ rũnyitane na rwake mũthamaki. Iũrĩrĩria kanua gake kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩgetha kĩrĩa kũrathima gĩtuĩke kĩrathime, kĩrĩa kũruma gĩtuĩke kĩrume, nĩ tondũ ũraiga kĩrĩa ũrathimĩte nĩ kĩrathime na gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũruma, kĩrĩa ũrumĩte nĩ kĩrume na gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũrathima. Kĩmũhotithie na ũhoti wothe wa matu-inĩ, mũhotithie na Ngai wothe ũrĩa umanĩte na kũrĩ we. Igũrũ rĩrĩ mwarĩrĩrie tu kĩgongona kĩa matu-inĩ, oya meciria make Jehova Ngai wa arĩa marĩ muoyo, matue mũgwate waku we Jesũ Kristo, oya matũ make kĩgongona kĩa matu-inĩ, reke metĩkĩrĩke gĩtĩ-inĩ gĩa ũthĩnjĩri nĩgetha kĩrĩa ũkwaria ithe witũ wa matu-inĩ akĩigue baba witũ Jehova mũthamaki wa arĩa marĩ muoyo. Ndagũthaitha mũno twĩkwatanĩre na ndungata ciaku nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa wamwĩka wega nĩ ithuĩ wĩkaga wega baba, nĩ tondũ we nĩ wĩra ũmũhete mũthamaki wa thamaki, naguo wĩra ũrĩa ũmũhete kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ atũtungatĩre arĩithie rũũru rwaku, arũkinyie nginya harĩa wendete mũthĩnjĩri mũnene. Twage gũthaitha mũno we mũthamaki wa Israeli, roho waku Jehova Ngai wa Israeli ũkorwo hamwe nake mũthamaki wa riri, ũndũ arĩka kĩgongona kĩa matu-inĩ, rĩtana mũthamaki wa matu-inĩ nĩgetha andũ aku magwĩtĩkĩre na magũcokerere. Rĩrwetĩkĩrĩka tu mũthamaki wa muoyo, mũgambo arĩruta kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ twagũthaitha tu we ithe witũ wĩ igũrũ, wĩke maũndũ mega na ma ũtugi mũthamaki, tondũ nĩwe twĩhokete, nĩwe tũraragĩrĩria ũtukũ na mũthenya mũthamaki wa thamaki. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi twatĩa rĩtwa rĩaku na twakwambararia Ngai, twĩna kwĩrĩgĩrĩra atĩ nĩ ũkũigua ithaithana rĩrĩ mũthamaki wa thamaki. Ũtugi ũyũ nĩ ũgũtwarana na ithuĩ nginya tũrerekereria mũthamaki wa thamaki, no ũtugi ũcio ũcoke ũtwarane na ithuĩ nginya hĩndĩ ĩrĩa tũrĩcoka mĩciĩ-inĩ itũ mũthamaki. Ambarara arĩ we kĩgongona, reke ithuĩ twagwo ho mũthamaki, tũgĩra arĩ we mũthĩnjĩri mũnene, reke ithuĩ twagwo ho mũthamaki wa Israeli. Nene harĩ we Ngai wa arĩa marĩ muoyo, nĩ tondũ gũtirĩ na ũnene ũngĩ ta waku, gũtirĩ na hinya ũngĩ ta waku mũthamaki, gũtirĩ na ũtugi ũngĩ ta waku mũthamaki, gũtirĩ na ũtirĩrĩri ũngĩ ta waku mũthamaki, ona gũtirĩ na ũteithio ũngĩ ta waku mũthamaki. Twaneana mwĩrĩ wake na kũrĩ we kĩgongona, tũretia ũgima wa mwĩrĩ ithe witũ wa matu-inĩ, nĩ tũĩ nĩ ũmwendete, nĩ ũmwete ũgima wa mwĩrĩ Jehova. Thengio nĩ hau ũmũikarĩtie na thayũ waku Ngai, no na ithaa rĩrĩ na ndagĩka ĩno kĩgongona nĩ tũraklaim ũgima ũngĩ wa mwĩrĩ mũthamaki ũrĩa wagĩrĩire kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩgetha ahote gũtwara rũũru rwaku Jehova Ngai nginya harĩa mwathĩte mũthamaki wa Israeli. Jesu araigire atĩ ithe witũ wa matu-inĩ nĩ agakena hĩndĩ ĩrĩa kona ciothe nĩ cioimĩra gĩthaka-inĩ. Ũguo na roguo mũthamaki wa thamaki
turakorera rocinero rwa umuthi nigetha gutikanage ona imwe gutigwo githaka-ini thiini wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazareti twagikwambararia na twagutia nikumenya ni ugukorwo hamwe na ithuĩ twakuhoya twenyihĩtie we Ngai ithe twakuhoya twenyihĩtie we Ngai mũriũ twakuhoya twenyihĩtie we Ngai roho mũtheru thiini wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazareti twahoya ona twacokia ngatho. Amen. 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 Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Githĩ ndimwĩraga inyuothe mwĩ ndungata? Bwana asifiwe sana. Tareke tuge cũcũ wa Mwangĩehokerwo kanitha wa Sauli moyo. Bwana githĩ to ũkorwo ũrĩ o mwega. Bwana asifiwe sana. Ndukanae kwĩira maiki ici nĩ irũrũ. Ndukanae kwĩira kana wĩhũthie na ndukanae kwĩnyarara wĩ thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai. Ndukanae kuona ta hatarĩ ũndũ ũhana, wĩna ũndũ ũhana na wĩna ũndũ ũtariĩ. Mwathani arogocwo. As long as ndũrĩ kaburi-inĩ wĩ nyũmba-inĩ ya thoguo wĩna ũndũ ũngĩka ũteithie Ngai. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Wĩna ũndũ ũngĩka ũteithie, wĩna ũndũ ũngĩka ũteithie Ngai. Na ndukanae kũira mũndũ o wothe thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai. Ndukanae kũgĩa na kĩera gĩa kuorota mũndũ o wothe thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Na nĩkĩo twĩtagwo Theophilus, mũrata wa Ngai. Na mũrata ndathuranagia, ndakoragwo na mũthutũkanio wa iruka. Mũrata nĩ mũndũ wendete mũndũ o wothe. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ukahaha mama Morin na wa Njatha. Bwana asifiwe sana. Mũtũhe kĩgoco na ndora mena kũrĩa thutha moke na gũkũ mbere. Kayo mũthĩ kuma na maruta tondũ andũ matĩra ũũ. Kanitha andũ nĩ moraga kwĩna maruta hanini. No Ngai akĩrĩ o mwĩhokeku. Mwĩrekiei nĩ heho kũrĩ. Ndona mũikarĩte ũũ. Kandi kĩmũreciria. Ĩra ũcio mũriganĩtie reke akĩeha thĩ ta nguo ndembũkangu. Nyũmba ya Ngai ĩiyũire gĩkeno, nyũmba ya Ngai ĩiyũire thayũ, nyũmba ya Ngai ĩihũire wendo. Haya tũheo kĩgoco. Hallelujah. Twĩharĩriei nĩgetha tũgoce Ngai. Tũmũhe nĩ tondũ atũmbire nĩgetha tũmũgoce kĩgoco. Aya. Israeli marigĩire itune nĩmeoneire mahenia ma Mwathani. Ũndũ ũcio ira tũmoimĩte thutha ayonire nĩ wega manine na mai. Israeli marigĩire itune nĩmeoneire mahenia ma Mwathani. Ũndũ ũcio ira tũmoimĩte thutha ayonire nĩ wega manine na mai. Niĩ nĩ rwĩmbo rwa rũkũina mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ũnjĩkĩte maũndũ maingĩ na mega, ona manene itangĩhota gũtarĩria. Jesu nĩ tũhũrĩrai Jesu rũhĩ, tũmũhũrĩrai rũhĩ. Aya nĩ tondũ nĩ mwega. Twĩharĩrie kũgoca nĩ tondũ nĩ agĩrĩire kũheo rũgoco. Aya ninaguo mũrango ũrĩa mũhinge nĩ Mwathani, gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũhingũra. Naguo mũrango ũrĩa mũhinge nĩ Mwathani, gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũũhinga. Rwĩmbo rwa rũkũina mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ anjĩkĩte maũndũ maingĩ na mega, ona manene itangĩhota gũtarĩria.
nige marika mure murage wairia ine ane kware na mutumia ane twara kane atawa Miriamu e awaira da mateira andi ne robararo koina muthenya muthi Tikita maut maigena mea Mana mana naitakia tautaya Kowatai Jesu Yenini ke marwala ede mare aleide Kaya maira nyoka ale aisako Ale moradu na kwana Anine rubara koina mudanya mude Ebala kumabia vena yoro Eote ketama ona maikena mera Ona mana daitatia bautania Murata muega Oñaldete Nide Murata muega Oñaldete Yavaga y Murata kwa Yayo nada teraero Akaga etera ere Nine koyo kumia Ni akana goitari kenedino Etore akuba barebario Asia kumana atinesiaku Ore Jesu Ore Jesu Yenida nai neleria munanedo Elimo kanyali rona degna Naragunya kana ya kweruba Kaka ina kando boya Ego kumia Ni ajana goitari kenedeno Nekore akuba barebario Asia kumana latine Yenire utinie tinire une mwani Anire utinie tinire une mwani Anire utinie nulale une mwani Kanida koroga mare une mwadani Dani kanida koroga mare une mwadani Dani le utinie tinire une mwadani Ronde para nazira mai kakara era kweke kane para ni ronde para nazira mai kakara era kweke akai to muine igoro le mai nya kai to muine igoro le mai nya Tiene Daudi, Guaineira caído, Palina Cuateke, ya muere y ya tiene Daudi, Guaineira caído, Palina Cuateke, ya muere y ya caído muy nere, Uciana y Goramo, no te trae naina, y Goramo, ya caído muy nere, Uciana y Goramo, no te trae naina, y Goramo,
Webani kiati ogekero inaga otare dainaro ogekeriga Webani kiati ogekero inaga otare dainaro ogekeriga Okaito muinile Igore mainga okaito muinile Wale naina igore mainga Jesu iturufiro wega kei tuikare thi Ngai witu amurathime na mwike wega na mugie na thayu na hinya wa Ngai na muyurowo ni utugi wa Ngai no torania wa Ngai. Ngai arathime single mothers, single ladies, single fathers aria tuma nao aria megutongoragia muthenya wa umuthi na no tuguthii na mbere tondu githomo gitikiri githiru. Bwana asifiwe sana. Ndethe-ini wa ibuku ria Malaki 2 andu aingi maigua Malaki meciragia uhoro wa Malaki 3 mageciria uhoro wa gicunji gia 10 mageciria uhoro wa maruta mageciria uhoro wa uria mekuhatiririo na mekuhinyiririo. Bwana asifiwe sana. No Malaki nĩ rĩ na maũndũ mangĩ ĩrutanĩte maritũ na marĩ na ũtugi wa Ngai. Nĩ tondũ andũ maiguaga Malaki gũtirĩ mũhunjia toĩ ona ũrĩa ũrambĩrĩria kũhunjia ũmũthĩ uhoro wa Malaki 3. Bwana asifiwe sana.
ndĩ thĩinĩ wa Malaki 2 na ngwenda tũthome kahora thĩinĩ wa Malaki 2 kwambĩrĩria 1. Maandĩko maroiga, na rĩu inyuĩ athĩnjĩri Ngai aya rĩ, rĩathani rĩrĩ nĩ inyuĩ mwathĩrĩirio. Jehova mũnene wa ita ekũmwĩra atĩrĩ, mũngĩrega kũnjigua na mwage gwĩcũrania rĩathani rĩrĩ na ngoro cianyu, nĩguo mũgocithagie rĩĩtwa rĩakwa, nĩngamũrehithĩria kĩrumi mũgwatwo nĩkĩo. O nacio irathimo cianyu iria mũrathimanaga nacio ndĩcigeke. Ti-itherũ ona rĩu nĩndĩkĩtie gũcigeka, nĩ ũndũ nĩmũregete gwĩcũrania rĩathani rĩu rĩakwa na ngoro cianyu. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Ũyũ nĩ ũhoro ũrarekererio kũrĩ arĩithi, na nĩ ũhoro ũrarekererio kũrĩ athĩnjĩri Ngai, na ũrĩa warĩtie nĩ Jehova mũnene wa ita. Ũrĩa warĩtie nĩ Jehova mwene ũhoti. Ũrĩa warĩtie nĩ Jehova Jire, Ngai ũrĩa ũtacenjagia na Ngai ũrĩa ũtagarũrũkaga. Mwathani arogocwo mũno. Ararĩria mũthĩnjĩri Ngai o wothe, ndĩrĩho, wĩho, tondũ nĩ wamũrĩtwo na ũgatuo mũthĩnjĩri Ngai, kana ũkaingĩrio ndundu-inĩ ya andũ arĩa metigĩrĩte Ngai, kana ũkaingĩrio ndundu-inĩ ya andũ arĩa mendete Ngai. Ũguo akarĩria athĩnjĩri Ngai na akamera, rĩathani rĩrĩ nĩ inyuĩ mwathĩrĩirio. Ũhoro wa kwaga kũigua. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie ũmũrie, we nĩ ũiguaga ũrĩa Ngai aroiga? Kũigua nĩ ũkũigua, no nĩ wega Ngai akũhe gũtaũkwo. Kũigua nĩ ũkũigua, no wage kũmenya, na warora wage kuona. No thaithe Ngai mũno tũtuĩke a kũigua maathani ma Ngai, tũtuĩke a kũigua na gwathĩkĩra mũgambo wa Ngai. Inyuĩ athĩnjĩri Ngai aya, rĩathani rĩrĩ nĩ inyuĩ mwathĩrĩirio. Jehova mũnene wa ita ekũmwĩra atĩrĩ, mũngĩrega kũnjigua na mwage gwĩcũrania rĩathani rĩrĩ na ngoro cianyu, nĩguo mũgocithagie rĩĩtwa rĩakwa, nĩngamũrehithĩria kĩrumi mũgwatwo nĩkĩo. Gatagatĩ-inĩ ga arĩithi kana ka athĩnjĩri Ngai arĩa twĩkuo, tũtiraigua ũrĩa Ngai aroiga. Ũnabii ũrĩa tũrarekereria nĩ wa thamaki, no korogoco na gĩtarĩ marigũ na kũu kũngĩ wĩtagwo atĩa, mũkuru kwa njenga, gũtirĩ na ũnabii wakuo. Ũnabii wothe werekeirio nyũmba-inĩ cia thamaki. Ũnabii wothe tũwerekeirie kũrĩ andũ arĩa marĩ igweta. Ũnabii wothe tũwerekeirie kũrĩ andũ arĩa marĩ hinya. Ũnabii wothe tũwerekeirie kũrĩ andũ arĩa marĩ na ũhoti. Bwana asifiwe sana. Na tũgatua twĩna kĩrathimo kĩa andũ arĩa mena ũhoti. Kĩrathimo kĩu mũramũkĩra kĩa andũ mataiguĩte maathani ma Ngai, kĩa andũ mataiguĩte rĩathani rĩa Ngai. Jehova nĩ egũkĩgarũra agĩtue kĩrumi. Na gĩatuĩka kĩrumi we mũthamaki ũyũ, gĩatuĩka kĩrumi we mũtongoria ũyũ, gĩatuĩka thĩna, gĩgũtuĩka thĩna nginya hamwe mũrĩithi ũrĩa ũkũrathimĩte. Gĩgũtuĩka kĩrumi gĩtarĩ no ndũkĩngĩhota gũcenjio. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ kĩrumi gĩtangĩgarũrĩka. Thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya ũthĩnjĩri nĩ twagĩte gwĩcũrania ũhoro wa rĩathani rĩa Ngai rĩa wendo na kũigua na gwathĩkĩra mũgambo wa Ngai. Thĩinĩ wa thĩ ĩno yothe
ahunjia turenda kuganwo ni ngumo turetha ti mioyo ni utonga turetha ti ngoro ici ikona Ngai o riria mandiko moigite tombe tumathie uthio wa Ngai maundu maya mangi mothe mokage thutha wathie kuriinia nyimbo cia kugoca Mwathani ni ngumo maretha ti Ngai maraina nigetha mamenyeke ti Ngai marateithia na ti Ngai maragocithia Mwathani arogocwo na tondu me thiini wa muhiriga wa Lawi ona moiga murorathimwo rwimbo-ini ni kugekwo mukugekwo na mugwatwo ni kirumi. Bwana asifiwe sana. Tondu aria manarekereria kirathimo ni arume aria manarekereria kirathimo tiohore matiguite riathani ria Ngai na makarihingia matiguite uge wa Ngai na makauhingia matiraigua kiugo kia Ngai na magagiathikira. Mwathani arotuiguirira tha tutireka maundu maria tureka nigetha tugocithie Ngai maundu maria tureka nigetha twigocithie. Roho wa mwitio ni urekereirio ni ndamathi ya kigongona-ini. Roho wa mwitio ni urekereirio ni Saitani kigongona-ini. Ariithi makaiyurwo ni roho wa mwitio na no muramona nenda-ini. Aini makaihurwo ni roho wa mwitio. Anabii makaihurwo ni roho wa mwitio. Roho wa mwitio kehanda kigongona-ini. Uguo maundu maria tureka na nditaranagiria ho tureka maundu maya nigetha twitie tuonekane tumenyekane no ti tugocithie Ngai uria watwitire. Mwathani arogocwo. Ngai ni ekurekereria kirumi kigongona-ini na gikurekererio ni tondu wa roho wa mwitio gikurekererio ni tondu wa roho wa unie roho wa umundu. Bwana asifiwe sana. No horo cio ni ugukorwo ri muritu kuri andu aria matari undu moi ni ugukorwo wina thina kuri andu aria moi makerigithia ni ugukorwo wina thina kuri andu aria manyititwo migwate igongona-ini. Mwathani arogocwo. Ngai witu arotuteithia. Uhoro wa kirumi ni ukurekererio ni tondu tutiragocithia Ngai uria we tutiragocithia Jehova Jire. Maundu maria tureka maundu tutecuranitie maundu maria turaria nigetha andu makene no tutiraria nigetha andu merire mawihia na mawaganu mao. Tutiraria nigetha andu mohorwo cioho-ini iria mohetwo nicio no turaria nigetha andu maigue matheke mome mbaru na maiganire. Ni kigongona kia Ngai kinyititwo migwate ni roho wa Afilisti uria wohete Samson na riria warikirie kumukura maitho na kumunyarira akiingirio nyumba-ini ya comedians atari maitho. Bwana asifiwe sana. Na akiambiriria kumathira ngano. Uguo niguo raithi tuohetwo na niguo kigongona kia Ngai kiohetwo. Uguo Mufilisti ni arikitie wira wake. Damathia ni arikitie wira wayo. Saitani ni arikitie wira wake. Mucukani ni arikitie wira wake. Uguo ni ngano turathia tukuritwo maitho. Bwana asifiwe sana. Tutangihota kwigarura mwena worio kana mwena wa umotho. Twakurwo maitho niki ni tondu wa kuria na kunyua ni tondu wa nguo cia magarurira meri ni tondu wa mwitio. Bwana asifiwe sana. Na ni tondu wa muthutukanio wa iruka. Kanitha ni twatigia handu. Bwana asifiwe sana. Twatigia hanini muno. Twendage kumenya ukiingira murango uri account yaku ina ki yakorwo nduri kindu ukahingire. Bwana asifiwe sana. Uguo muthie muhingure account no igwe sasa wa mwake. Bwana asifiwe sana. Kanitha hari roretio ni Saitani
nduroretio handu hega. Bwana asifiwe sana. Tondu ariithi ni maga gwitaukwo na ni maga kwimenya. Tondu ariithi ni twakurwo maitho ni Mufilisti. Kigongona-ini kia Ngai ti kia manduindo. Kigongona-ini kia Ngai ti kia mwitio. Kigongona-ini kia Ngai ti kia mwigano. Mundu gwitwo Malakai akiaria uhoro uyu akiuga ni mubatie ni gwicurania riathani riri na ngoro cianyu. Ni mubatie ni gwicurania undu uyu. Handu Paulo aritie thiini wa ibuku ria Afilipi 1. Paulo andikire kanitha wa Filipi acokagia ngatho nĩ ngwatanĩro yao yũndũ wa kũmwenda nao makamwenda. Paulo akĩmera nĩ njokagia ngatho akamũhoera ngwatanĩro etũre na wendo ingĩ wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa makũnjo ũhoro wa ma na kũrũĩrĩra. Angĩ maujagia nĩ ũiru na ngarari, angĩ ngoro njega, angĩ wendani, angĩ meciragia nĩ mekũhinyĩrĩrio. Macio mothe Jesu nĩ ahunjagia. Paulo akĩmera nĩ njokagia ngatho akamũhoera ngwatanĩro etũre na wendo ingĩ wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa makũnjo ũhoro wa ma na kũrũĩrĩra. angĩkorwo gũkua gwakwa nĩ umithio na gũtũra muoyo gwakwa nĩ maciaro ndirĩ ũndũ ingĩkiuga Mwathani arogocwo. gũtũra wega-inĩ wa Mwathani Jesu. Paulo akĩmera nĩ njokagia ngatho akamũhoera ngwatanĩro etũre na wendo ũingĩ wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa makũnjo ũhoro wa ma na kũrũĩrĩra. Paulo andĩkĩire kanitha wa Filipi rĩrĩa oetwo nĩ ũndũ wa ũhoro wa ma ndacokagia ngatho nĩ ngwatanĩro yao nĩũndũ wa kũmwenda nao makamwenda. Paulo akĩmera nĩ njokagia ngatho akamũhoera ngwatanĩro etũre na wendo ũingĩ wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa makũnjo ũhoro wa ma na kũrũĩrĩra. angĩkorwo gũkua gwakwa nĩ umithio gũtũra muoyo gwakwa nĩ maciaro ndirĩ ũndũ ingĩkiuga Mwathani arogocwo. gũtũra wega-inĩ wa Mwathani Jesu. Paulo akĩmera nĩ njokagia ngatho akamũhoera ngwatanĩro etũre na wendo ũingĩ wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa makũnjo ũhoro wa ma na kũrũĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Kanitha uhana kanitha ũcio wa Philippians. Mahinda marĩa Paulo aingĩrire kuo athire agĩkora kũndũ gũtarĩ ngwatanĩro, kũndũ gũtarĩ thayũ, kũndũ gũtarĩ gĩkeno. Bwana asifiwe sana. Agĩtarĩria thĩinĩ wa kanitha-inĩ wa Korinitho wa mbere akĩmera taririkanai kanitha wa Filipi rĩrĩa wanyitĩtwo mĩgwate nĩ Saitani ũtekũmenya. Kanitha wa ihinda rĩrĩ nĩ mũgwate mĩgwate nĩ Saitani na kanitha ndũramenya. Bwana asifiwe sana. Kanitha wa ihinda rĩrĩ nĩ muohe nĩ ndaimono na arĩithi matiramenya. Bwana asifiwe sana. Nĩtũratwarana. Kanitha wa ihinda rĩrĩ nĩ ũhatĩrĩirio ũhoro-inĩ wa wendo, nĩ ũhatĩrĩirio mũno ũhoro-inĩ wa waganu, nĩ ũhatĩrĩirio mũno ũhoro-inĩ wa kwĩyenda na mwĩgano na maũndũ maingĩ matiganĩte. Nĩ tondũ kanitha nĩ mũnyite mĩgwate.
Riria Paulo aingirire kanitha-ini wa Filipi, akira andu a Philippians ndamuhoera ngwataniro eture, ndamuhoera thayo wa kigongona, ndamuhoera hinya wa kigongona, na riathani riria inene riohanitie maria mangi mothe ria wendo rikorwo riri thiini wanyu. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Kanitha ni urabatara gwicurania. Kanitha na nikio ona thirikari igituthurira akaridei akubeti kanitha, tondu kanitha guo nduretaukwo, tondu kanitha guo ndwiui na ndwimenyete. Mwathani arogocwo. Ngenda kuga Ngai ni ekurehithiria kirumi igongona, ni ekurekereria irumi thiini wa riithi, ni ekurekereria irumi thiini wa andu aria marumagirira. Ndukana rumirire ta ndegwa na ndio ene oya yana inya ome ngoro yore tonero mutheru ubore uira wa aturume ngoro ete gwitigera. Bwana asifiwe sana. Andu aingi ni kurumirira mararumirira, no ti gutwiria maratwiria ki kirira hari Ngai. Mwathani arogocwo. Rekei tugocithie ritwa ria Jehova nigetha Ngai ndakae gutuherithia aturehithirie kirumi giki. Mwathani arogocwo. Mundu wa kuigua ki atia? Mundu wa gwitikia etikie. Ate irathimo cianyu iria murathimanaga nacio ndicigeke. Irathimo iria turarathima andu a Ngai nacio cigakorwo ni kirumi, ni igekirwo ni mwene hinya. No ingithaitha Ngai tutigetikire kurumirira ta ndegwa iria rumagirira ki na ndio niyo yathie ki. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Nigetha kiria twarathima gikarathimika, nigetha kiria tuohora gikohoka. Mwathani arogocwo. Rurimi-ini rwa andu aingi ruihurite maheni, rurimi-ini rwa andu aingi ruihurite mwigano, nimi-ini cia andu aingi ciurite ndeto njuru, ndeto cia urathoni iria ciaritio horo wacio ni kuherethwo, ciitaga ng'ano cia iheti na irumi cia andu akuru. Ngwiciria andu akuru ni metikiritie kurumana. Bwana asifiwe sana. Ni ngutwiria kana ni metikiritio tondu Kaito no mwihokeku. Hallelujah. Maandiko ma Ngai gutiri hindi megucenjia kana meke atia? Gutiri hindi megucenjia kana meke atia? Hindi yo kanitha wanyititwo migwate kanitha wa Filipi, Paulo ni auteithirie no giteithika tondu ni metikira kuigua ni maiguire, metikira guthikiriria Ngai ni amonekanire, metikira gucenjia Ngai witu ni atoranire hamwe nao. Mwathani arogocwo. Na hindi yo menye muroithe witu ekuria korokoro-ini, umenye hindi yo wohorwo atwarwo thiini athie kigongona-ini kia Afilipi, amaheire rugano ruritu muno, na andu acio maruthiria makiona na titheru turiohe. Mwena-ini wa wendo turiohe, mwena-ini wa kihunjio turiohe. Turahunjia nigetha tumenyekane, turahunjia nigetha tucindane. No akimomeria ke ono ko maundu macio mothe ni maratuma Jesu Kristo ahunjie ri, turiai wendo, turiai ngwataniro, turiai urumwe. Mwathani arogocwo. Na Ngai witu ni Ngai. Bwana asifiwe sana. Maandiko makoiga atiriri thiini wa kamuraini ga gatatu tunyitithania na ga kana na ga keri atiriri, maciaro ma thi ni ngamarauithia ni undu wanyu, na inyue ndimuminjirie tatha mothio-ini manyu inyue ene, o tatha wa nyamu iria murutite cia magongona, ona ningi njoke ndimuingate mume hari nie muhirwo hari guo. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo.
tatha ũyũ nĩguo ndĩreciragia ũhoro waguo. Nĩ andũ aigana matoĩ tatha? He mũndũ toĩ tatha? Mwathani arogocwo. Tatha nĩ tatha wa mbũri. Rĩrĩa mbũri yathĩnjwo yarutwo matumbo, tatha ũcio ũkoragwo thĩinĩ wa matumbo nĩguo tatha. Na rĩrĩa Ngai witũ arandeithagia ũhoro wa tatha, tũhumbĩtwo kana tũhakĩtwo tatha wa mwĩtĩo, tũhakĩtwo tatha wa ũrimũ tũkaga gũkũrana, tũhakĩtwo tatha wa maũndũ matiganĩte. Ũguo angĩkorwo wĩna tatha ũmenye nĩ ũranunga ũru, ũmenye ndũrĩ mũtheru maitho-inĩ ma Ngai. Bwana asifiwe sana. Na ũmenye ndũngĩona haraihu ũhakĩtwo tatha, na ndũngĩhota kũhingũria kĩ? Ndũngĩhota kũhingũria kĩ? Ũguo ũhakĩtwo tatha mothiũ-inĩ manyu, mũhakĩtwo tatha mothiũ-inĩ manyu, mũkaga kuona, mũkameneka. Ũguo ona mũrutĩre witũ wa wĩra wa Ngai nĩ ũraga gũkinyanĩra wega, nĩ tondũ tũrĩ ohe maitho, tũrĩ ahake tatha, twĩna mũtararĩko mũru. Bwana asifiwe sana. Na tatha ũyũ tũhakĩtwo, haleluya, nĩ mũrathikĩrĩria? Nĩ andũ aigana mena gĩcunjĩ gĩa 10 ũmũthĩ? Toyai moko, oyai moko wega. Bwana asifiwe sana. Andũ arĩa mena sadaka nĩ moĩ moko. Oya guoko wega na ũtambũrũkie guoko wega, uge niĩ ndĩna sadaka. Noguo ngũbangĩte kũruta 50 nĩ ndongerera. Nĩkĩ hau mũtaroiga? Bwana asifiwe sana. Mbeca ici mũrutaga icunjĩ cia 10, mĩhothi ya kwĩyendera, magongona, nĩmo maringithanĩtio na nyamũ ici ithĩnjagĩrwo kĩgongona-inĩ. O icio mũrutaga no cio iratũma hunjia metĩye, no cio iratũma wĩra wa Ngai ũnyararwo, no cio iratũma waganu wongerereke kĩgongona-inĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩtũranyitanĩra? Ũguo mũrahakwo tatha wa nyamũ cianyu iria mũrutĩte kĩgongona-inĩ. Tũrahakwo tatha, Bwana asifiwe sana, wa kagondu gaku karĩ ũrehire ũtarĩ na kangĩ mbere kana thutha, goka gatuka na koyũ na koyũ na korĩ ũngĩ, kĩgongona gĩkambarara na mũthĩnjĩri Ngai akambarara. Ngambĩrĩria kũrekereria roho wa mwĩtĩo, tatha ũrĩa mũthĩnjĩire kĩgongona-inĩ ũgatuĩka noguo ũramũhaka, ndĩramũhaka maitho. Ngai arotũteithia mũno. Bwana asifiwe sana. Uga Ngai ndeithia na ũnjohore. Ngai ndeithia na ndũkanareke indo ciakwa iria ndĩrutaga kĩgongona-inĩ cingarũrũke ituĩke kĩrumi kana ituĩke thĩna. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩtũranyitanĩra? Twĩ hamwe? Andũ a Ngai kaĩ mũkomire? Ona no ũkĩnjĩre atĩrĩ ũgũkĩte tũroka na kanitha. Ithe ndũgũkĩte kanitha? Bwana asifiwe sana. Mothiũ-inĩ maitũ nĩkĩo ũiguaga andũ aingĩ makiuga, na niĩ kĩgongona kĩrĩa ndathomaga nĩkĩnyumaga na thutha, nĩkĩndeng'eragia. Nĩ ndarutĩte magongona maingĩ igongona-inĩ itiganĩte, no handũ ha kwamũkĩra kĩrathimo wahakirwo tatha maitho. Ũkĩambĩrĩria kwendia nginya thaburia cia nyũmba, tĩtwarĩre mũhunjia wanyu, mũhunjia na iruga. Bwana asifiwe sana. Ũkĩambĩrĩria nginya kwendia tũindo twa nyũmba, na ũngĩkorwo na wambĩrĩria kwendia TV atĩ ũrĩhe nyũmba, cenjia kanitha. Mwathani arogocwo. Tondũ ũcio tiwe Ngai ũrĩa tũratunga. Ngai witũ nĩ wa kuongerera. Mwathani arogocwo. Atĩ wone nĩ wambĩrĩria kwendia gatĩ, atĩ randirodia rokire ndĩramwĩretera hanini, ndĩrathiĩ ndĩrendia meko na harĩa thikũ igĩrĩ, cenjia kanitha. Nĩ wambĩrĩria kũhakwo tatha. Mwathani arogocwo.
Ngai witũ arotuhingũra maitho tondũ Ngai witũ ti wa kũnina. Ngai witũ nĩ wa gũcokanĩrĩria. Ngai witũ ti wa kũharagania. Ngai witũ nĩ wa kũrathimana. Mwathani arogocwo. Na ihinda rĩrĩ makũmbĩ maitũ mabamiĩirwo nĩ ndaimono. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ndũkareke moko ma Saitani manyite makũmbĩ ma andũ aya mĩgwate. Na marĩa manyite nĩ ndamarekia na nĩ ndamohora thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Ũtonga wanyu ndũgũtuĩka kĩgio kĩgongona-inĩ, ndũgũtuĩka maithori, ndũgũtuĩka kĩeha, ũgũtuĩka gĩkeno. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngai akoiga nĩ tondũ wa waganu wa arĩithi, nĩ tondũ wa waganu wa athĩnjĩri Ngai, nginya mĩgũnda itũ nĩ ĩkarũithio, maciaro maitũ nĩ makarũithio, ng'ondu citũ nĩ ikarũithio. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũteithie mũno. Na kũrĩa twanetĩĩa Ngai ũtũrekere, kũrĩa twanagerithĩria andũ aya ruo-inĩ Ngai ũtũrekere. Mwathani arogocwo, tondũ mũbatiĩ gũkorwo mũkĩamũkĩra irathimo nyingĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩndirikanaga nĩ harĩ mũtumia ũmwe wokire kũrĩa Kawangware, akĩnjĩra endagia makorobia, na mendagĩria nduka-inĩ ya mũhĩndĩ harĩa nja kũrĩa mwena wa Westland. Niĩ kana nĩ atũũraga gũkũ. Akĩnjĩra no nĩ athũkũmaga, no hwa-inĩ no nginya akorwo na 200 ma kanjũ wazee. Si mnawajua? Nigetha tekĩrio kwara kĩ? Na Ngai ateithia arĩa marutaga wĩra ũcio gwa kanjũ wa kũgia andũ na gũteanga irio na kũhurunja nguo cia andũ. Atikaba kĩoyo kĩinũkie. Bwana asifiwe sana. Akĩnjĩra rĩu we ndarĩ kĩndũ athũkũmaga, no nĩ athũkũmaga ciringi 200 agakĩinũka namo mũciĩ. Akĩnjĩra niĩ no nyende wĩra-inĩ ũyũ wakwa Ngai andathime, wĩra-inĩ ũyũ wakwa tondũ ndirĩ na ũndũ ũngĩ mbere na thutha, Ngai ahe handũ hakwa ha gũikara, Ngai ahe handũ hakwa ndĩrĩtaga hakwa, ndige gũkombora, ndige kũgiwo nĩ andũ aya. Na nĩ mũtumia wĩna tũmĩaka. Nĩokire mũthenya ũmwe wa mĩthenya Monday prayers na tũkĩhoya, na ndenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, okire na makorobia meru 3. Stoko yake ĩrĩa tigarĩ aya andũ makanyonia ũhoro. Rĩu nanjikirie magerio-inĩ tondũ ndehingĩte. Mwathani arogocwo. Thĩna ũngĩ nĩ ũkaga. Akĩnjĩra atĩrĩ, ndenda ũrĩe rĩmwe, mamu rĩmwe, na niĩ ndĩe rĩmwe, twĩtĩkanĩrie ũndũ ũyũ ndikagio rĩngĩ nĩ kanjũ. Agĩtua makorobia mũgate kana mwĩrĩ wa Mwathani witũ Jesũ Kristo. No niĩ ndarũthĩrĩria maũndũ macio mothe ndonire mbeũ ya wĩtĩkio. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngĩmwĩra niĩ rĩakwa ngũthiĩ kũrĩra mũciĩ. Ona rĩa reverend gũthiĩ kũrĩra mũciĩ na nĩ tũkũrĩa na tũkaigue thĩna. No we rĩa kũrĩa tũkwĩroreire. Bwana asifiwe sana. Na no ikorobia ti kĩndũ gĩthekia mũndũ ũkĩrĩaga. Ona ũngĩtũngana na mũndũ wa kanitha yanyu thoko akĩrĩa makorobia ndũkamwĩre Mwathani agocwo mbohĩtũ. Arĩkie cokie mwĩre nyonire ũkĩrĩa ndamenya wambe ũrĩkie gwĩka atĩa. Bwana asifiwe sana. Ikorobia nĩ rĩrĩ kaũndũ karĩo kana tigwa andũ a Ngai. Nĩ andũ aigana makoragwo thoko haha. Oya imoko wega. Mwendagia makorobia. Hagĩũka mũndũ brother Rungu akwĩre ũgũtinangĩria gakorobia kwanje mũndũrũme, ũmũrora kuma kĩratũ karigwo kana ũndũ ũcio nĩ wakawa. Mũtumia ũcio akĩnjĩra niĩ ndigũconoka, nĩ ngũrĩa ikorobia rĩrĩ, njĩtĩkĩtie ona inyuĩ no mũgũthiĩ kũrĩra rĩanyu mũciĩ. Bwana asifiwe sana. Mũthenya wa ira
niguo aranjiraga Ngai ni amuhotithirie kugura mugunda Juja na agiaka. Mwathani arogocwo. Hari makorofia maigana na haha endagiria nja ha muhindi ucio akirora mutumia ucio akimwira mama, wacha nikukatia hapa ndani kidogo, usiwe naweka makorofia peke yake na hautakuwa nalipa. Bwana asifiwe sana. Akiiga kanyumba kega muno ka matunda. Haleluya. Witikio niguo raga na kirathimo gitari kihake tatha. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotuteithia. Mwathani arogocwo muno. We Pastor Lucy ni rwari ikorofia ndunyo. Mutikageragia kwa andu a Theophilus, mugeragia andu aitu guraga ukainukana. Bwana asifiwe sana. Ona ndukanenda kuriria mbere ya andu rithoni alafu ricoke irigwe na wina sati ya witi. Ndimenya ikorofia nikiri ri matharau ri thina wario ngucia nikio maracokithio Kenya. Kai witũ arotuteithia. Kwende marari iguru muno na makandamia no tondu wa uria thoko irathii thukite turathii tucokeirio indo citu. Bwana asifiwe sana. Na ni hari kindu mundu atari thoni akiria kindu gigwitwo kigwa. Ndikanirwo amenya uguo. No riu kigwa kiria gikaga ni utungana na mundu akwe Mwathani agocwo na ni hindi ukumeragia sukari uriku. Wahota gukora ni wa uruta na maniuru. Uguo riagirai muci andu a Ngai. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwega. Hari kindu kingi mbembe ici cia kuhihio ni mucionaga na ni uri wamenya andu acio mbembe cia kuhihia matiethambaga kana methambaga ta ira magoka ta rucio. Ndi ndona mundu mutheru. Ona andu atugwo matikoragwo ringi mari biũ. Ni kuma na hakwa mogaka na nyacuguta kaitũ rĩu wĩhokeku. No nĩ ũra mũndũ ũcio kona mũndũ ũyũ na tũmaĩ metanaga mũthoniwa. No tondũ kagwara gũicũhĩria aikĩtie karatathi thĩinĩ we ũgakĩũmĩrĩria kana tiguo. Haiya ĩkamũkoragwo kũ. Aya andũ mathiaga supermarket ithuĩ nĩ tũthiaga ibanda-inĩ na mũrathimage nginya na andũ acio ibanda-inĩ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ aroreka maciaro ma mĩgũnda yanyu marathimĩke. Ngai aroreka matunda ma ibanda cianyu cionekane monekane na hinya waku uthereme na ũthiĩ na mbere. Namo maciaro marĩa ũrĩrutaga thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai matigatuĩke kĩrumi, matuĩke kĩrathi, matuĩke kĩ, matuĩke kĩ, kĩrathimo. Ririkanagai kĩgongona kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nigetha gitikanyitwo mĩgwate gĩikĩrio roho wa mwĩtĩo. Nĩ mũtũhoyagĩra ndĩraiguire mũndũ ũngĩ akĩhoera Ngai ũteithie mũthuri ũcio waingĩra wabici haha kanyũmba-inĩ gaka. Ngai Mwathani. Bwana asifiwe sana. Watua kũhoera mũndũ ũcio mũriganĩtie mũgwete narĩ mwĩte na rĩtwa rĩake. Nĩngenaga nĩ Pastor Lucy. Ona nĩngenaga nengeretwo prayer request yakwa nĩ Reverend Lecho. Tondũ agwetaga atarĩ na ũndũ ngoro-inĩ. Nĩ harĩ ũndũ ũmwe menyete ariũ na arĩ ithe witũ. Igongona nyingĩ twanakorwo twĩ thĩinĩ wacio twanaminjaminjĩrio tatha tũkoima naguo. Na tatha ũcio ndũrĩ watherio na ndũrĩ wathengio nĩ mũndũ. Ngai aromũtheria kuria mwahakirwo tatha. Ngai aromũtheria kuria mwahakirwo gĩko. Na maũndũ marĩa mana mũbuata mana kuria mwanoima nĩ twamatuanga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai amũtherie na amũthererie ciana cianyu. Ngai amũririkane na amũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ĩra ũcio mũriganĩtie nĩ niĩ ndirĩ na tatha. Ndĩmũtherie nĩ thakame ya gatũrũme. Ndĩmũtherie nĩ thakame ya ũrĩa ũrĩ ũhoti thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tatha ũyũ nĩ ũgiragia andũ makue presence ya Ngai.
niugiragia andu makue kigongona kia Ngai tondu koragwo uyurite giko mutarariko muru na kwaga kwendeka. Tariu ainithia nyimbo ta brother Irungu na nyina wa Njatha na aria angi, ungiaga gukua kigongona kia hwa-ini gituike ni gia kugocithia Ngai, wahota gutura uterethaga. Andu aria mahoithagia intercessors, ungiaga gukua kigongona gia mathaithana, ona hoe mahoya uthiaga ukaigua ta maragutha ruthingo. Andu aria makuite kigongona kia urutani, Bwana asifiwe sana, wage kwinengerana ukue kigongona kiu kia urutani kirekereirio ni Ngai. Bwana asifiwe. Uthiaga ugakoraga utungata no uragutha mahiga, na nikio gitumaga wone ni kuria tungatiri mangi kwa nie ndungatite guku miaka 40 na nginya ngacibundire ona nginya mbeca cia kuria ndehagirwo. Mwathani arogocwo tondu kuri kigongona ukuite no nikihake tatha. Presence ya Ngai ndirarekererio thiini waku, hinya wa Ngai nduronekana thiini waku, utorania wa Ngai nduronekana thiini waku. Biashara yo rutaga ni kigongona, na kigongona kiu kia wira ucio to ni kiheo hetwo ni Ngai. Kuri makaga na mbao, kuri makaga na cuma ta Kariuki, kuri matumaga ni kigongona, kuri marugaga. Bwana asifiwe sana, ni kigongona gia kugocithia Ngai. No kingihakwo tatha ndungiumira. Uriroraga uko na mundu uria twaiganire nduka nake ni aratherema no nie ndireka atia, ni aratherema no nie ndireka atia. Mundu uria twaigire kibanda nake muthenya umwe nowe ni arateithika nginya ni aragurire gakari gakugiraga mirigo, no nie nginya na baithikiridi. Menyerera ndugakorwo ni wahakirwo tatha wira-ini waku, ndugakorwo ni wahakirwo tatha biashara-ini ciaku, ndugakorwo ni wahakirwo tatha nyumba-ini yaku. Uguo presence ya Ngai ndiukaga hari uri, na presence ya Ngai yanoka ihinguraga maundu mothe, irogia iguru riaku wira-ini uria urutaga. Na ngikorwo biashara yaku yanahakwo tatha, twamitheria na twamiamura na thakame ya Jesu Kristo. Angikorwo yanahakwo tatha presence ya Ngai ikaga, Ngai arorekereria hinya wake. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ni turatwarana mothiu-ini maitu ni mahakitwo tatha cia maundu maingi. Tariu ndina mutumia haha twina kesi nake uritio no ritio ni arume 7 makorania makerana riu ni guthi gwa cucu ni guthi gwa tata. Magikinya ri mwanake akahundu, mwanake ageka atia ni uira wa ma na ni uhoro muritu muno. No ndamurora ngona ni muthaka, ni mwega, kana maitho mationaga kindu githaka. Mundu uyu thina niki? Bwana asifiwe sana. Ona akiroka gutwiria kirira thina niki? Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Andu a Ngai, Mwathani arogocwo. Orio ni wa kanana aramenya ihi ndikwamba gukinya ikinya o riothe. Niguikara menyereirio thingu wakwa ta mutumia, niguikara menyereirio theru wakwa, no nigwamba guthie kwi ndungata ya Ngai kuhoya kirira. Riria okiria gikindariria na kiherugano. Bwana asifiwe sana. Ngimwira ndugithie undehere mundu nigetha tukimenye na tukibangie uhiki. Magiuka ngikora arume aria othe atunganaga nao, Bwana asifiwe sana, makoragwo makuite ururu wa kuraga nguo-ini ciake. Matumagwo kuri we to ni endete kuhika na ni muhonoka he mundu thire kuhika. Bwana asifiwe sana.
no muthiro wake wathiriirio kihiko-ini, tatha wake wathiriirio arumeini aria othe maramuria. Ndiramwira we ona nduri na thina mwari wa ithe witu, ni kigeranio-ini uri gatagati-ini ka andu aria othe maroka makuite kana mehumbite nguo cia gikuo nigetha makunine. Eterera Ngai. Bwana asifiwe sana. Na tondu ucio mokite nake ari na kimokasi ni githaka ta giki kia njugu na witu, hurira njugu na witu ruhi, akiuga atiriri nginya ono uyu guo niguo hana. Ngimwira uyu kwanja niwe muru. Bwana asifiwe sana. Mwathani erogocwo. Ngai witu ni mwihokeku. Nitugiirwo mitego miingi ni daimono nigetha itugwatie na itunyitukie, no maitho maitu marohinguka na twehererio tatha maitho-ini maitu, twehererio tatha mothio-ini maitu, tondu mutithira uria Saitani arenda muthire. Nituregete thiini wa ritwa ria Jesu, tutiehuka uria daimono irenda tuhuke. Mwathani arogocwo. He mutungatiri umwe wa mwena wa Githirai 44 kanitha-ini ungi, musirika wake okire gwitu akimwira riu ri nie tondu ndironire haria njigite wira kanitha wa Theophilus wi hau niho ndirithiaga. Mutungatiri akimwira uthie Theophilus, we ini mui bishop ucio indo ciothe na ndekaga hara arutaga indo ku. Bwana asifiwe sana. Arutaga indo ku. Ona ithu ahunjia ni aturigithe, alafu ri ona gwakuo ndathiaga oigaga kuo mathike akuo, ona gwetanio mucemanio ndathia, ona tarira twagirite bahasa tutiari ume andu tacio thutha. Muiritu ara mundu cio aramwira ndiguaga ndina thina ngoro-ini yakwa. Bwana asifiwe sana. Tondu ni kuri andu marugamite nigetha makuhake tatha uthio, nigetha wage kuona na wage kume. Bwana asifiwe sana. Na ndakimwira aramakio ni tou. Bwana asifiwe sana. Ni kamugunda kanene ndiretha handu nguiga helicopter igiri cia kanitha. Mwathani arogocwo. Na ndikoinamirira mu Ngai uria waingihirie migate ri na cio nguyuri kayakuire. Bwana asifiwe sana. Ngai ucio ndakue, Ngai ucio ari o muoyo. No Afilisti ni mehariirie nigetha matuhake tatha uthio, na nigetha nawe makuhake tatha uthio gitararikaga uru. Mwathani erogocwo. Bwana asifiwe sana. Ndukana makio ni uria andu maroiga, na ndukana ikare uria andu mare ikara uria Ngai arenda. No umenye thwirungie murango-ini haku, ukiuma guthie thoko yaku uhakwo tatha. Utithio kiina rwimbo guku kumire na ni tatha uhaki. Bwana asifiwe sana. Ona kuoma ciana no iguthoma, nyumba no ugwaka, maisha no uguikara mega. Andu mambiririe kuga mundu uyu ti wa kawaida. Ndirikanaga twahingura na ikuru nindafamiirwo ni ahunjia na ngitumirwo PA umwe wa gavana umwe wari ku makijira na riu guku ri tuthiaga na mutaratara uyu ahunjia othe makoragwo meanda muhunjia uyu. Ngimera nie ndiri rungu rwake na ndinoka kuingira gitati, ndoka kuhu na tondu matingathagirio makinyitaniria. Bwana asifiwe sana. Ati ndunoka kuingira gitati, nie ndiramubatara. Nituthiaga muthunguko tukagurira muhunjia wothe speaker kimandi kwenda ndina cio ici muguraga cia 20 nie Ngai ahete cia 80. Staki mali yenu. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ni rugano rwari ruraihu kana tutiagurite indo ciana ikuru turi haha aria mari kuo si tuliziombea hapa. Bwana asifiwe sana. Ngimera
Mutikuhaka kigongona kia Ngai tatha ati nigetha ndaruthiriria ngona mundu ngaga kuona Ngai. Hau niho tuhakagirwo tatha. Onawe waruthiririo hakitwo tatha wonaga mũrũ wa nyũkwa kana mwarĩ wa nyũkwa ũrĩa ũngĩgũteithia nduonaga Ngai. Hingũka maitho wambĩrĩrie kuona Ngai na wambie gũtaũkwo ũteithio waku wĩ moko-inĩ ma Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngĩmera ndikanyitanĩra na inyuĩ nginya Jesũ akagĩra kanitha. Makĩnjũria atĩrĩ yũngĩgĩa thĩna. Ngĩmera ona ndagĩa ũtonga ndikamwĩta tiga rĩu thĩna. Inyuĩ muonaga mathĩna niĩ nyonaga maũndũ mane. Bwana asifiwe sana. Na ndukwenda nginya tukugurire ite. Ngĩmwĩra ndirĩ kĩndũ ndĩrenda kĩanyu. Ndirĩ kĩndũ ndĩrenda kĩanyu. Andũ akwa nĩ mehote. Hĩndĩ ĩyo ndĩramũganithia na kũrĩa na inyuĩ gũkũ nĩguo mũnyaririre. Inyuĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũteithia mũno. Ũtũũro witũ ũrĩa wanahakwo tatha Jehova araũtheria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mũikarĩre witũ ũrĩa wanahakwo tatha Ngai tũthererie nĩ tondũ wĩ Ngai na nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Bwana asifiwe sana. Twanahakĩrwo tatha biacara citũ Ngai aroreka ithereme. Twanahakĩrwo tatha mawĩra maitũ Ngai aroreka mawĩra maitũ mathereme. Biacara cianyu irotherema. Ona cianyitũkio na tatha itiĩnyitĩkana. Haleluya. Na mũtiĩnyitwo mĩgwate inyuĩ. Tũtigũthiĩ gũthĩra Afilisti ngano nigetha tũmainamĩrĩre. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Haleluya. Ngai witũ arĩ tha nyingĩ na nĩ arĩ hinya mũnene. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga gatatũ njokere atĩrĩrĩ maciaro ma thĩ nĩngamarũithia nĩ ũndũ wanyu na inyuĩ ndĩmũminjĩrie tatha mothiũ-inĩ manyu inyuĩ ene o tatha wa nyamũ iria mũrutĩte cia magongona ona ningĩ njoke ndĩmũingate mume harĩ niĩ mũhirwo harĩ guo. Mwathani arogocwo. Ambararia guoko gwaku kwa ũrĩo wĩre Ngai, Ngai amũkĩra igongona rĩakwa na ndũkanareke rĩage gũgũtĩithia kana gũkũgocithia. Na nĩ ndahera mawĩhia na mawaganu ma kĩgongona. Ndũkanareke ndekererio tatha-inĩ wa igongona rĩrĩa ndutĩte. Uga na hinya, ndũkanareke ndekererio tatha-inĩ wa igongona rĩrĩa ndutĩte. Ngai njohora nĩ tondũ wĩ Ngai. Ngai thambia ũtherie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ngai theria kĩgongona gitũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Ndũkanakĩrekererie tatha-inĩ. Tũrutaga magongona maitũ na ngoro theru. Ũkamatheremia na ũkamaingĩhia. Na ithuĩ tũkamũkĩra kĩrathimo kĩrĩa kĩo. Ngai rekaga ngamũkĩra kĩrathimo kĩrĩa kĩo. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Diviners arĩa mokaga kũhaka kĩgongona tatha. Twaharagania magongona mao. Twaharagania magongona mao. Twaigĩrĩria magongona mao. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai ndũgatũrekererie tatha-inĩ. Nĩ twetaũkwo na nĩ twemenya. Nĩ tũkũrũgama kiugo-inĩ gĩaku. Nĩ tũkũrũgama ũtungata-inĩ waku. Nĩ tũkũgĩa na ngwatanĩro njega ya wendo. Nĩ tũkũgĩa na ngwatanĩro njega ya ũrũmwe. Na tũgũtungate nĩgetha tũkũgocithie. Ĩkĩra wendo thĩinĩ witũ. Ĩkĩra ũrũmwe thĩinĩ witũ. Ĩkĩra ũtungata mwerũ thĩinĩ witũ. Ndũkareke magongona maitũ matũgarũrũke. Kana tũhakwo tatha wa magongona maitũ. We nĩwe Ngai ũrĩa twendete. We nĩwe Ngai ũrĩa twambararagia. We nĩwe Ngai ũrĩa tũnenehagia.
we niwe Ngai uria tugocaga na we niwe Ngai witu tutikoinamirira mihianano ithui tutikoinamirira thamaki matwakire makanitha tutikoinamirira itonga itwakire makanitha tutikoinamirira aria me thirikari-ini matwakire makanitha we niwe twihokete Ngai utacenjagia Ngai utagarũrũkaga Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha niwe twĩhokete niwe mũheani wa fedha na dhahabu niwe ũtũmaga cingĩhe we waringire kĩama kĩa mĩgate na ciũngũyũ ikĩhũnia andũ aingĩ ciringi yaku ĩmwe nĩ ũkũringa kĩama ĩrute wĩra wa gũgũtĩithia na ĩrute wĩra wa gũkũgocithia torĩa kiugo gĩaku kĩroiga kĩndũ kĩnyinyi kĩna mũndũ mũthingu gĩkĩguni maitho-inĩ ma Ngai gũkĩra ũingĩ wa andũ arĩa aganu gũkĩra ũingĩ wa indo wa andũ arĩa aganu Ngai nĩ ngũgũtĩithia na kĩrĩa kĩnyinyi ndĩ nakĩo rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra no nĩ ndarega kũgwata tha-inĩ ũyũ nĩ ndarega kuohwo nĩ Afilisti kĩgongona gĩaku gĩkĩohwo gĩkĩ nĩ tũkĩohorete ithuĩ tũrĩohore tũtikũnyitwo mĩgwate kiugo-inĩ gĩaku tũtikũnyitwo mĩgwate wĩra-inĩ waku tũtikũrutĩra wĩra ũngĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ no wa gũgũtĩithia na gũkũgoca thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru hũrĩra Jesũ witũ rũhĩ na uge ameni. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Thĩinĩ wa kamũra-inĩ gaka na maandĩko maroiga atĩrĩrĩ na inyuĩ nĩ mũkamenya atĩ nĩ inyuĩ ndathĩrĩirie rĩathani rĩu nĩgetha kĩrĩkanĩro gitũ na Alawii gĩikare kĩrũmĩte ũguo nĩguo Jehova mũnene wa ita ekuga. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ambararia guoko gwaku na igũrũ uge Jehova Ngai kĩrĩkanĩro gĩkĩ warĩkanĩire na Alawii rĩkanĩra na niĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha ngũtĩithie nĩgetha ngwambararithie na nĩgetha ngoce rĩtwa rĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Bwana asifiwe sana. He mũthuri ũmwe ũrathekirie mũno akĩnjĩra nĩ egũka he hĩndĩ twaririe ũhoro wa Alawii na ngĩkwĩra Ngai nĩ arũthagĩrĩria moko ma Mũlawii o wothe na Ngai ndathakaga Alawii matithakaga na Ngai nĩguo ngwendaga kuga nake Ngai nĩ athikagĩrĩria Mũlawii. Bwana asifiwe sana. Alawii matirĩ itherũ na Ngai nake Ngai nĩ amamũkagĩria makaya na tũkĩhoya na inyuĩ haha ciumia igĩrĩ nĩ experiment ndendaga twĩke kũregana na mũgomo nĩ warĩ wathire kũ mũgomo tondũ Ngai nĩ arũthagĩrĩria moko ma Alawii. Bwana asifiwe sana. Ti andũ aingĩ me thiri cio tungata na ti andũ aingĩ me revelation ya kiugo kĩa Ngai no Ngai ndairaga moko ma Mũlawii na Alawii ũngĩkaigua mũndũ ũreita Mũlawii ũkamweherera. Bwana asifiwe sana. Matikoragwo mahana ũrĩa twĩciragia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũlawii Ngai nĩ atwaranaga nake
tondu Ngai ni akoragwo akimenya ni wa kuma muthimo-ini wa mundu ndendire na ngimurathima. Bwana asifiwe sana. Na ngiuga gaka kamwe Mũlawii ndiũĩ kana nĩwe arutirwo arĩ 10% ya mũhĩrĩga wa Isiraeli. Ndiũĩ kana nĩwe wamenya ũguo atĩ na wagĩte gũtwĩra nĩkĩ. Ori ndamũkania bituko kanitha ningĩ nĩ mwambĩrĩrie gũtirĩ ũndũ mũtoĩ. Nĩ kũrĩ andũ matarĩ ũndũ mato na ndũkanende gũkorwo ũguo atĩ we wĩ maũndũ. Bwana asifiwe sana. Ngai akĩamũra mũhĩrĩga ũyũ wa Alawii akĩũtigithũkania na ũnyite wega na kĩrathimo gĩake, ũkĩhokerwo magongona na ũkĩhokerwo kũrĩaga kuma mĩhuko-inĩ ya mĩhĩrĩga ĩyo ĩngĩ. Ta rĩu niĩ ingĩhũta we no ũrumwo. Bwana asifiwe sana. Niĩ ingĩhũta we no wĩke atĩa? Kamwamaka ati ũrorio kĩ? Bwana asifiwe sana. Ingĩhũta njĩre Ngai na rĩu andũ aya nĩmandekereria ng'aragu. Bwana asifiwe sana. Andũ aya nĩmareka nyambĩrĩrie gwĩka atĩa? Kũhũta. We nĩwe ũkũru tondu mũgũnda nĩwe wĩnaguo, mbegũ cia kũhanda nĩwe wĩnacio, no ithuĩ tũtirĩ kĩndũ twekire atĩa? Mũlawii ndarĩ kĩndũ ekire atĩa? Na atongaga gũkĩra andũ acio angĩ othe. Inyuĩ nĩ njũĩ mũtingĩrumĩka, mũrĩ arathime. Bwana asifiwe sana. Uga niĩ ndĩ mũrathime tondu nĩ ndoraga mũthĩnjĩri Ngai wakwa. Kirai haha no ngarĩ niĩ ndoiga githĩ ti inyuĩ mwoiga? Ngai kaĩ ningĩ andũ magwa twĩkaga andũ a gwĩka na ciĩko, tũrĩhunjagia gũkũ theory na practical. Mwathani arogocwo Susan. God bless you. Aya matingĩreka hũte, nĩ practical rĩu tũreka. Kĩino kĩayo ngo mũtikwenda. Ndamwĩra kanitha watigia hanini harĩa wĩtagio account number harĩa tũrorete. No mũrehe mbeca nene cia Mũlawii tigwĩka atĩ ithe wa njatha. Ngai amũrathime. Inyuĩ mũtingĩrumĩka. Bwana asifiwe sana. To mĩgũnda yanyu nĩ ndĩragetha. Ugai ameni. Nĩ ndĩragetha mĩgũnda-inĩ, nĩ ndĩragetha biacara-inĩ, ũguo mũtingĩrumĩka. Ugai ameni. Na moko maya Ngai amatherie na mamũre. Bwana asifiwe sana. Igĩrĩra hau na kahũra sande ndware kanitha. Nĩ ndoraga. Bwana asifiwe sana. Ukaha pastor Lucy. Inyuĩ mũtingĩnyitĩka mĩgwate. Ahera hingi. Etagwo Kariũki. Bwana asifiwe sana.
Thank you, thank you. Amen, amen. Mahurire iruhiro wega. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩ na inyuĩ nĩ mũkamenya atĩ nĩ inyuĩ ndathĩrĩirie rĩathani rĩu nĩgetha kĩrĩkanĩro gitũ na Alawii gĩikare kĩrũmĩte. Bwana asifiwe sana. Menya wĩ mũhĩrĩga-inĩ wa Alawii. Ũguo kĩrĩkanĩro gĩaku, kĩrĩkanĩro gĩakwa na Ngai witũ reke ikĩrũme. Mĩgũnda yanyu ndirĩ ndaga kũgetha. Mawĩra-inĩ manyu ndirĩ ndaga gĩa kũrĩa kana gĩa kũnyua. Ũguo mũrĩ arathime. Bwana asifiwe sana. Na nĩkĩo na ingĩrũgama haha njuge Ngai ũthikĩrĩrie na ũigue gũthaithana kwa Alawii aya Ngai nĩ aiguaga. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Na Mũlawii nĩ mũndũ mũrathime. Na nĩ mũndũ mũtĩĩkanu. No angĩingĩria ngoro ya mwĩtĩo nĩ kũranwo moranagwo na Ngai. Twahoire ciumia igĩrĩ ũhoro wa mũgomo kana tiguo andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Na no tũgũthiĩ na mbere kũhoera bũrũri ũyũ. Na ndũgũikara ũrĩa andũ mareciria. Ũgũikara ũrĩa Ngai are. Tondũ Ngai nĩ ekũrũthĩrĩria moko maku mambararĩtie na igũrũ. Ta mambararie na igũrũ ũguo. Wĩre Ngai ndirikanĩra bũrũri wakwa. Twĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Mũlawii. Twĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩaku. Kĩrĩa ũthurĩte na ũkaamũra. Twetia thayũ bũrũri-inĩ ũyũ. Nĩ twaregana na ũitangĩki wa thakame. Nĩ twaregana na ũici ũrĩa ũrathiĩ na mbere na ũtunyani thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Ciana citũ itigũtunywo, itikũhenio. Nĩ twarega. Na twarega twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũranyitanĩra. Twĩ hamwe. Twĩ hamwe andũ a Ngai. Hallelujah. Kĩrĩkanĩro kĩrĩa Ngai witũ arĩkanĩire na Alawii. Kuma kĩambĩrĩria Ngai nĩ akĩhingagia. Ngai nĩ akĩhingagia. Bwana asifiwe sana. Na tũtirĩ hĩndĩ tũkwĩgũmĩra mĩkĩre ya maũndũ. Na tũtirĩ hĩndĩ tũkũingĩra sarakasi-inĩ. Na ithuĩ tũtikũnyitwo mĩgwate. Igongona iria ingĩ ikĩnyitwo mĩgwate, ithuĩ tũtikũnyitwo. Na ndĩmuonagĩra kũraihu. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Ũguo ũrĩa kũbangĩtwo wothe. Niĩ ndirĩbangũragĩra andũ arĩa angĩ na ndiragetha mĩgũnda-inĩ yao. Ndabangũrĩra andũ a Theophilus. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Arĩa me thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus, mabũrũri ma nanja na bũrũri-inĩ wa Kenya. Mĩbango yothe ĩbangĩtwo igũrũ rĩa igongona kũnyitwo mĩgwate. Andũ othe matuĩke athĩi a ngano ta Samson. Inyuĩ mũtigwĩkora hatĩka-inĩ icio. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ona niĩ ndigwĩkora hatĩka-inĩ ĩyo. Mwathani arogocwo. Ona maitũ wa kĩgongona ndegwĩkora hatĩka-inĩ ĩrĩkũ? Ĩyo. Bwana asifiwe sana. Na atungatĩri arĩa Ngai ahete, arĩa manyendete na manaroho, matigwĩkora hatĩka-inĩ ĩyo. Ũguo mũtikũrwo maitho. Bwana asifiwe sana. Mũtigũkũrwo kĩ? Mũtigũkũrwo kĩ? Na magongona manyu marĩa mũkũruta marĩtĩithagia Ngai. Gũtirĩ hĩndĩ makamũrũngũrĩra kana mamũrehere thĩna. Marĩrehage kĩrathimo mĩciĩ-inĩ yanyu. Marĩrehage ũteithio mũnene kũrĩ njiarwa-inĩ cianyu. Na gũthũkia mũno thayũ ona rĩrĩa riũa rĩarĩte. Thayũ ona rĩrĩa kwĩ heho. Bwana asifiwe sana. Ũkaigua niĩ ndĩ na thayũ ngoro-inĩ. Bwana asifiwe sana. Niĩ ndĩ na thayũ wa meciria ona rĩrĩa kwĩ ruo. Ona rĩrĩa gũtarĩ gĩkeno niĩ ndĩ na tha. Ona ũkambĩrĩria gũtunguha rĩrĩa kwĩ ng'ara. Ũkahana ngamĩra cia werũ.
Bwana asifiwe sana. Ngamĩra ya werũ ndĩagaga gĩa kũrĩa ona kwĩ ng'aragu. Tondũ na haha ũguo thutha nĩ ĩkoragwo na kĩndũ gĩtagwo iguku. Na iguku rĩ twahenagio kana tweragwo ndiĩ kana nĩguo atĩ nĩho igaga kĩ? Nĩkĩ gĩkoragwo iguku-inĩ? Githĩ ti maguta? Bwana asifiwe sana. Tweragwo nĩho igaga no we ũkĩrora rĩ. Ĩtwarie ma. Ona rĩa mana gĩthĩnja ngamĩra. Niĩ nĩ ndarĩte nyama ya ngamĩra no ndingĩrwo kũrĩa tondũ ndiahũnire. Nĩ gũcama ndacamaga nĩgetha ndoka kũhunjia ta rĩu ngamwĩra ũrĩa ngamĩra ĩha. Nĩkĩo wanjĩria kũnuma na ngorote kaĩ ũyũ nake arĩaga indo ciothe. Okĩrĩona. Nĩ experiment ndekaga atĩa. Bwana asifiwe sana. Ĩkoragwo na maguta. Maguta macio nĩ ũteithio mũnene mũno rĩrĩa mũndũ ambĩrĩria kũhĩnja. Rĩrĩa mũndũ ambĩrĩria gũthira. Onawe mũthithũ-inĩ waku Ngai arorekereria anointing. Rĩrĩa kwĩ riũa anointing ĩno ĩgagũtongoria. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩa kũrĩ ng'aragu anointing ĩno ĩgagũtongoria. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Haya, ketũingĩre kamũra-inĩ ga kaigana. Ga gatano. Haya. Nĩ kĩrĩkanĩro kĩa muoyo ona tha twarĩkanĩire nake. Na niĩ ngĩkĩmũrathimĩra cio nĩgetha atũre eĩndigĩrĩte nake agĩgĩtũra eĩndigĩrĩte na agekĩrĩra rĩtwa rĩakwa. Ũcio nĩ Mũlawii. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Tũiga thutha wakwa. Nĩ kĩrĩkanĩro kĩa muoyo ona thayũ twarĩkanĩire nake. Nũ ũcio? Haya, atĩ nũ? Ndiranyita ũrĩa mũroiga. Atĩ nĩ mũthigari wa Jehova. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩkanĩro gĩkĩ kĩarĩkanĩirwo nĩ Ngai na mũndũ ũgwĩtwo Iburahĩmu. Gĩgĩkinyĩrĩra rũciaro-inĩ rwa mũndũ ũgwĩtwo Iburahĩmu kuma harĩ Isaka. Atĩ nĩ kĩrĩkanĩro kĩa muoyo ona thayũ twarĩkanĩire nake. Na niĩ ngĩkĩmũrathimĩra cio nĩgetha atũre eĩndigĩrĩte nake agĩgĩtũra eĩndigĩrĩte na agekĩrĩra rĩtwa. Tũcoke kamũra-inĩ ga kana nĩgetha tũtige kũra. Na inyuĩ nĩ mũkamenya atĩ nĩ inyuĩ ndathĩrĩirie rĩathani rĩu nĩgetha kĩrĩkanĩro gitũ na Alawii gĩikare gĩkĩte atĩa? Kĩrĩkanĩro gitũ naũ? Ũguo nĩguo Jehova mũnene wa ita. Haya, tũthome hamwe ithuothe kamũra-inĩ ga gatano. Nĩ kĩrĩkanĩro kĩa muoyo nĩ Bible mwĩna cio kana nĩ nobo? Nĩ Bible mwĩna cio andũ a Ngai? Na nĩkĩ harĩa ũguo mũtarathoma ndĩraigua haha mbere hagĩthoma. Ta thomai nginya kũrĩa thutha njigue. Kamũra-inĩ ga gatano. Abokinyie hau. Nĩ kĩrĩkanĩro kĩa muoyo ona thayũ twarĩkanĩire. Bwana asifiwe sana. Na Ngai arĩkanĩire na mũndũ kuma kĩhumo ndacenjagia. No ngĩciarĩrwo nyũmba-inĩ ya Mũlawii ũkoragwo ũrĩ o mũrathime ta Mũlawii. Ona ũngĩciarwo na njĩra ya kĩroho nĩ Mũlawii ũkoragwo ũrĩ Mũlawii. Ũguo gũtirĩ maũndũ maku mekũhĩngĩcana. Bwana asifiwe sana. Gũtirĩ maũndũ maku megwĩka atĩa? Gũtirĩ maũndũ maku megwĩka atĩa? Bwana asifiwe sana. Tondũ kĩrĩkanĩro kĩrĩa Ngai arĩkanĩire na ithe witũ Iburahĩmu gũtirĩ hĩndĩ kĩngĩgarũrũka na gũtirĩ hĩndĩ kĩngĩcenjia. Mwathani arogocwo mũno.
thiĩ na mbere. Aca ndoiga mũthome na Gĩkũyũ. Ĩhĩ gũtirĩ mũndũ thomai na Gĩkũyũ kĩraiguĩka. Tondũ ndaigua ta mũrathoma na Gĩthweri. Thomai na Gĩkũyũ andũ a Ngai ithuĩ tũhunjagia na kĩ? Na niĩ ngĩkĩmũrathimĩra cio nigetha atũre eindigĩrĩte, nake agĩgĩtũra o eindigĩrĩte na agekĩrĩra rĩtwa rĩakwa. Bwana asifiwe sana. Ũngĩtuĩka Mũlawii ndũrĩ kĩndũ kĩngĩ ũngĩkĩrĩra tiga wĩra wa Ngai. Ndũrĩ kĩndũ kĩngĩ ũngĩnyitithania nakĩo tiga wĩra. Mwathani arogocwo. Na Mũlawii atũraga etigĩrĩte Ngai, atũraga atambũrĩte Ngai, atũraga ekĩrĩire Ngai. Mĩkĩre yake yothe ya maũndũ nĩ Ngai, mĩtuganĩre yake nĩ Ngai, mĩheanĩre yake nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Tũrai mwĩtigĩrĩte Ngai na mũtũre mwĩkĩrĩire rĩtwa rĩa Ngai. Na wambararia moko maku na igũrũ wĩ thĩna-inĩ, wĩnyitithanĩtie na kĩgongona kĩa Ngai, Ngai nĩ arĩkũiguaga, Ngai nĩ arĩgũthikagĩrĩria. Ona indo ciaku cianyitwo kana ciohwo, Ngai nĩ arĩciohoraga. Tondũ moko maku nĩ marathime. Ngai arorathima moko manyu, Ngai arotheria moko manyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Haleluya. Teke tũthome thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 6. Ũtarani wa ma nĩguo woimaga kanua gake, na mĩromo yake ndĩigana gũtumũka kaũndũ gatarĩ ga ũthingu. Twatwaranaga nake na thayũ, ena mĩthiĩre mĩerekereru, na nĩ agucagĩrĩria andũ aingĩ matigane na waganu wao. Bwana asifiwe sana. Ũyũ nĩ ũrathi mũndũ ũgwĩtwo Malaki arekereria kamũra-inĩ ga 6 kuma mũra-inĩ wa 6 na 7 na 8 na 9, na ũhoro ũcio ũgacokerwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli na Luka na Mathayo na Mariko. Ũgoka ũrathi wa gũciarwo kwa Jesu Kristo. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ũtarani wa ma nĩguo riumaga kanua-inĩ gaitũ, nĩguo riumaga nĩmĩ-inĩ citũ. Tarĩu rĩ, tarekei ndĩmũrie kĩũria. Magego na rũrĩmĩ nĩkĩ kĩ bata mũndũ enakĩo? Ĩhĩ, hakĩrĩ kĩmwe kiumaga mbere ya kĩrĩa kĩngĩ. Tarĩu tarora mũndũ ta cũcũ wa Mwangi, nĩmũigua thauti yake ta kũndũ ĩthiĩte? Cũcũ wa Mwangi toka na andũ arĩa mũgũtongoragia nao. Ti magego mainaga nĩ rũrĩ. Ũkaio haha. Aya no ũtume gũtongoragia. Mũkũgũithia mũndũ wa kamera mũkĩũra. Ũkaio haha. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Tarĩu rwĩmbo rũrĩa cũcũ wa Mwangi ainire nyĩmbo 2, na no cio ngwendaga maine marĩ o hau. No he rwĩmbo rũmwe ainire rũrũ rwa kerĩ, tũtinataũkwo rwarekereria presence ya Ngai kĩgongona-inĩ, tondũ nĩ akuĩte hinya wogoci thĩinĩ. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa mũndũ kĩrekagĩrĩria ũtugi wa Ngai. No ngĩkorwo tarĩ mwaganu no tarĩ wa gwĩka maũndũ matiganĩte matangĩgocithia Ngai, kĩrĩa ũrĩrekagĩria na rũrĩmĩ rwaku kĩrĩkoragwo kĩna hinya na ũhotani wa Ngai. No ũrora ũgĩtukania, ũcoke ũke haha kũina mũhuri wa mbegũ, ũkũgeria kuga mbegũ ikare, tũgeciragia nĩ mage, no ti magego marahingĩrĩria rwĩmbo nĩ waga. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Andũ aingĩ arĩa aganu matarĩ magego moiga ndingĩhota kũina to magego nĩ moimi, ũkamenya mũndũ ũcio nĩ kwaga, tondũ cũcũ wa Mwangi witũ ti mwaganu, nĩ etigĩrĩte Ngai. Nĩ rũrĩmĩ rũreka atĩa?
Bwana asifiwe sana. Ona andu me magego ungithie kuina rwimbo uraire waganu-ini rutiumaga. Bwana asifiwe sana. Tondu kigongona kiu kiogoci ni ugithahirie. Noguo niguo nyumba ya Mũrabii ihana. Ikoragwo na itugi igiri. Bwana asifiwe sana. Itugi cia kugoca na cia guthaithana. Manengerei microphone nigetha matutongorerie nyimbo iria Soso wa Mwangi ainire. Na kanitha naguo rugame. Tari wekorwo uma na presence ya Ngai ungikorwo ugite haguka kuinithia Soso wa Mwangi na rwimbo rweka atia. No tondu nduma kindu niwe oi kuri oraire. Wamenya nie ndikwenda guthie gutugutanio haria. Bwana asifiwe sana. Muromo museke niguo wa muoyo-ini, na muromo ria mwari-ini wa riuriro. Tonyerai njĩra njeke tondu njĩra njarie, Jesu atigirio igani ya riuriro. Wathani oimbũrĩire andũ magomaine, mũndũ wothe ohoyaga mwathani ũyũ, na ndahingie watho wake ndagatonya igũrũ, no ũrĩa ũhingagia nĩakona muoyo mũthenya wa cira. Jesu akorio nĩ andũ, ĩgithe tũtiarathaga na rĩtwa rĩaku, na tũkaingata ndaimono ningĩ tũkaruta mawĩra ma hinya na rĩtwa rĩaku. Macokerie amerehi Ngai ndirĩ hĩndĩ ndamũĩ marĩtwa manyu, mwandĩaga na mĩromo ngoro irĩ kũraya, umai kũrĩ niĩ inyuothe aganu mathani ma Ngai na watho wa Jesu, ningĩ ũira wa Roho na wanabii, ĩta nyũmba njake wega ya mũndũ ũrĩa mũũgĩ, nĩguo na rũhuho itingĩmĩenye, ngoro ya kĩrimũ ĩikaraga mwago, igeriragĩria kũgocwo nĩ andũ, kwagĩa thĩna kana ruo ngoro ĩkaringwo, gĩkarũndwo ta nyũmba ya mũthanga-inĩ. Haleluya. Cokera rĩngĩ Soso wa Mwangi. Nani tiga kuoya andũ na thutha, thiĩ mbere umoya ũguo na mbere. Ane ũguo good. Muromo museke no hũre rũhĩ rwega, muromo wega museke nĩguo wa muoyo-ini, na muromo rĩa mwari-ini wa riũrĩro. Tonyerai njĩra njeke tondu njĩra njarie, Jesu atigirio igani ya riũrĩro. Wathani oimbũrĩire andũ magomaire, mũndũ wothe ohoyaga mwathani ũyũ, na ndahingie watho wake ndagatonya igũrũ, no ũrĩa ũhingagia nĩakona muoyo mũthenya wa cira. Jesũ akorio nĩ andũ,
ingata daimono ningetoka ruta mawira mainya nare twaria akia macokerie amerehi kaisi irende gamoi are twamanyu wadeaga na miromo ngoro-inĩ kũraya kumai kũrairohero wega kanima Ngai na watho wa Jesũ ningĩ ũira wa Roho na wanabii ĩta nyũmba njake wega na mũndũ ũrĩa mũũgĩ kĩguũ na rũhuho itingĩmĩenyeria ngoro ya kĩrimũ ĩikaraga mwago ĩkĩĩriragĩria kũgocwo nĩ andũ wagĩa thĩna kana ruo ngoro ĩkaringwo ĩkarũndwo ta nyũmba ya mũthanga-inĩ. Mũroiga ameni nĩ inyuĩ mũkwambĩtie yaya andũ nao. Bwana asifiwe sana. Rĩu ũrĩa mũrenda rũthirange rũtigũthirĩra hau. Mwathani arogocwo. Ndĩra kamera ici ciothe ibĩci atumia aya single mothers nĩ njũĩ nĩ marejectagwo mũno makanitha-inĩ maingĩ, no gũkũ ithuĩ tondũ matikoragwo me single mothers mũthenya ũtukũ magakorwo na athuri, makorwo marĩ andũ ehokeku na nĩ ndĩmoĩ wega. Ona mũndũ ngũhikahika maũndũ make narua nĩ Esther. Esther nĩ kũgwethera mũthuri. Gwethere kana tũhoe oneke? Tũhoe, good. Nĩ wahĩtũka kĩgerio. Bwana asifiwe sana. Rũgamiai kamera mwena ũyũ muoĩ single mothers aitũ arĩa megũtũtongoragĩria kanitha mũthenya wa ũmũthĩ, na tũtirĩkĩtie tũtiumĩte kiugo-inĩ tondũ tũrĩ haha thĩinĩ wa Maraki 2 na ndĩretĩkia rwĩmbo rũu nĩ rũkũrekondwo wega. Mbo-inĩ mararora no cũcomagĩra ndaregũmĩra ona nĩ tetoro wirango. Bwana asifiwe sana. Tondũ mũndũ ũhetwo ũndũ ndegũmagĩ na ndĩroiga ona arĩa marakĩrora ibuku-inĩ nĩ mareka ũru. Rĩrenda rwĩmbo rũu rũrekondwo nĩ tũkũrũruta na tũkũrũruta rwĩ rwa single ladies na tũtingĩũrio kũrũruta. Ũguo mũrũine wega na nĩ rwa cũcũ wa Mwangi ona kĩingĩre YouTube-inĩ atarĩ magego. Mwathani arogocwo nĩgetha mũmenye ti magego matungata, ti magego mekaga atĩa, matungataga na o ũguo mũrĩ. Asifiwe sana. Haya. Muromo museke niguo wa muoyo-inĩ na muromo rĩa mwari nĩ warĩ ũrĩro tonyerai njĩra njeke tondũ njĩra njariĩ Jesũ athigirio ina nĩ yarĩ ũrĩro Mwathani
nĩrĩo imbũrĩire andũ magomaire mũndũ wothe ohoyaga wathani ũyũ na ndahingie watho wake ndagatonya igũrũ no ũrĩa hingagia nĩakona muoyo enya wa cira Jesũ akorio nĩ andũ ithe tũtiarathaga na rĩtwa rĩaku na tũkaingata ndaimono ningĩ tũkaruta mawĩra ma hinya na rĩtwa rĩaku akĩamacokerie amerehinga ici ndirĩ hĩndĩ ndamũĩ marĩtwa manyu mandĩaga na mĩromo ngoro-inĩ kũraya kuma ikũrĩ inyuothe aganu athani ma Ngai na watho wa Jesũ ningĩ ũira wa Roho na wanabii ta nyũmba njake wega ya mũndũ ũrĩa mũũgĩ kĩguũ na rũhuho itingĩmĩenya ngoro ya kĩrimũ ĩikaraga mwago ikĩriragĩria kũgocwo nĩ andũ wagĩa thĩna kana ruo ngoro ĩkarindwo ĩkarũndwo ta nyũmba ya mũthanga-inĩ. Amen. Amen. Ukahaha nyina wa Jetha na wa Morin aya angĩ nĩ maikare thĩ single mothers Mubak cũcũ wa Mwangi na muoĩ bindi ĩno wega ndiramĩbatara o rĩu na mũtikanĩrĩre gũkĩra cũcũ wa Mwangi mũmenye nĩwe main. Haya cũcũ wa Mwangi ikarite thĩ rwĩmbo rũthate ũkĩrai unaona mũndũ ikarite thĩ angĩkorwo ti mũrwaru mwĩrĩ ũkĩre nĩ ihinda rĩa kũhũra rũhĩ na bindi ĩyo yoywo wega na macini ithondekwo wega harĩa nĩgetha rwĩmbo rũu rũrekondeke wega ũrĩa ndĩrenda. Haya cũcũ wa Mwangi gĩthiĩ na mbere. Mũromo mũceke nĩguo wa muoyo-inĩ na mũromo ũrĩa mwari nĩ warĩ ũrĩro tonyerai njĩra njeke tondũ njĩra njariĩ Jesũ atiririo ira nĩ warĩ ũrĩro Mwathani oimbũrĩire andũ magomaine mũndũ wothe ohoyaga Mwathani ũyũ na ndahingie watho wake ndagatonya igũrũ no ũrĩa hingagia nĩakona muoyo athani ma Ngai na watho wa Jesũ ningĩ ũira wa Roho na wanabii ta nyũmba njake wega ya mũndũ ũrĩa mũũgĩ kĩguũ na rũhuho itingĩmĩenyenya ngoro ya kĩrimũ ĩikaraga mwago nĩkĩriragĩria kũgocwo nĩ andũ kwagĩa thĩna kana ruo
nyũmba ya mũthanga-inĩ. Amen. Amen. Rĩu ndĩrenda gũkũhe mũthuri ũmwe cũcũ wa Mwangi, na andũ a kamera mũtige kuoyo haha, nĩ thiũrũrũkagio mĩini haha, ĩngĩ gakorwo ĩkĩoya andũ makĩhũra ũkaha Mr. Kahĩgĩ, ndona nĩ ũrarũmenya wega rwĩmbo rũu, ũkaha nyina wa ithe wa Njatha, we ũmatie tu na kĩrĩa na kũinia na mũtwe guo, humbũria ibuku ndũkaigue thĩna. Ĩni rũgama mwena ũyũ nĩ ũndũ wa security, one ũguo na wĩ smart mũno ithe wa Njatha, Ngai akũrathime. Haya, na arĩa mena ibuku mahumburie wega marore. Niĩ ndigakorwo ndĩrahĩtia tondũ ona wahĩtia rũkuoyo o ũguo, tondũ ndĩrona ndiakĩingĩrire kĩoro gĩa thukuru. Ndũkamake. Nĩ namba 25 cia kĩroho. Mũromo mũceke nĩguo wa muoyo-inĩ, na mũromo ũrĩa mwariĩ nĩ wa rĩũrĩro. Tonyerai njĩra njeke tondũ njĩra njariĩ, Jesũ atigirio ira rĩa rĩũrĩro. Wathani oimbũrĩire andũ magomaine, ũndũ wothe ohoyaga mwathani ũyũ, na ndahingie watho wake ndagatonya igũrũ, no ũrĩa ũhingagia nĩakona muoyo. Mũthenya wa cira Jesũ akorio nĩ andũ, ithe tũtiarathaga na rĩĩtwa rĩaku, na tũkaingata ndaimono, ningĩ tũkaruta mawĩra ma hinya na rĩĩtwa rĩaku. Nake amacokerie amerehinga ici, ndirĩ hĩndĩ ndamũĩ marĩĩtwa manyu, mwandĩaga na mĩromo ngoro-inĩ kũraya, uma igũrũ-inĩ inyuothe aganu. Athani ma Ngai na watho wa Jesũ, ningĩ ũira wa Roho na wanabii, ĩta nyũmba njake wega ya mũndũ ũrĩa mũũgĩ, kĩguũ na rũhuho itingĩmĩenyenya, ngoro ya kĩrimũ ĩikaraga mwako, ingĩriragĩria kũgocwo nĩ andũ, kwagĩa thĩna kana ruo ngoro ĩkaringwo, ĩkarũndwo ta nyũmba ya mũthanga-inĩ. Amen. Amen. Rĩu ikarai thĩ, kiripu icio ngwĩciria nĩ njiganu. Rĩu cũcũ wa Mwangi wone nyina wa Njatha akwĩre kũrĩa mũgũthi kũrekondera rwĩmbo rũu, na ndũkarekia kũhijack, nĩwona nĩ mũraihu kũu kũngĩ mũnjĩre. Ikarai thĩ, hũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ rwega, hũra rũhĩ rwega rũtarĩ rwa gĩkoro, one ũguo. Bwana asifiwe sana. Tara mũndũ ũcio mũriganĩtie ũmwĩre Singo Mathaci nĩ akĩrathimo, na mweri ũyũ nĩo mahota. Mwathani erogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime na mwĩke wega Singo Mathaci aitũ, na Ngai amũtũrie wega-inĩ wake, na mũtũre mwĩrĩgĩrĩire Ngai. Mwathani erogocwo. Na ithuĩ nĩ tũmwendete na tũkamũtĩa, na nĩ tũĩ no mũgũthiĩ kũraihu kwa hinya wa Ngai. Twĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ gakaigana
kamũgwanja ibuku rĩrĩkũ cigana mũgwanja maandĩko maroiga atĩrĩrĩ tondũ rĩ nĩ kaba kanua ka mũthĩnjĩri Ngai gatuĩke kĩgĩna nĩgetha andũ othe mahoyage ũtaarani tondũ nĩwe mũrekio waũ ugai na hinya wa Jehova mũnene wa ita atĩ maandĩko maroiga nĩ kaba kanua ka mũthĩnjĩri Ngai gatuĩke kĩgĩna kĩega kĩa ũmenyo kĩgĩna kĩega kĩa ũmenyo nĩ mũthithũ mwega wa ũmenyo Ngai aromũhe ũũgĩ na Ngai aromũhe ũtaarani mwega ũrĩa umanĩte na kũrĩ we ũngĩgoka kũhoywo ũteithio nĩ mũndũ Ngai arokũhe ciugo cia kũmwĩra na Ngai akũhe ciugo cia kũmũtaara mũngĩgoka kũhoya ũteithio kĩgongona-inĩ tondũ tikĩnyite mĩgwate kĩgongona gĩkamuohora na gĩkamũhe ciugo njega ciĩna ũtaarani wa Ngai mwathani arogocwo Bwana asifiwe sana ũguo Ngai witũ amũrathime na ũkoragwo wĩna wendo wa mũndũ o wothe mũndũ ũcio mũriganĩtie nake mũndũ ũĩ na mũndũ ũtoĩ mwathani arogocwo na nĩgetha ũkamũheaga ũtaarani mwega nĩ ndirikanaga kũrĩ andũ mokĩte gũkũ last year kana nĩ arĩ this year moimĩte bũrũri-inĩ wa USA magĩũka marĩa airĩtu mehumbĩte wega athaka mũno magĩkorwo mũruti ũmwe wa wĩra o gũkũ manjĩrĩte atĩrĩrĩ wona tuoka-rĩ nĩ ũgatũhe mũirĩtu ũmwe wa kanitha tũmũteithie Bwana asifiwe sana na ũteithio nĩ wa mĩthemba mĩingĩ ngĩmera Ngai ateithia netĩkĩria mwakinya tene nĩ tũkarangia maũndũ macio nĩgetha ndĩkĩmenye nĩ atĩa magĩũka ũrĩa makorire niĩ ndiagĩkinyĩte makorire mũruti ũmwe wa wĩra gũkũ maikarĩte harĩa na nĩ airĩtu-rĩ na onake nĩ mũirĩtu-rĩ na ũrĩa woka kuonwo nĩ mũndũrũme-rĩ nĩ competition okire na gĩcicio gĩake akĩrora arĩa moka kuona bishop agĩthiĩ agĩcenjia nguo nake na wĩra kũ na akĩiga gĩcicio haha mbagie kwĩrora Bwana asifiwe sana na kwĩhaka rangi na tene ndehaka na tene ndekaga atĩa ndehakaga akĩũrwo nĩ wĩra na akĩũrwo nĩ thabarĩ nĩ tondũ wori na mwĩtĩo na nĩwe ndasuggestĩte ngiuga nĩ ngũmũcainĩra marũa athiĩ aheo passport narua mũthiĩ nake no andũ arĩa mokaga kũmũgĩra ndamanyitire oge ndamanyitire kĩ amonirio nake ekuo no niĩ ngĩmũrora nyona ahana Nazareti gĩthikuota no we areĩre na nĩ ambie gwĩtĩra andũ arĩa mamũgĩri kũu nĩkuo kũingĩ tũteagĩra irathimo Bwana asifiwe sana kwaga gũtara andũ mathiĩ na mĩthiĩre mĩerekereru na andũ makambĩrĩria macindano matarĩ na kĩguni ona ndakinya ndokire kũnjĩra wĩna ageni nĩ niĩ ndoimire ngĩkora andũ marerora ngĩrigwo kaĩ ũmũthĩ kuma na ĩtagwo atĩa ĩtagwo atĩa mũmĩtaga atĩa walking show ĩtagwo ĩrĩa nyona magĩthiĩ ũũ ĩtagwo atĩa Pastor Lucy ĩtagwo fashion show ngĩrigwo kanitha kuma na fashion show na ndĩrerĩtwo
to ndirakora mundu wakwa wira ona ndararirikana ona munene wake ni ekire atia na andu aria aretira maikarite haria niwe megu suggestite tuhe mundu ng'ania tumuteithie. Bwana asifiwe sana. Riu magithukiria nginya acio angi mari thutha. Ngai witu ni mwihokeku, ni wega kugiaga no tarani mwega. Mundu wothe waingira na murango uria mutare wega, mwamukire wega, mutie. Mwathani arogocwo tondu ndui nu hindi mwe kwaingirire andu guku ni gukaga andu arathime ni Ngai na andu me post-ini nene muno thiini wa makambuni-ini ona thirikari to ni kanitha. Hagiuka mundu umwe very prominent na ngimwira nigetha nduga cause chaos thiini wa maundu matiganite, utige ngari yaku kundu kuraihu muno na utige thigari ciaku kundu kuraihu muno, ukuje kama mtu wa kawaida. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Na no gwekire agiathika, agiuka akigira na gakari kanini ewiki ekuwite agikihingũrĩrwo no ndekuona mundu wa kumutara njĩra ĩrĩa abatie ni kugera. Ingira haha, ikara haha, bishop wekuo kana ndari kuo. We akorire gukinyua chocolate yahoranagio i agiciria niguo kuhoyagwo muthama muthe. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Sai ukihoranio ona mundu wa kumutara kumwira atiriri haha guku woka ri ingira haha, ikara haha. Bwana asifiwe sana. Nake toni mundu ukindiraga na andu ingi ndatindanirire. Utarani ni wa hario ri no ria uikarite tondu ndui nucio. Bwana asifiwe sana. Andu ni magie no tarani uria wa ma umanite na kuri Ngai tondu ndui no ranyita guoko na guku ndietikagiria atongoria moke na makari motongoria manene ti bendera ikiritwo haha. Ndingetikira wakuje kanisa kama watu wa kawaida na mokaga weekdays. No kaingi ao andu aingi re makoragwo guku ni kigeranio magwa utarani uria wa mokaga. Ucio mutumia okire akirugama uria woimire mutumia mukurakuru ukwenda kwena bishop ni ugwetangirira na ndio tukaritie nake na thimu akijira ni ndakinya. No ri urerwo ni egwetangirira ni mundu very prominent akihura kijenderwo ni egwetangirira ikuuma na ingira wabici ukaukite. Bwana asifiwe sana. Tondu utarani wa uiru niguo twinaguo. Waya gukorwo uturaga uhana ta wi mugwate migwate tondu utarani uria wa manduri thiini waku. Ona ndui kunyita ageni ugeni, ona ndui kwamukira andu ndungihota. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni muyoka ni muyokeku muno. Ngimwira ningwenda unjoere mwanake umwe na muiretu umwe akijira aya ndingioya tondu uguo noguo meguthi kungia wabi. Bwana asifiwe sana. Tondu uguo noguo tondu mundu aikaraga uria ri kana tigwa andu a Ngai tondu wi thiini wa kigongona-ini kia Ngai ikara utongoretio ni Roho Mutheru wa Ngai, ikara ureithitio ni Roho Mutheru wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Hey, ndimwe ndandikite muiretu wa gwitu guku my cousin na ni my cousin katera usimuriganite cousin ya bishop first cousin
Gũgĩũkwo Kesa ahingũragĩra andũ ngĩti ĩrĩa mang'a mwakĩmenya gũkũ nĩ kwa mwanake wa tata mũkũingĩra thaa iria ngwenda tondũ nĩ kwa Bwana asifiwe sana. Sunday kũrĩa andũ manaherithĩka ahingũraga thaa ithatũ tondũ Saturday nĩ kwa mũgi. Mwathani arogocwo. Nĩ kwa mũgithi ahingũragĩra andũ thaa iria gwĩka atĩa. No rio mũkĩ ndwara kũ. Nĩ kwa my cousin. Gũkũ nĩ kwa your cousin kana nĩ kwa Ngai. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩguo andũ mahana. Ũtarani ũrĩa wa ma ũkaga thĩinĩ witũ, wĩhokeku ũkaga thĩinĩ witũ, nakĩo kĩrathimo gĩgatwehere. Twagĩa na ũtarani ũrĩa mwega, ndagĩa na ũtarani mwega harĩ we, Ngai nĩ ekũhingũrĩra njĩra. Nawe wagĩa na ũtarani mwega kũrĩ mũndũ ũcio mũriganĩtie, Bwana asifiwe sana. Na kũrĩ mũndũ ũrĩa wona na maitho maku, Ngai agakũhingũrĩra njĩra. Ngoro njega ihingũraga njĩra cia maũndũ maingĩ. Mwathani arogocwo. Mĩromo yaku ndũkanareke ĩtumũke maũndũ matarĩ ma kũgocithia Ngai. Niĩ ũcio my cousin amakirie tondũ onoka gũkũ ndamwenjithirie ndũrendi kĩa hinya na nĩ mũirĩtu na gũthũkia mũno mathoma kĩrathi kĩmwe na Pastor Monica kũrĩa Mũkũyũ secondary. Mũthenya mwe nĩ okire niĩ ndiũĩ mũndũ mũrĩu. Ngĩmũria atĩ kaĩ wĩ mũrwaru. Nĩ ritho rĩratura mũno niĩ. Haiya. Niĩ ngĩgacoka kũmenya nĩ mũndũ ũnyuĩte mang'a niĩ ndiamenya. Ndamuoneire ha. Na nĩ mũndũ wa family. No kagai tũmũthondeke twĩcirie ũrĩa angiumagara. Mwathani arogocwo. We ta ũcio na no wende ageithie mũrata waku na ũmwe. Nĩkĩ tũraga thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ itũ? Nĩkĩ tũraga thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai? Nĩkĩ tũraga thĩinĩ wa mawĩra-inĩ maitũ? Nĩ ũtarani mwega. Ũtarani mwega nĩ ũraga. Na wagĩte kũndũ guothe. Bwana asifiwe sana. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie mwĩre Ngai nĩ andeithie. Kũnyitaga andũ othe ũgeni. Kũnyitaga andũ othe ageni. Ũgeni. No tarani mwega. Nĩgetha ũhingũrĩre njĩra. Mwathani arogocwo. Hĩndĩ ĩmwe rĩrĩa ndarĩ mwandĩke nĩguo okire mũndũ wendaga ũteithio. Na mũndũ ũcio okĩte na ngari cia ruci-ini oimĩte Uganda arĩ Mũganda. Agĩturura o ũrĩa mũndũ atururaga. Arũgamĩire gwitũ wabici. Na nĩ tene na ũndũ ũcio nĩ wandutire maũndũ maingĩ mũno. Na ũgĩthomithia maũndũ maingĩ mũno. Agĩũka akiuga nilikuwa nataka munisaidie. Munipatie 100 tu nifike Dodora. Ũyũ nĩguo tigiti wakwa. Na ndaingĩraga wĩra hwa-ini. Ũyũ nĩguo tigiti wakwa ũrĩa ndakinya naguo kuma Uganda. Aratarĩria andũ agi. Andũ kĩ? Ndakinya thaa ici ndĩrarĩhĩte ngari ira nĩ hĩndĩ ndacuka. Niĩ ndaturura ndarigwo rĩu ngũthikũ. Ndirĩ ona teni harĩa njĩrĩirwo ngũthiĩ Dodora. Ndĩrenda igana rĩmwe tu rĩa gũkĩnginyia tondũ ndiũĩ kana nĩ ngũthiĩ nyitwo ũgeni kũu. Nathiaga ũtungata kanitha-inĩ etĩtwo. Akĩmera nĩ ndĩ mũtungatĩri na ndamũthaitha hei tu igana rĩrĩ. Na nĩ rũciinĩ rwa thaa cigana? Tondũ bathi ĩgĩkinyaga ũtukũ. Makiuga we ngojea kidogo, kuna mtumishi atakuja, tunafanya kazi na yeye, mngojee, yeye ndiye anafanyaga hiyo kazi. Nini ngũhoetwo igana? Nini ngorirwo wabici? Anjetereire hau nginya thaa 9:30. Ndanyuĩte kĩndũ, ndarĩte kĩndũ, na ndarĩ ona wa kũmũhe
Akakimwambia huyu mtumishi John kwani atakuja saa ngapi? Ngojea atakuja, tumempigia simu tukamwambia kwa na mgeni na ti mgeni njo. Tondu andu ni marorira utarani uria wa mana makorera uteithio. Bwana asifiwe sana. Ngirwo ihe wina mugeni, ngirwo mugeni uriku? Nego kwa wabici cenjia mathaa uke uingire wira tene. Ningi kihariria. No ngikinya ri ndakinyire ho exactly thaa 10:30. Akirwo ndio ule pastor. Sasa enda umpatie masida yako. Andu acio ni igana matari muthenya mugima. Matinda na kirathimo hau no matina gitaukwo. Matina kimenya. Bwana asifiwe sana. Na matina nyita muraika wa Ngai ugeni. Ngimurio kinyire thaa cigana. Niona ndimui. Akijira agikinyire thaa 2. Erwo we wirwo githemba kiu ni wirutaga ku. Eciririe atiriri ati kambuni ri ni koragwo na sector ya andu acio othe makiuga rathimwo muno na Ngai akumenyerere. Muthenya uyu ngi kambuni ni gukiroka kuma marua andu othe ni marafu ndatigirwo ndi nyiki kambuni ngima. Bwana asifiwe sana. No kirathimo kiari hau no matiakiona. Kirathimo kio gitiri kiari hau no matiekaga atia. Oira wa ma ndatigirwo ndi nyiki. Witwika John Ju uko na driving license, wacha tukubakishe kwa kampuni tono ututeithie. Matiaraire thiku 2. Bwana asifiwe sana. Uguo ni tuteaga ni kwaga utarani uria. Ugiaga utarani wa ma ni uthukagia. Bwana asifiwe sana. Ngai arokuhe ugi no korwo wikigina kiega kiomenyo na ugie na utarani uria wi wa ma nigetha Ngai witu akuhingurire njira cia mithemba mingi. Uguo niguo gwaikarire andu 49 andu 59 gwatigirio mundu umwe. Uguo andu 48 othe makiheo marua ma kubutwo wira. Department ini yo ndari ukibutwo andu ikio
tuonete ugiturathima na gya kuria na gya kunyua uguo tutikoinamirira Afilisti nigetha matuhe gya kuria na gya kunyua tutikoinamirira Kalidei nigetha matuhe gya kuria na gya kunyua we niwe tukugoca we Ngai wa iguru we utacenjagia na utagarurukaga we uthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ nĩ twakwambararia mũno twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga wĩ mũtheru mũrĩithi mwega wĩ mũtheru mũthamaki wa thamaki wĩ mũtheru Ngai mwene thayũ ndahingũrithia njĩra cia athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge kũrĩa twanahakwo ta tha mothiũ maitũ nĩ twatherio nĩ thakame ya gatũrũme kũrĩa mĩciĩ itũ yanahakwo ta tha nĩ twamĩtheria na twamĩamũra na thakame ya gatũrũme kũrĩa biacara citũ cianahakwo ta tha nĩ twamĩcitheria na thakame ya gatũrũme mawĩra maitũ mananyitwo mĩgwate na makahakwo ta tha nĩ twahoya ũtũthererie mawĩra maitũ we Ngai wa igũrũ we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga ndakwambararia ndoiga wĩ mũtheru mwathani nĩ twana kũhoera kĩgongona-inĩ gĩkĩ warũthĩrĩria moko ma Lawi ũgakena ũkahingia na ũgeka ũrĩa mũrawi erirĩirie rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra ndũrĩ watũtiganĩria Ngai ndũrĩ waga gũtũigua mwathani ũrotĩo na ũrokumio ũrogocwo mũno twanĩrĩra twoiga wĩ Ngai twanĩrĩra twoiga wĩ Ngai twanĩrĩra twoiga wĩ Ngai ũtarani ũrĩa wama nĩ ũgũka thĩinĩ witũ kĩgĩna kĩega kĩa ũmenyo nĩ gĩgũka thĩinĩ witũ nĩgetha Ngai kĩgongona kĩama tũrĩithia athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana cia ngenge rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha twoiga wĩ mũtheru mũrĩithi mwega twoiga wĩ mũtheru mũrĩithi mwega wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu mũthamaki wa thamaki Ngai mwene ũhoti Ngai mwene riri rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya nĩ twakũinamĩrĩra mũrĩithi mwega twoiga ithuĩ tũtikũinamĩrĩra mĩhianano tũtikũinamĩrĩra ngai cia Afilisti tũtikũinamĩrĩra mabali macetarothu tũtikũinamĩrĩra ngai cia Maashera tũkũinamĩrĩra Jehova Jire mwene ũtonga wa thĩ mwene ũtonga wa matu-inĩ mwene hinya na ũhoti ũcio nĩwe Ngai ũrĩa tũkũinamĩrĩra we ũrũmbũyagia biacara citũ we ũrũmbũyagia mawĩra maitũ we ũrũmbũyagia ciana citũ ona rĩrĩa ciĩ ruo-inĩ na ciĩ hatĩka-inĩ we ũcirũmbũyagia twanĩrĩra twoiga we nĩwe Ngai witũ we nĩwe gĩkeno gitũ na nĩwe thayũ witũ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Ngai ũtacenjagia we Ngai ũtagarũrũkaga we Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha we Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu nĩ thengio nĩ gũtũtigithũkania na diviners nĩ thengio nĩ gũtũtigithũkania na arĩa metuaga ariũ na arĩa ithe witũ na tio na nĩ athunagogi cia ndaimono rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno we ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Jehova Jire nĩ twagũtĩĩa mũno nĩ twakũgoca mũno nĩ twakũinamĩrĩra mũno nĩ twakwambararia mũno we mũthingu na we mũtheru rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra tũtirĩ ngai-inĩ cia macindano ithuĩ tũtirĩ ngai-inĩ cia kĩhĩtahĩtano twĩ ngai-inĩ ũrĩa we Ngai ũkaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire Ngai ũkaga ihinda rĩrĩa rĩathĩrĩirio rĩakinya rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra nĩ thengio Jesu ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa tũrĩ nao kĩgongona-inĩ gĩkĩ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa online ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa Theophilus TV ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao arĩa othe mahakĩirwo ũtũũro wao ta tha nĩ ndamatheria na thakame ya gatũrũme ndaregana na maroho ma rejection ndaregana na maroho mothe ma kũnyararwo roho wothe wa mũnungo mũũru nĩ ndaweheria thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ na ndaweheria thĩinĩ wa andũ aku we Ngai wĩgocithagia wĩgocithie we Ngai wĩyonithanagia wĩyonithanie ona kĩgongona gĩkĩ arĩa marageria gũkĩhaka ta tha nĩgetha kĩgĩe na mũtararĩko mũũru twĩtigithũkanĩtie nao Ngai twĩtigithũkanĩtie nao Jehova
tugitheretie na tugakiamura na thakame ya Jesu Kristo rurimi-ini rwitu reke rugie na utarani mwega, reke rugie na ciugo njega, reke rugie na ngoro, tugie na ngoro njega wira-ini waku nigetha tugutithie ritwa riaku rirotugira. Wi Ngai utacenjagia na wi Ngai utagarurukaga. Thank you, Lord. Nema wi Ngai, nema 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 Thank you, Lord. Ngai nĩ thengiũ we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno mũrĩithi mwega, nĩma we wĩ Ngai. Twanahakwo tatha ũtũũro-inĩ witũ, twanekora tũrutĩte magongona tũgekaranga namo, no Ngai tũrekere. Ndukareke tũninwo nĩ magongona maitũ, ndugatũnine na indo iria tũrutĩte igongona-inĩ. Tũhonokie Ngai, tũhonokie mũrĩithi mwega, tũhonokie Jesu kĩgongona kĩama. Tũthambie no tũtherie tondũ wĩ Ngai. Thank you, Lord. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, ewe Mungu wangu. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, ewe Mungu wangu. Twasema Asante, twasema asante, ding bamba, twasema asante, ewe Mungu wangu. wewe ni Alfa Na Omega, wewe ni Alfa na Omega, wewe ni Alfa na Omega, ewe Mungu wangu. wewe ni kimbilio letu, wewe ni kimbilio letu, wewe ni kimbilio letu, ewe Mungu wangu. Twasema asante, twasema ding bamba, twasema Asante, ewe Mungu wangu. Hakuna upendo kama wako, upendo kama wako, hakuna upendo kama wako, ewe Mungu wangu. Twasema asante, bamba, twasema asante, twasema asante, ewe Mungu
Ni maheagwo arĩa maoyaga, ni maheagwo arĩa maoyaga. Haleluya, ni maheagwo arĩa maoyaga. Haleluya, na Jesu mwene ndiwe woigire ni matheragio arĩa maoyaga. Haleluya, ni matheragio arĩa maoyaga. Haleluya, ni matheragio arĩa maoyaga. Na Jesu mwene ndiwe woigire matungatagwo arĩa maoyaga. Haleluya, matungatagwo arĩa maoyaga. Haleluya, matungatagwo arĩa maoyaga. Haleluya, na Jesu mwene ndiwe woigire mambararagio arĩa maoyaga. Haleluya, mambararagio arĩa maoyaga. Haleluya, mambararagio arĩa maoyaga. Haleluya, na Jesu mwene ndiwe woigire. Haleluya, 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 Jesu. Haleluya, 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 na Jesu mwene ndiwe woigire matungatagwo. Haleluya, matungatagwo. Haleluya, matungatagwo. Haleluya, na Jesu mwene ndiwe woigire ni mahonagio. Haleluya, ni mahonagio arĩa maoyaga. Haleluya, ni mahonagio arĩa maoyaga. Haleluya, na Jesu mwene ndiwe woigire marathimagwo. Haleluya, marathimagwo. Haleluya, marathimagwo. Haleluya, na Jesu mwene ndiwe woigire mambararagio. Haleluya, mambararagio. Haleluya, mambararagio. Haleluya, na Jesu mwene ndiwe woigire. Haleluya, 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 na Jesu mwene ndiwe woigire ni mateithagio arĩa
Hallelujah, nĩ mateithagio arĩa mahoyaga. Hallelujah, nĩ mateithagio arĩa mahoyaga. Hallelujah, na Jesũ mwene nĩwe woigire marangĩragwo. Hallelujah, marangĩragwo. Hallelujah, marangĩragwo. Hallelujah, na Jesũ mwene nĩwe woigire. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, Jesus. Hallelujah, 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 na Yesu mwene. Sifu Bwana, sifu Bwana. Sifu Bwana, sifu Bwana daima. Sifu Bwana moyo wangu. Sifu Bwana moyo wangu daima. Inua Bwana, inua Bwana. Inua Bwana, inua Bwana daima. Inua Bwana moyo wangu. Inua Bwana moyo wangu daima. Tukuza Bwana, tukuza Bwana daima. Tukuza Bwana, tukuza Bwana moyo wangu daima. Hallelujah, tukuza Bwana moyo wangu. Tukuza Bwana moyo wangu daima. Damu ya Yesu, damu, damu ya Yesu, damu, damu, damu ya Yesu kusafisha kabisa, na nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu. Kweli na nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu. Kweli na nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu. Asifiwe Mwokozi. Mbinguni tutaimba haleluya. Kweli mbinguni tutaimba haleluya. Kweli mbinguni tutaimba haleluya. Asifiwe Mwokozi. Ni wega Ngai, ni wega Ngai, ni wega Ngai ngoro-inĩ yakwa. Ni wega Ngai, ni wega Ngai. Thank you Lord. Twagũtĩĩa mũno nĩ tondũ wĩ Ngai witũ. Thank you Lord. Twaririkana kĩũngano kĩrĩa tũrĩ nakĩo thĩinĩ wa
kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Thikũ cia kũingĩra na cia kũrĩkĩrĩria ciothe ci moko-inĩ maku. Wĩra wothe ũkũrutwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ waku, reke ũkũgocithie kuma rĩu gũthiĩ na mbere nginya kĩũngano rĩrĩa gĩgũthira. Tũnyitĩre andũ ũgeni arĩa makwendete, twarahũrĩre andũ arĩa makwendete, arĩa makomathagia na manaroho. Ti-itherũ wĩ Ngai, twaririkana kĩũngano kĩrĩa tũrĩ nakĩo thikũ-inĩ iria twĩhokeire. Hũthia mũrutĩre wa wĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Twambararia moko maitũ na igũrũ tũrĩ Alawii, tũgĩkwĩra tuonekanĩre ũtungata-inĩ ũyũ, tuonekanĩre wĩra-inĩ ũyũ Mwathani, wĩgocithie ũtungata-inĩ ũyũ wa kĩũngano kĩrĩa tũrĩ nakĩo. Jesu kĩ moko-inĩ maku. Andũ kũrĩa mekuma nĩwe ũĩ, andũ nĩwe warahũrĩte, ithuĩ nĩ tũmanyitĩte ũgeni, na nĩ twahoya roho wa ũũgĩ na ũmenyo, nĩgetha tũhote gũkorwo tũrĩ kĩgĩna kĩega kĩa ũmenyo gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa othe megũtũcerera, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe tuge amen. Nyita sadaka yaku ũguo na gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10 ũrehe haha mbere. Nditiga kuga Baba nĩ wega, tondũ nĩ ũnjũĩ mbere ũrĩa ngui. Nĩ ndacokia ngatho mbere yaku, Yugaga nĩ wega tũra oro ũguo, na niĩ ndũre gĩcokagia ngatho ngoro ĩkenete. Nĩ waheire marũa ma bata makunyonereria njĩra igũrũ, ingĩrigwo nĩ kuga nĩ wega, tondũ nĩ wanduire ithaga rĩa goro. Ndongoragia thiage na ũgĩ ngĩcera bũrũri, ũtonga wakwa nĩ wanjĩrire, ndĩwetagĩrĩre ndĩna ũmĩrĩru, na ũkĩnjĩra ndona mathĩna, ũrere mothe ngĩgwĩtaga Baba, tondũ nĩguo wonire nĩ wega kĩreke kwarĩrie. Nĩ ndaima bũrũri wa thĩno, ndorete igũrũ ngone wega wakuo, tondũ kũu njĩrĩirwo magai marĩa ngoro yakwa ĩgakenagĩra. Mwathani ndongoria nyume bũrũri ũyũ, gĩkombe gĩkĩ kĩreke Baba tũkĩnyuanĩre ngoro ĩkenete, tũgĩkũra ithe na tũkĩgimara, kĩreke ũndũ ũcio ũgagũkenagia, tondũ igairie kũigua karumbeta ka Jesu tũinũke, tũtigairie kũigua karumbeta ka Jesu tũinũke. Gĩkombe gĩkĩ kĩreke Baba tũkĩnyuanĩre ngoro ĩkenete, tũgĩkũra ithuĩ na tũkĩgimara, kĩreke ũndũ ũcio ũgagũkenagia, tũtigairie kũigua karumbeta ka Jesu tũinũke. Nditiga kuga Baba nĩ wega, tondũ nĩ ũnjũĩ mbere ũrĩa ngũĩ. Nĩ ndacokia niĩ ngatho mbere yaku, ngiugaga nĩ wega tũra oro ũguo, na niĩ ndũre ngĩcokagia ngatho ngoro ĩkenete. Gĩkombe gĩkĩ
gĩkĩreke baba tũkĩnyuanĩre ngoro ĩkenete tũgĩkũra ithuĩ na tũkĩgimara kĩreke ũndũ ũcio ũgagũkenagia tũtigairie kũigua karumbeta ka Jesũ tũinũke nĩ ndaima bũrũri wa thĩna ndorete igũrũ ngone wega wakuo tondũ kũu njĩrĩirwo magai marĩa ngoro yakwa ĩgakenagĩra nĩkĩo ndoiga Mwathani ndongoria nyume bũrũri ũyũ gĩkombe gĩkĩ kĩreke baba tũkĩnyuanĩre ngoro ĩkenete tũgĩkũra ithuĩ na tũkĩgimara kĩreke ũndũ ũcio ũgagũkenagia tũtigairie kũigua karumbeta ka Jesũ tũinũke tũtigairie kũigua karumbeta ka Jesũ tũinũke ũtonga wakwa nĩ wanjĩrire nĩwetagĩrĩre ndĩna ũmĩrĩru na ũkĩnjĩra ndona mathĩna ngũrĩre mothe ngĩgwĩtaga baba tondũ nĩguo wonire nĩ wega kĩreke kwarĩrie tondũ nĩguo wonire nĩ wega kĩreke kwarĩrie Guo wothe baba no watwarĩria mũthamaki wa thamaki nĩgetha ithe witũ wa matu-inĩ nĩ tondũ Jesu Kristo nĩwe wĩna gĩkombe gĩa thakame aikarĩire gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũrĩo guoko-inĩ gwaku kwa ũrĩo ena mbakũri ya thakame akĩminjaminjia nĩ tondũ wa wĩhia witũ thengio baba nĩ gũtwĩra nĩ ũgũtũtheria Mwathani na nĩ watũtheria Ngai ona harĩa hatigara baba nĩ tũĩ no ũgũtũtheria kĩgongona nĩ tondũ wa wega waku na ũhoti wa rĩĩtwa rĩaku Mwathani kũrĩa twahĩcukĩrwo nĩ Roho Mũtheru mũthĩnjĩri mũnene wakwaga kũnyita andũ ũgeni kĩgongona kĩa matu-inĩ tũhe ihinda rĩmwe rĩngĩ mũthamaki wa thamaki nĩgetha ithe witũ wa matu-inĩ twendere njĩra-inĩ ciaku na nja-inĩ ciaku twĩna wĩhokeku ũrĩa wagĩrĩire mũthamaki wa thamaki reke ũtaarani ũrĩa tũratarwo naguo mũthĩnjĩri mũnene thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku mũthamaki wa thamaki ũtũkinyĩrĩre na ithuĩ tũtare arĩa baba witũ megũka thutha witũ mũthamaki twagũcokeria ngatho nĩ ũtungata ũcio mũthĩnjĩri mũnene tũtiramenyete na tũtiroĩ nĩguo ũtwendete kĩgongona thengio nĩ gũtwenda na wendo wa tene na tene na wendo wa magegania Jehova thengio mũrĩithi mwega nĩ gũtwĩciria meciria mega na ma thayũ thengio ithe witũ wa matu-inĩ nĩ gũtũma tũrathimwo kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ kĩrĩa ũrathimĩte nĩ kĩrathime mũthamaki kĩrathimo kĩu Ngai ithe witũ wa matu-inĩ kĩrotĩkĩrwo nĩ mĩĩrĩ itũ kĩrathimo kĩu kĩrotĩkĩrwo nĩ motungata maitũ kĩrathimo kĩu kĩrotĩkĩrwo nĩ moko maitũ kĩrathimo kĩu kĩrotĩkĩrwo nĩ mĩciĩ itũ nĩ twagũcokeria ngatho
ne twagotea muno muthamaki ne twakwambararia muno twaiga gutire ngai ungi tawe twakonenehia na twaiga gutire hinya ungi ta waku twaguthathaiya muno ni gugukenera muthamaki ni tondu wa uria twendete kigongona twacokia ngatho ni tondu wa huthiri na wahuthira ndungata yaku muthamaki ndari mundu onoro mwaratigana thutha muthamaki roho uria wari na Musa ndungata yaku mwathani uria igagona ihongo ndegutiga Misiri kigongona ni tondu wa kuvatario ni ihongo werũ-inĩ muthamaki ndagucokeria ngatho ni tondu gutiri ona umwe atiga thutha baba atuete ithuothe Jehova Ngai mũrĩithi mwega kũringana na maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia atĩ na warĩithia ya Ngai ithe witũ wa matu-inĩ ng'ondu iria irongithia macitwaraga kahora mwathani ona tuo tũũri makoya magatũigĩrĩra ciande nĩ thengio tondũ nĩ twaigua tũigĩrĩirwo ciande muthamaki kũrĩa tũronaga ta tũrĩ thutha twaigua twĩ mbere baba thengio nĩ kũmũhe hinya muthamaki thengio nĩ kũmũhe hoti muthamaki thengio nĩ kũmũhe ũgĩ kĩgongona thengio nĩ kũmũhe ũtaarani muthamaki wa thamaki thengio nĩ kũmũhe ũmenyo mũrĩithi mwega thengio nĩ kũmũhe thayũ kĩgongona thengio nĩ kũmũhe wĩhokeku kĩgongona twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wake muthamaki igũrũ rĩa gũgũthaitha mũrĩithi mwega ũkĩrĩrĩrie kũmenyerera na kũmũgitĩra muthamaki kĩrĩrĩria kuongerera baba nginya hau haima kiugo kĩu gĩothe mwathani nginya hau haima kĩrathimo muthamaki wa thamaki hatikae gũtigwo theri mũthĩnjĩri mũnene ũtaarani mwerũ kĩgongona ũgĩ mwerũ kĩgongona ũmenyo mwerũ kĩgongona irathimo njerũ kĩgongona ũcicokia ithenya-inĩ kĩgongona kĩa matu-inĩ watwĩra na ũndũ wa maandĩko maku baba thĩinĩ wa mũraini wa mũgwanja Jehova atĩ nĩ kaba kanua ka mũthĩnjĩri Ngai kangĩtuĩka kĩgĩna kĩa ũmenyo nĩgetha andũ mokage kũhoya ũtaarani harĩ we awa mũthingu mũrĩithi mũnene na mũtugi twagũtĩĩa mũno nĩ tondũ Jehova Ngai kĩgĩna kĩa ũmenyo muthamaki nĩ ũrekereirie igũrũ rĩa ndungata yaku na no ũkũmũkĩrĩrĩria baba kĩgĩna kĩingĩ kĩa ũmenyo muthamaki na nĩgetha maciaro marĩa marĩciaragwo makũgocithagia rĩwe mũtũra muoyo mũhithe na thakame ya Jesu Kristo hamwe na bamĩrĩ yake mũirigĩrĩro irigo rwego rwa mwaki wa roho mũtheru hamwe na bamĩrĩ yake muthamaki wa thamaki mũirigĩre hamwe na indo ciake na arĩa metanĩirio nao Ngai ũmũrĩithie ũmũtungatĩre na ũmũmenyerere kĩgongona kĩa matu-inĩ nakĩo kĩrĩa gĩothe kĩrĩbataranagia muthamaki we ũkĩyonanagia nĩ tondũ nĩwe mwene ciothe mũthĩnjĩri thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazareti twagũtĩĩa tu tũkĩmũhitha mbere-inĩ yaku na thakame-inĩ ya Jesu Kristo tũgĩtia kaba njega ya magegania ĩrĩa ĩtangĩtũrĩkio nĩ ũrĩa mũũru kuma rĩu muthamaki wa thamaki nginya gũthiĩ mbere muthamaki wa thamaki hĩndĩ ĩrĩa ũkwenda tuonane rĩngĩ mũrĩithi mwega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazareti we wĩ Ngai no gũtũũra wĩ Ngai wĩ mũtheru no gũtũũra wĩ mũtheru wĩ mwĩhokeku no gũtũũra wĩ mwĩhokeku nĩ ũrĩ hinya no gũtũũra wĩ hinya na nĩkĩo Ngai ithe witũ wa matu-inĩ ũkenagia rĩo kwenda gũkenia mũrĩithi ũrathimaga ũrĩa ũkwenda kũrathima mũrĩithi nĩkĩo tũnua twitũ tũtingĩthira ngatho ithe witũ wa matu-inĩ nĩ tondũ wa ũrĩa watwĩka mũthenya wa ũmũthĩ thengio nĩ iririkana watũririkana baba thengio muthamaki wa thamaki nĩ kĩgongona gĩaku baba watũhakikicĩra na watwĩra muthamaki atĩ nĩ ũgũgĩtigithũkania na igongona iria ingĩ irahakwo tatha muthamaki wa Israeli na nĩgetha thakame ya Jesu Kristo yũkage ĩgatheria mũtararĩko ũrĩa ũhumbagwo igongona we wĩ mwĩhokeku na wĩ mũtheru mwathani tondũ wĩkaga ũrĩa wendaga mũthĩnjĩri mũnene nĩ twagũkumia na twagũcokeria ngatho twakwambararia na twakwĩnyihĩria twaiga wĩ mũtheru mwathani twaiga wĩ mũtheru muthamaki twaiga wĩ mũtheru kĩgongona twaiga wĩ mũtheru muthamaki wa thayũ twaiga nĩ ũrĩ hinya kĩgongona kĩa matu-inĩ na hinya waku Jehova Ngai nĩwe nyenyagia irĩma nginya itina ciacio muthamaki wa thamaki na mũnene wa anene kĩgongona-inĩ gĩkĩ Jehova Ngai wa arĩa marĩ muoyo watwĩra wega muthamaki wa thamaki atĩ nĩ ũgũtũtwaranĩria nginya ndagĩka ya mũthia watwĩra tũtikũhotwo mũthĩnjĩri watwĩra tũtigũtorio kĩgongona watwĩra tũtikũnyararĩka mũthĩnjĩri mũnene
watwĩra ithe witũ wa matu-inĩ Jehova Ngai nĩ kũrĩ kĩrĩkanĩro kĩrĩa warĩkanĩire na Mũrawi, nĩkĩo tũragũcokeria ngatho nĩ kuona kĩrĩkanĩro kĩrĩa ũrĩkanĩire na Mũrawi waku mũthamaki wa athamaki, na ũrathiĩ na mbere na gũkĩnyitĩrĩria baba, na ũrathiĩ na mbere na gũkĩrutithia wĩra mũthamaki, nĩkĩo tũragũcokeria ngatho tũkiugaga we mwĩhokeku igũrũ-inĩ rĩa maũndũ mothe. Thengio Ngai witũ, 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 thengio Ngai witũ. Nĩ mĩcitũ itingĩhota mũthamaki kũguũria baba witũ, ũkaru na ũhoti wa rĩtwa rĩaku ũrĩa ũrĩkĩtie gũtwĩkĩra mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazareti. Tũra wambararagio, tũra ũtĩagwo, tondũ nĩwe Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazareti twahoya ona twacokia ngatho. Amen, amen. Ũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ. Amen, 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 amen. Nĩ kuga kũrotuĩka ũguo. Kĩrathimo kĩrĩa twarathimwo nakĩo kũrotuĩka ũguo. Ũhoti ũrĩa twagĩa naguo kũrotuĩka ũguo. Ũtaarani ũrĩa twagĩa naguo kũrotuĩka ũguo. Ithe witũ nĩ wa kwĩhokeka mũno, na ndatĩagĩra andũ maũthĩ na ndaroraga ithithi. We acayaga kũrĩa kwenda na arathimaga kũrĩa kwenda tondũ nĩ mwĩhoke. Tũtikĩhũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ nĩ tondũ wa gũtwenda. Amen, amen, amen. Ihinda rĩrĩ ngũria kana kwĩna mũgeni ũtarĩ waingĩra thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Oe guoko gwake na igũrũ. Mũgeni ũtarĩ wakorwo kanitha-inĩ hĩndĩ ĩngĩ. Kwĩna mũgeni? Gũtirĩ? Ithuothe tũrĩ ageni a nyũmba ya Ngai. Maandĩko moigaga atĩ no ũngĩhota kwambata kĩrĩma kĩa Ngai, no ũngĩtuĩka mũgeni wa nyũmba ya Ngai, no ũrĩa wĩna moko mathe. Haleluya. Niĩ nguonete mwacererwo ngaiga mũtigũka. Andũ aitũ karĩ kĩgĩthire mbere. Mbogo wa njoki na hau thutha nĩkĩ gũthire mbere ũmũthĩ? Nĩkĩ tũcereirwo ũguo ũmũthĩ? Ngai amũrathime na amwĩke wega na amwende. Nĩ ngũhoetwo nĩ teens akorwo nĩ meharĩirie no moke. Teens akorwo nĩ meharĩirie moke nĩgetha tũmahe kamweke, na magĩũkaga Sunday tũgatongorio nĩa magatũtongoria. Ũtiramenya nĩa magatũtongoria? Atumia arĩa mahikĩte nĩo magatũtongoria. Na he kĩũria ndagĩa nakĩo mũthenya wa ũmũthĩ, na ndirĩ na ũru, tondũ single tũrĩ aingĩ na atumia arĩa tũhikĩte tũrĩ aingĩ. Ndinakuona gwa single na ndigakuona gwa atumia arĩa mahikĩte. Twĩha na ndigakuona gwa athuri na ndigakuona kwa yuthi, ona ndigakuona gwa cia. Nĩkĩ kũrathiĩ na mbere andũ aitũ? Ete kũrathi kana nĩ mũrahikire na mũtinera Pastor Ruci? No gatũhikĩte? Nĩtũhikĩte? Nĩtũhikĩte? Na nĩkĩ mũregire kumĩra? Kana nĩ ũndũ arĩ cũcũ wa Mwangi ũgũtongoragia? Mũregire kumĩra nĩkĩ? Rũciũ rũu rũngĩ tũkaimĩra. Teens nĩ mwĩharĩirie? Karibuni. Nikieni makofi.
Theophilus TV, Murata wa Ngai.